atha kenda na nuthuri Yes. ni aringa wega Ona kuria taru haria Githurai 45 ri ni ndatiga yurite muno okay na ndagitiga gukirio gukigitenderwa Kenya magithie na uigiririki no ni ndoka ngiuragia na ngai arorathima andu aria mathiaga thoko kiroko ni tondu ni kurire meja no kuraura no atumia acio na athuri acio no marathie na mbere na guthogora ugacoka ukaigua ati kwi mwanake ukomete handu nyumba ategwenda gwitikira kwarahuka athie akamathe ni tondu kuu ni kurabatarania kuwa ni kurabatarania andu a guteithiriria migogoteni ni kurabatarania matereba ugacoka ugakora ati he mwanake mundurume mugima wina ukinyaniru wa meciria na icoka ciake ciena hinya no ndangiuma nyumba athie akamathe ma uria ngika ati ni gweterera riu mutumia ucio urokire thoko thaa kenda amuohie atuike ni amura nyongoro kana muthuri uguthiaga kugira tumirigo twake nigetha kendie ugatuika ati riu wira wake no akumohia by the way ndamerorera kurite ona tita maraigua mbura gwiciria you know ndungiigua heho ndungiigua mbura ugithie gwetha uboco wa o muthenya ni kuigua kana ni gutua riu ona ndarenda kumigua tondu uria maundu make mamutindikite umenye wina kuriha nyumba wina maundu ma irio wina maundu ma thibitari wina maundu ma mundu wigicagio gwetereire uguo ngai arathimagia andu acio mokiraga tene na anake acio anini tondu tiingi muno ri anake acio anini nao makoma oni okay aria manu no twitia anake othe matakirutaga wira niguo ndirauga aria matathiaga ri nio ndirauga tondu ungimenya na riri na kwa imagine ati ni haria hitu umuthi ngiuma ri haria ndakwire harakirwo turabu ri ni ndakora he haihuru na kwina nyanake nyingi muno gatura kau thaa ici bara cinyuite ikareo ndiu wenda kunja cirathie guthukuma ku no nginya mageterere hihi andu makinuke but tuga atiriri ngai arathime acio maroka wira acio no matararoka wira ri ngai amaririkania ati no nginya unoge nigetha urie na horo wa gwetagirira aciari aitu athuri acio na atumia acio we wina kirumi guku thi na wina kirumi kuria iguru ni thinashara hitukite ndagika 14 Njoroge Tracadero Tito wa Shai Marigiti Derefathagia William wa Kafugi Michael Jogu Mwarimu Giteru Kimani Fighter Tito Waitito na Ngoge wa Kihingo Mwaniki Fudi na Mama Ken wa Varisho Kanyi Dansa mudogo wetu Salimia James Kangara asante sana na diragwa famkora ugawara hukero shine noga ithekero hiyo wako White na Jadhiman Kumarubis Air Fly Over Mogo wa Bidan Joseph Gadhu na Kevin Gwandaro geithia my mom Agnes Joki Kamano wa Kirere Karuki Mushombu wa Gathambi mwehe indo ciothe cia ngai cia bara niguo muhote gwitiria mawara ma mucukani ni mundu wa dekoguo Ize Monday Jogo Ishagashiro nejera hukete wega na gitawal magogo wa geithike Jeye Menge na mukurima wa Murugaro na geithie jeshi ya papa ndirago famko Meri Kiaragana na Mama Ken wa Varisho othe mara hukero shine ne thinashara hitukitie ndagika 15 na tukunyite ogeni ruturenda kwamba kumenya maria tura kana uria guikarite muthenya wa umuthi guku bururi-ini witu wa Kenya tukirehero ni Nyox wa Kata ede riu ne thinashara hitukitie oro ndagika 15 mathaa uramenyithio ni Inoro FM thie na mbere kwa mukiro memerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi Inoro FM ni shesheni hakuhi nawe urathi warira ukireherwo ni Inoro FM ari muthenya wa mwambiriria kiumia kingi twaheo na ni kwaroka mbura guku Nairobi no ni gugucoka gukorwo kwina matu manene muno ni gugucoka gutanywo gutanuke kugia na kariwa no gugukorwo oro na kuri na matu urugari ni ukwambata ginya 26 no ni tanyetwo guikuruka ginya 16 acio ni ikaria Nairobi oro ndumwe na matura maria amarigiceirie ma Kiambu to makwereke tuingire kuria mwena wa Murang'a Nyeri na matura maria marigiceirie kwanyu gukuroka kariwa no ni gutanyetwo mbura thutha-ini riria gugukorwo gituka orugari wa bate ginya 25 uikuruke ginya 12 aikaria na ikuru good morning kwanyu na kuo ni kuroneka gugutinda riwa muthenya wothe no ni gukorwo nyitaine na tomatu orugari wa rero wa bate ginya 26 uikuruke ginya 12 Riare kana yure Inoro FM turiobere
Nĩ tũthiĩ mwe kwemwe nginya kũrĩa tũkarĩe mũtu wa andũ megwĩtwo Nice Extra Premium. Nice Extra Premium tũraugire mũtu mwega, mũcamo mwega, thiri ĩgakorwo atĩ we irio ciaku nĩcio rĩu we ũrĩkoragwo ũkĩrĩa na ũgatuĩka atĩ family yaku nĩ ĩriugaga mami witũ nĩ atũrugagĩra irio njega. Mũtu ũyũ ũthĩtwo na wĩna wega wa vitamins na minerals na nĩ ũkuona na thogora mwega matuka-inĩ mothe. Nĩ wega tũkwĩre mũtu nĩ Nice Extra Premium, nawe ũcoke ũririkane atĩ ũtheirwo kũrĩa Nice Digital City nĩ Mwea barabara-inĩ ya kuma Nairobi Meru, na ũririkane atĩ we no ũthiĩ kuo nĩ tondũ ona no mathĩagĩra mũcere arĩmi gĩcunjĩ kĩa 50% kĩa mũcere ũrĩa marĩmaga kũrĩa Mwea. Gũkũ twakwĩra kũrĩa Nice Digital City no gũcemania na maũndũ mangĩ mega. Mena mĩkawa ĩtatũ tonya ũrĩe ũkome tuvere muthie micemanio ona ciana cianyu itike ni ciakenera kuo. Nĩ wega tũkwĩre atĩ mena ma supermarket no na magatuĩka atĩ oni marakwenderia mitu na thogora mwega wa bei ya kana bei njega ya Nice na Nice. Wĩna ngari kĩũmbe ndũnyue betũrũ thĩinĩ wa Nice Shell petrol station, no ririkane ũrathiĩ na barabara ĩrandereba mũgerie hau tiga igũhĩtũka Digital City harĩa Nice. Mwaingĩra kuo maũndũ nĩ mega nĩ mũgũkena. Mũtu turauga to mũtu ũgwĩtia mũtu wa ngima wa Nice Extra Premium ũmũthĩ 0729661667. Nice Extra Premium, Nice na Nice. Nĩ thinacara hetũkĩtie wega ndagĩka 18 na nĩ rũcinĩ rwega rwa ũmũthĩ tũrenda gũkwarĩria na tũkũnyitie ũgeni kengũthomere kiugo kĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 52 mũhari wa gatatũ ekuga ũũ. Nĩ Isaia 52 mũhari wa gatatũ. Nĩ gũkorwo Jehova ekuga ũũ, mwendirwo oro ũguo mũtarĩ kĩndũ mũrutĩirwo na mũgacoka gũkũrwo oro ũguo mũtekũrutĩrwo mbia. Njokere rĩngĩ. Nĩ gũkorwo Jehova ekuga ũũ, mwendirwo oro ũguo mũtarĩ kĩndũ mũrutĩirwo na mũgacoka gũkũrwo oro ũguo mũtekũrutĩrwo mbia. Isaia 52 mũhari wa gatatũ na inyuĩ mũkauga amina. Nĩ tondũ wa tha cia Ngai nĩkĩo tũkũrĩtwo tũkaiguĩrwo tha, nĩ tondũ korwo nĩ thogora twarĩhagio ona tũtingĩhotete kũrĩha. Good morning Yarauke tutwarane nawe ari muthenya wa mwambĩrĩrio tarĩki nĩ 8 na twambe tũrũme ngima twambĩrĩrie muthenya wega. We ũrathiĩ fundi wa mĩako, we ũrathiĩ ofici, we ũthiaga mũkawa, we ũrarugĩra andũ aku, we mwĩna igongona, we ciana irĩkĩtie gũka holiday, tũrakwĩra mũtu nĩ wa Nice Extra Premium, nĩkĩo tugaga Nice na Nice. Ũyũ ũroneka matuka mothe matiganĩte na wĩna vitamins oro ũndũ ũmwe na minerals na nĩ wa thogora wa thĩ. Rĩu we ũrĩ na ũrucĩrũ we ũkwenda kũwendia no kũmarĩria tukauga mũtu nĩ Nice Extra Premium na ndũkae gũtuĩka atĩ we nĩ wahĩtũka ũtawoete. Wathiĩ kũrĩa Nice Digital City nĩkuo mũtu ũyũ ũthĩagĩrwo na tũkũririkania atĩ no mathĩaga mũcere wa Bicori grade 1 na magathĩra mũrĩmi mũcere wake mũigana wa 50% mũrĩmi wa Meru wa Mwea we ũrathiĩ kuma Meru gũka Nairobi nĩ hau gatagatĩ nĩho ĩkoragwo harĩa Mwea nĩho ũgũthiĩ Nice Digital City. Mena mĩkawa ĩtatũ thiũrĩ ũkenete na irio thogora waguo nĩ mũbacĩrĩre. Kwĩna accommodation, kwĩna swimming pool, modern fun park na rumu cia mĩcemanio. Ciana cia mathukuru nĩ itwarwo ithiĩ igakene na okuo nĩ ũkũrĩa na ũnyue na mũtu ũgũre na bei ya Nice na Nice. Mena supermarket koguo we watonya nĩ gwĩka shopping. Mena Shell petrol station ya Nice ĩrĩa ũgũthiĩ ũnyue maguta we mũkui wa bara na we wĩna ngari kĩũmbe na inyuĩ mũrathiĩ na cia matatũ ĩrai ndereba wanyu arũgame kũrĩa Nice Digital City mwĩke shopping. Mũtu ĩtia mũtu wa ngima wa Nice Extra Premium 0755200197. Nice Extra Premium, Nice na Nice. Bas, nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku, nĩ ũkwenda kũgita kanitha kana thukuru,
nĩ ũkoretwo ũgĩetha mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ na mabati maragucĩrĩria andũ arĩa marahĩtũkĩra hau, tiga gũthiĩ kũraihu, acarania na Heritage Mabati Mills. Twina Christmas offers thĩinĩ wa box profile, Roman tile, corrugated, alloy zinc, brick tile, euro tile na Deca roofing tiles, na tukoragwo na turathi na mĩcumarĩ ya kũhũrĩra mabati na indo ingĩ ciothe ũngĩbatara cia mabati. Nĩ ũgũkorwo gĩkenerera kũreherwo mabati kũrĩa guothe ũrĩ na ndũrĩhagio mũthikĩrĩria, na ningĩ nĩ tũkũheaga kanya ga kũrĩha pole pole nginya mĩeri 6. hũra 0709 368 000. Ningĩ no ũthiĩ kwa www.heritagemabati.com, na ningĩ no ũke factory itũ ya kũrĩa Thika Road gwa Cairo exit 13 ũhote gũkorwo ũgĩteithĩka. Mũthikĩrĩria weciria kũgita nyũmba yaku, mĩgite na mabati maku makwa Heritage Mabati, ũhote gũkorwo ũgĩikara wega, na to ũguo tu wona waguthũka mũkawa-inĩ rũcinĩ, to kũguthũka nĩ kũguthũka na gũkorwo ũkĩnyua cai, na cai ũrĩa ũkũnyua ũthondeketwo na macani ma Eden Tea kuma kũrĩa Karĩrana Estate. Tũrauga ina shika haraka, nyitaga wega, ũkanyua cai nawe ũkaigua wega. Mũthikĩrĩria no one na kune tea bags tangawizi, nĩ ũkwenda purple tea kũrĩa kwa Eden Tea, wathiĩ supermarket-inĩ na matuka-inĩ wĩgũrĩre cai ũyũ wa Eden Tea kuma Karĩrana Estate. Macani mathĩtwo kana macani matuĩtwo merĩ na mũrũri, magathĩo, ũgacoka ũkamakora nĩ kũhota gũkorwo ũkĩmanyua. Wona wathiĩ duka-inĩ mũthikĩrĩria, wĩgũrĩre macani ma Eden Tea. Eden Tea ina shika haraka. Nake mũndũ kũrĩa ngima nĩ mũndũ ũĩ wega wa ngima ya mũtu wa Nice Extra Premium. Good morning. Arahoka kenia ciana muthurire kiathiarite akoma pa aingira wira ni kuhura kibarua arikitie na inyu mukahota guthukuma muturire uthie na mbere. Turaugire riu maundu ria maikarite ni wega tukeranaga uria tukwituika a guikara wega, na riu kuria kwa Nice Extra Premium turakwira ati we riria watuika ni wamenya thiri andu aku ni meguikara mari akenu. Nice Extra Premium ithiagirwo kuria Nice Digital City, na nĩ ĩkĩragwo wega wa vitamins na minerals, ũkamĩona na thogora wa thĩ thĩinĩ wa ma supermarket, wholesale na nduka cia andũ kĩũmbe. Nĩ ũmenyete atĩ nĩo mathĩaga mũcere wa Bishori wa grade 1 na magathĩra mũrĩmi 50% ya mũcere wake. We mũikari wa Mwea, we ũthĩagĩra mũcere waku kũ? Ndũtonye kũrĩa Nice Digital City gũkũ wa mbere mena mĩkawa ĩtatũ, irio njega, thogora wa thĩ, Wanji Nice na Nice mena kwa mĩcemanio, swimming pool gwa gukoma na kondo ciana igithaka, koguo ciana cia mathukuru ne itwarwo, na okwo mena supermarket ukugura mutu na bei ya Nice na Nice. Wewe na ngari kĩũmbe kwĩna petrol station, na nĩ ũkũhota gũthiĩ thĩinĩ wa Nice Shell petrol station. We nawe ũrathiĩ na matatu ĩra ndereba wanyu amũingĩrie kũrĩa Nice Digital City, ona inyuĩ mũkue mĩkahũro. Mutu to mutu, etia mutu wa ngima wa Nice Extra Premium ũmũthĩ 0729 661 kana 0755 197. Tukwiraga Nice Extra Premium, Nice na Nice. No tukwenda gukuririkania ati mbeca rucini rwa umuthi kimanjika giaku muturire waku cenjie maundu maku mothe makorwo makiagira. Ukubatara o kuoya kanya gaka uhinye *236*2#. Turauga ni *236*2#. Guku wona waingira ni ugukorwo ukiurio ciuria cia inoro. Worio cokia ni ukukorwo ukiurio inoro tabarira wa oweke kuma riria kwambirio uria hau neho turi, na ni ugutuika wa kuhotana. Gatho muthikĩrĩria, twambe tũikĩrie hanini thinashara ehĩtũkĩtie ndagĩka 25. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩitũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM_official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Muciĩ watu ginotana mweri-inĩ ũyũ wa Dithemba, Naivas Supermarket makureheire mwago ũtangĩtigithia. Maraheyana mbũri o mũthenya kuma tarĩki 1 nginyagia tarĩki 12 mweri ũyũ, na kwambĩrĩria tarĩki 13 nginyagia tarĩki 24 mweri ũyũ magakorwo makĩheana ngũkũ oro mũthenya.
customers nĩ marehotanĩra indo ta ngari, nduthi, indo cia kũhũthĩra thitima, kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa Naivas Kikwetu Promotion. Ũrabatara gwĩka shopping yaku tu ũkĩhũthĩra kadi ya Naivas Loyalty Card, wongerere mĩeke yaku ya kwĩhotanĩra. Cera nduka-inĩ citũ cia Naivas njerũ mwena wa Tatu City, Gaciĩ, Our Mall Magadi na Naivas Mĩhang'o ĩrĩa ĩkahingũrwo tarĩki 9 mweri ũyũ, na ya Athi River ĩrĩa ĩkahingũrwo tarĩki 11 mweri ũyũ. Naivas nĩkuo mũciĩ wa irio fresh, indo cia kũruga kana pantry essentials, indo cia nyũmba, indo cia kũhũthĩra thitima nĩcio electronics, iheo mwanya mwanya na Christmas deco, ũndũ ũmwe na indo ingĩ nyingĩ iria ibataranagia mahinda-inĩ maya ma Christmas. Naivas Christmas Kikwetu, Christmas ya familia. Mweri-inĩ wa Dithemba uri munyiti ũgeni Qatar, ũkũngũĩre no kenerere mambura ma mweri ũyũ Doha Qatar. Wĩna $1,385 uri na mweke wa gũkinya Doha kũgerera Festive Qatar Getaway kuma tarĩki 23 nginya tarĩki 28 mweri wa Dithemba. Wĩcanjamũre mũthanga-inĩ na Inland Sea kũgerera Desert Drive. Ũkenere barbecue dinner, wone ũthaka wa irurumo cia maĩ werũ-inĩ, Adventure Park, ugerere cikaro-inĩ cia ũndũire cia Souq Waqif. Wĩharĩrie kwamũkĩra iheo mwaki thabarĩ-inĩ ĩno ya Doha Qatar. View Travel, moments that matter, memories that last. Nĩ thinacara ĩhĩtũkĩtie wega ndagĩka 28 mũthikĩrĩria. Ndagĩka ici nĩ kũkũririkania nĩ ukoretwo ukienda kugita nyumba yaku, nĩ muri na kanitha murenda gukorwo mukigita, mathukuru manyu nĩ murenda makorwo magicenjia na makorwo mena mabati mega ma gĩkĩro kĩa igũrũ, mabati mahana mega. Ndũgĩthiĩ kũrĩa kwa Heritage Mabati Mills, urateithĩka na njĩra njega. Box profile, Roman tile, corrugated, alloy zinc, brick tile, euro tile, deca roofing tiles, steel trusses. Ici nĩ turathi cia kũratha nyumba yaku, mĩcumarĩ ya kũhũrĩra mabati maku na indo ingĩ ciothe cia mabati. Kenerera kureherwo mabati maya utekũrĩhio orona thumuni. Ningĩ nĩ ũheagwo mweke wa kũrĩha mdogo mdogo, na ningĩ ũngĩcera kũrĩa kĩganda-inĩ gitũ kũrĩa Rũirũ gwa Cairo exit 13 ũrehagĩrwo mabati o mũthenya ũcio. Mũthikĩrĩria ũhoro makĩria nĩ kũrĩa kwa 0709 368 000, 0709 368 000. Ningĩ no ũthiĩ kwa www.heritagemabati.com ũhote gũkorwo ũkĩruta wĩra mwega. Wewe contractor, wewe mũndũ ũrakĩrwo nyũmba, gũkũ nĩ kũrĩ maũndũ mega kwa andũ metagwo Heritage Mabati. Na rĩu mũthikĩrĩria hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ kwarahũka rũcinĩ na gũthiĩ wega. Weekend ĩrahanaga atĩa kwanyu? Gwitũ rarĩ njega, rarĩ o nyũmba, ndĩcoka ndĩroka wĩra. Ĩyo nĩguo yakwa ĩraikarire ũguo. Piũ rĩ. Rĩu niĩ nĩmenyete atĩrĩrĩ, mĩaka yakwa nĩ ya gũikara weekend na twana na tũcũcũ. Nĩguo hatikĩrĩ ũndũ ũngĩ. Ĩrarĩ njega weekend yakwa ĩrarĩ njega, ndĩrarĩ o gũkũ matũra. No nĩ njĩrĩga gũthiĩ Thĩka. Thĩka nĩ ndarĩ kuo na ngĩrwo ngũgeithie nĩ mũthuri ũgwĩtwo Patrick Njirũ. Patrick Njirũ rĩ nĩ mũthuri wa Lea. Mũthuri wa Lea rĩ nĩo ene Parea. Mũthuri wa Karea wa Parea. Nĩndageithi Friday kweri rĩrĩa kwanyitanĩte nĩ ũndũ wa jamu. Thĩka ndigacoka rĩngĩ. Nĩ ũndũ wa mathĩna nĩ kwatuĩkire nĩ ya ndemwa ithano ta thĩna. Jamu ĩrĩa yarĩ Thĩka. No nĩ kwarĩ na graduations. No nĩ kwega. Rĩu Patrick akĩnjĩra ngũgeithie mũno. Nimesalimika sana. Nĩndĩronire nĩ ngũkũhe ndeto cia mũtu wao oro rĩ ndagĩka itarĩ kũnene. Muthikĩrĩria rĩu twathiĩ mweke kũrĩa kwa andũ metagwo Lea, na Lea makoretwo magĩkwenderia mũtu ũrĩa marakwenderia nĩ mũtu ũrĩa tugaga nĩ mũtu wa gĩkĩro kĩa igũrũ. Nyoka Bireke ngũhe ũhoro wa mũtu ũcio. Ndatwarirwo harĩa mbembe iraitwo, igacoka ikambata, igacoka igathĩo. Nĩũĩ hatirĩ handũ mũndũ arahutia mũtu ũcio na moko, nĩ macini theri. Ũguo ũtheru wa mũtu ũcio, ũhoro wĩgiĩ mbembe cia gĩkĩro kĩa igũrũ, ũhoro wĩgiĩ kũrora moisture, ũhoro wĩgiĩ gũpaka, gũtirĩ handũ moko ma mũndũ marahutia. Nĩ macini, nĩ mũtu mwega mũno, na nĩkĩo gĩthĩi kĩa New Parea magũthĩagĩra mbembe ici cia gĩkĩro kĩa igũrũ, makũheaga ngima ĩna vitamin, ũkagĩa na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Lea Premium ngima ya andũ ũngĩmetigithia nĩ cama, ĩna mũcamo mwega, nĩ njoro na ndĩrĩ ngindi. Cerera nduka kana supermarket ĩrĩa hakuhĩ nawe wĩiguĩre cama wa ngima ya Lea Premium. Lea Premium Flour, nurturing the world. Lea Maize Meal nĩ mũtu wa mbembe, na Lea Premium Wheat Flour nĩ mũtu wa ngano. Ũguo we ũkoragwo ũkĩenda kũrĩa cabaci,
riri ria mutu uyu wa Lea. Kenyo kafi kana reke tumenyithio maria mari guku bururi na nja wa bururi ikihada wega thinashara na ndagika 31 mathaa uramenyithio ni Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia maria meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro Thibitari wa Kenyatta University Teaching Referral and Research unyitanĩri-inĩ na University wa Manchester, National Institute for Health Research NIHR hamwe na thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ maragwetera ũthũrimi wa mũrimũ wa kansa ya mũmero hatarĩ marĩhi kwambĩrĩria thaa 2:30 cia rũcinĩ nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Ũthũrimi ũtarĩ marĩhi wa mũrimũ wa kansa ya mũmero ũgatabanĩrio thibitari-inĩ ciothe cia level 3 na level 4 kaunti-inĩ ya Kiambu. Waigua ndũmĩrĩri ĩno kinyiria ucio ũngĩ nĩ tũnyitanĩre mbara-inĩ ya kũhukia mũrimũ wa kansa ya mũmero. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũra 1558 hatarĩ marĩhi kana ũtwandĩkĩre email kũgerera research@kutrrh.go.ke. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Right, hamwe na mohoro maria turaguthagathagira nĩ atĩ ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri nĩ ciambĩrĩirie kũrurumũka rĩngĩ kũrĩa mwena wa Kayole mũciĩ mũnene wa Nairobi. Mbeũ njĩthĩ kaunti cia Nyandarua na Laikipia marĩ kũgunĩka na tabarĩra cia kĩgĩna kĩa rũhonge rwa ũgendi na nja ya bũrũri. Prime Minister wa Ngeretha Sir Keir Starmer kũgomithania gĩikaro gĩa gwetha thayũ wa bũrũri wa Ukraine. Mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ rĩu mamũkĩre ciarĩkia kwĩhanda thaa 1. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Amũkĩra mbeca kuma kũrĩ andũ a nyũmba ya kũrĩa maikaraga nja ya bũrũri na ũhũthũ makĩria kũgerera bengi ya Cooperative Bank. O rũhonge rwa Cooperative Bank nĩ rũkoragwo na Western Union, MoneyGram, TapTapSend, Ria, Ace Money, World Remit, Instant Cash, Transfast na motungata mangĩ ma gũgũteithĩrĩria kwamũkĩra mbeca kuma nja wa bũrũri. Na mbeca ciaku no ũcirute rũhonge-inĩ o ruothe rwa Cooperative Bank kana ũtũmĩrwo ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia akaunti-inĩ yaku ya bengi, ũcirute na mobile money ona kana ũrute ATM-inĩ ona kana agent o wothe wa Cooperative Bank wothe bũrũri-inĩ. Cooperative Bank, we are you. Katohio kemwe kwemwe nginya kũrĩa tũkarĩa ngima. Aya, gĩthĩi kĩa New Palea Millers nĩ makũrehagĩra mũtu wa ngima. Nĩo magũtheagĩra mũtu wĩtagwo Lea Premium Flour. Ũngĩthiĩ duka-inĩ, supermarket-inĩ, shelves-inĩ nĩ ũkuona mũtu ũpakĩtwo wega na iratathi rĩa gũkũgucĩrĩria. Kĩrĩa gĩthĩinĩ kĩhana o iratathi rĩu kwagĩra na to kwagĩra tu mũthikĩrĩria nĩ tondũ mathĩĩte mbembe cia gĩkĩro kĩa igũrũ na makũheaga kana ũkoragwo wĩna ngima ĩna vitamin ũkagĩa ũgima mwega wa mwĩrĩ. Lea Premium ngima ya andũ ũngĩmetigithia nĩ cama, ĩna mũcamo mwega, nĩ njoro na ndĩrĩ na ngindi. Cerera duka kana supermarket ĩrĩa hakuhĩ nawe wĩiguĩre cama wa ngima ya Lea Premium. Lea Premium Flour, nurturing the world. Rĩu ningĩ wenda kũrĩa cavaci mũthikĩrĩria, rĩa cavaci irugĩtwo na mũtu wa Lea nĩgetha hote gũkorwo gĩikara wega. Lea Premium, tugaga nurturing the world. Thinashara na ndagĩka 34 ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe na ngũcokerie ngatho mũthikĩrĩria nĩ tondũ wa gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ. Na ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Jumatatũ, na Jumatatũ ĩrĩ gũkinya tũkaga moko matheri, tũkaga na mbeca ciringi ngenenge, ciringi 100 hinya *236*2# *236*2# ucokie ciũria hũthũ mũthikĩrĩria. Wacokia ciũria hũthũ ũingĩre draw-inĩ ya ciringi 100 na to 100 nĩ tũkoragwo na ciringi 50 na to ciringi 50 nĩ tũkoragwo na nginya ciringi 10,000. Ũguo wegũra voucher ũhote gũkorwo ũgĩteithĩka na njĩra njega. Rĩu ndĩna ngeithi ingĩ nyingĩ nyina wa Ngarĩ. Waruta kũma ngeithi tondũ iria ndĩrona nĩ cia mũgo nĩ ngwĩraga nĩ wa kũrĩa gwitũ kanitha wa PCA wa kũrĩa Ebenezer Parish kũrĩa Ihiga-inĩ. Nĩ ũrĩa ũgwĩcokanĩria wega ũkĩgeithia andũ a kanitha.
atiriri kuke rĩu mũrenda kũnyambia rũcinĩ mũgo nĩ best ya miai ona wacokia moko asa no kũnyenye mwako nĩ ndaugire kĩmera gĩkĩ rĩ weka o ũrĩa wonire mũtungatĩri Sunday ngĩona wecokanĩrĩria na indo ndanyitĩte kĩgoithi no ũgatuĩrwo na no ũkahea wakorwo nĩ mehia wekaga ndiagia ma karibu sana Jama karibu Asante sana Jeff. Na ndaigua kahoma nĩ karagũcia maitha wa Shikuka kũrathi atĩa? Nĩ rĩera. Nĩ rĩera. But we are very happy. Very good. Tondũ rĩu wĩiguĩte nĩ gwĩgĩikara mũno gũtaurĩte he ũndũ tĩri ũnungaga kwaura. By the way. Ũkaigua ta ũngĩthiĩ ũrũme gĩkundi ũrĩa. Mũndũ nĩaraigua hena karĩera smart. Arahuhia. Nĩ kwega rĩu. Na nĩndakena nĩ kũmuona. Twĩkuo. Nyox, you excited about what? Nyoka biro igwa rauga arenda kuruma tiri ngudi na Wanjiru turari onake haha agetamani tiri okaga na karati Ngai nĩ gũgũteithia na cumbe kĩbaba Ngai nĩ gũgũteithia. Ngathĩti ya Daily Nation karatathi ka mbere karatarĩria ũrĩa agents arĩa matwaraga andũ nja makoretwo makĩenereria mũingĩ wa Kenya na kũmendia kũrĩa mwena wa Russia kũrĩa maracoka gwĩkora hatĩka-inĩ na mbara nene. Mũhĩa karatathi ka mbere ngathĩti ya The Standard. Ngathĩti ya The Standard ĩrauga Wild Beast Blockade nĩ kũrĩa mwena wa Masai Mara gwakĩtwo mũkawa wa riri nĩ tũgũkwĩra gũkoma kuo rĩ ũngĩrĩha mbeca cigana no mũkawa ũcio kũrerĩkana nĩ ũrarigĩrĩria nyamũ iria ciĩtagwo ngati kana nguno cikiuma kũrĩa Serengeti Tanzania kũingĩra gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Ithuĩ tũingĩre rĩu ngathĩti-inĩ ya karatathi ka mbere Taifa Leo na mbica njega mũno haha ya mwarĩ wa Raila Amolo Odinga oete guoko na agakũnja ngundi rũri rwa kuonania no tũgũtoria ĩkandĩka mtoto wa Simba ni Simba. Rĩu ũhoro wa ũtongoria wa ithe Raila Amolo Odinga ũroneka ta woetwo nĩ Winnie ũrĩa kũratuĩka atĩ nĩ aronekana arĩ mũrutwo mwega wa ithe na agatuĩka nĩ etuĩkĩte mũteteri wa mũingĩ arĩa matarĩ na ũhoti na ũhoro wĩgemaine na demokrasia. Nĩ kũragĩtuĩka atĩ we nĩ arakiuga nĩ gũkwenda kũgĩa na mogarũrũku na koneka akĩrirũka mũno kũrĩa kĩama-inĩ kĩa ODM. Rĩu nĩ kũratuĩka atĩ nĩ eharĩrĩirie mũno nĩgetha gũtuĩka atĩ nĩ ararorana na arĩa mena hinya mũingĩ mũno arĩa makoretwo makĩoneka mũno nĩ tondũ kũratuĩka atĩ rĩrĩa moneka ta marathiĩ ũrĩa mũgarũ na ũrĩa ithe angĩendete we nĩ ararũgama na akauga ũrĩa ekwenda. Winnie Odinga rĩu nĩ onekanĩte arĩ njamba na gwatuĩka atĩ hihi nĩ egũkinya makinya ma ithe thĩinĩ wa kũrũĩrĩra arĩa mahinyĩrĩirio gũkũ bũrũri-inĩ. Ndĩkatathi-inĩ ga kenda nĩkuo ndakora Dondo za hapa na pale na ndauga Msupa asinyika mpenzi wake kumuomba akole jahazi rafikie bila kujali uaminifu. Haya. Nusra avunje ndoa kumezea mate vipusa wa mtandaoni. Mutumia na muthuri wake meigĩrĩire utuko gatagati. Mutumia akaigua muthuri harĩ thiomi araria nacio no nĩ thimũ ahingũrĩte nĩ kwĩrorera arerorera ahiki arĩa makoragwo kũrĩa mĩtambo-inĩ ya ũkinyanĩria na to kwĩrorera arerorera nĩ akamerorera na akamaikĩria ciringi 1,000 2,000 nginya ciringi 5,000. Mutumia amũkorera araugire ma nĩ wanyita. Wivu wasukuma demu kurudishia jirani viti alivyo zawadi mumewe. Mũirĩtu mũnake nĩ arakuĩte indo ciothe cia muthuri wake nginya nguo agatigia o mifuto ĩrĩ na iratũ. No rĩrĩa arathire harĩ jirani mutumia makoragwo mariganĩtie nake aroka arahe muthuri wake itĩ. Rĩrĩa mutumia ũcio araiguire nĩ kwaheanwo itĩ aracokire ta kwahea nyũmba gwake na arathie aracokeria mutumia ũcio itĩ aramwĩra no ũrakwĩrĩte muthuri wakwa nĩ ararĩ na bata wa itĩ. Aya, ketũthome page 1 ya ngathĩti ya Business Daily ĩrauga ũũ. Bengi nene thĩinĩ wa thĩ ĩtagwo World Bank nĩ koretwo yorotete CA nĩyo metagwo Communication Authority na makoretwo mamorotete nĩ tondũ worĩa mambatĩrĩtie mathogora ma kũhũra thimũ na kũrerĩkana atĩ gũgĩkinyĩra mwaka ũroka mweri wa kerĩ tarĩki 28 Communication
Authority nĩ matanyĩtwo gũkorwo magĩtindĩkwo na njĩra nene mũno makorwo makĩgũithia mathogora ma kũhũra thimũ. Kambuni iria imũrĩkĩtwo nĩ igĩrĩ, kambuni ya Airtel Kenya, kambuni cia thimũ nĩ ikoretwo imũrĩkĩtwo na njĩra nene nĩgetha mahote gũkorwo magĩkĩgũithagũithia mathogora. Safaricom nĩ ĩrĩgĩte gũkorwo ĩna ngucanio na andũ megwĩtwo Communication Authority, oro ũndũ ũmwe na kambuni ingĩ cia kũhũra thimũ Airtel Kenya na Telcom Kenya, arĩa makoragwo makĩrĩhia mbeca kana arĩa makoretwo makĩgũithia mathogora mao kuma mang'otore 5 nginya mang'otore 4 mweri-inĩ wa gatatũ mwaka wa 2024, na marenda gũkorwo makĩgũithia rĩu mathogora maya nginya mang'otore 3, mang'otore 2. Ũguo nĩguo kũrathiĩ na mbere. Ĩndĩ rĩu andũ megwĩtwo World Bank nĩ marathiĩ magĩtindatindĩkaga makambuni maya magũithagũithie mathogora, marenda magũithie biũ nginya Kenya mahote gũkorwo makĩhota kũhũra thimũ matarĩ na kuga ciĩna goro. Ndaigathĩ ngathĩti ya Business Daily na ndakora Mũhĩa wa Maina anyitĩte ngathĩti ya The Standard, karatathi ka mbere ciĩgiĩ kambuni ĩrarĩhia ũtukũ ũmwe gũkoma nĩ ngiri figana mana ma 50 magana mana ma 50. Right, na thĩna ndũrĩ hau tũrerwo kuma kũrĩa rũnyanjara-inĩ rwa Masai Mara nĩ gũkoragwo na magegania ma kanana thĩinĩ wa the 8th wonder of the ancient world. Yonekaga gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya hĩndĩ ĩrĩa nyamũ cigwĩtwo ngati cikĩraga rũĩ-inĩ rwa Masai Mara ciumĩte Serengeti na igoka gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya mwaka thutha worĩ ũngĩ ciũkaga gwetha mahiũ kana gwetha nyeki, ona iciaranagĩra gũkũ igacoka imwe igagĩthiĩ kũgĩra ciana kũrĩa bũrũri-inĩ wa Tanzania harĩa ikĩragĩra gwĩkĩrania rũĩ rwa Masai Mara, ikĩraga kũrĩ na ing'ang'i, na nĩ ũndũ ũthiaga kwĩrorerwo nĩ agendi nĩ mokaga na njĩra nene gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. No ica ikuhĩ nĩ hagĩakĩtwo mũkawa wa riri mũnene mũno, mũkawa ũrĩa kũrerĩkana nĩ ũrigĩrĩirie harĩa nyamũ ici ikoragwo ikĩgerera, na nĩ ũhoro ũrerĩkana nĩ ũgwati. Magegania maya ma kanana thĩinĩ wa thĩ mahota gũtuĩka kĩndũ gĩa kũũrĩra thĩ mĩaka-inĩ ĩngĩ ĩroka. Haha karatathi-inĩ ka mbere hena mũteteri wa ihoto cia nyamũ na ihoto cia andũ a rũrĩrĩ rwa ũkabi etagwo Maitamei Ololdopash. Nĩoĩkaine mũno na nĩaroiga thirikari ya kaunti ya Narok ĩngĩaga gũkorwo ĩkĩmenyerera ũhoro wĩgiĩ ũgendi na ũrĩa agendi maroka na mĩtugo ĩrĩa marakorwo magĩka, ũhoro wĩgiĩ rũhonge rũrũ rwahota gũkorwo rũkĩhuka mĩaka-inĩ ĩroka. Karatathi gaka ka mbere kena mbica ya nyamũ icio igĩkĩrania rũĩ-inĩ rwa Masai Mara na mbica ĩkĩoetwo na ndege kana mbica thaka mũno yoetwo kuma rĩera-inĩ ya harĩa mũkawa ũyũ wa riri wakĩtwo harĩa rũĩ-inĩ rwa Masai Mara harĩa rũkoragwo rũkĩtuĩkanĩirie. Rũgano rũrũ rwĩ karatathi-inĩ ka mbere na karatathi ga kana ka ngathĩti ĩno ya The Standard, na karatathi ga kana rĩu nĩho twakora rĩtwa rĩa mũkawa ũretwo The Ritz-Carlton Masai Mara. Wakirwo na nĩ wĩrĩga kũrugũrio ũkĩrĩkana nĩ mũkawa ũgũtũma rũhonge rwa ũgendi rũkorwo rũkĩarahũka na njĩra nene. Nĩ mũkawa ũkoretwo ũrĩ kĩgucĩrĩrio kũrĩ agendi tondũ maroka makarĩha mbeca nyingĩ. Ngathĩti ĩno ĩroiga kũrara kuo ũtukũ ũmwe mũkawa-inĩ ũyũ wa Ritz-Carlton nĩ ciringi 450. No rĩu thĩna ti marĩhi ma mũkawa tondũ nĩ ũrakĩrehe madola maingĩ kuma kũrĩ agendi a mabũrũri ma nanja. Thĩna nĩ harĩa wakĩtwo. Kũringana na mũthuri ũretwo Maitamei Ololdopash, kũrerĩkana nyamũ cia gĩthaka rĩu nĩ iraremwo nĩ gũkĩra na nĩ ũgwati ũraiga hatĩka-inĩ rũhonge rwa ũgendi. Ĩndĩ ona kũrĩ oro ũguo kũrũmĩrĩra mateta ma a Kenya nĩ makoretwo makĩnegena nenda-inĩ makĩũria ĩmwe nĩ mũkawa nũ. Mũkawa ũyũ gĩtũmi gĩa gwakwo haha nĩma maheanire marũa makĩheana na gĩtũmi kĩrĩkũ. Ũrũgamĩrĩri wa mũkawa ũcio maretwo Marriott na harĩ na ũrĩa wakire etagwo Aziz Mara, harĩ na thirikari ya kaunti ya Narok mũndũ ũgwĩtwo mũnene wa watho Dorcas Oduor na honge cia NEMA, rũhonge rwa nyamũ cia gĩthaka KWS hamwe na angĩ nĩ meyumĩrĩtie kĩng'ang'a-inĩ gũkorwo magĩtetera mũkawa ũcio.
no ateteri ihoto cia nyamu maroiga nĩ mũgarũ na watho na nĩ manĩrĩire mũkana wa gũthiĩ kũrĩa igoti-inĩ. Maya magĩthiĩ na mbere kiumia kĩu kĩrathirire, rũhonge rwa kũrira nyamũ cia gĩthaka KWS kũhetũkĩra kũrĩ ndũmĩrĩri yandĩkirwo nenda-inĩ ciao kana kũrĩa gwa social media, mũno rũrenda-inĩ rwa X kana Twitter, nĩ makorirwo makiuga mũkawa ũcio ndũragirĩrĩria kana gũtirĩ rũirigo rwaruo rwakĩtwo rũngĩgiria nyamũ gũkĩra, na arĩa makoragwo makĩrũgamĩrĩra ũhoro wĩgiĩ nema nao makĩrũmĩrĩria ndũmĩrĩri ta icio, no nĩ kũrakĩrĩkana ĩno no njĩra ya thirikari kũhithĩrĩra nĩ mũkawa ũyũ kũrerĩkana harĩa wakĩtwo ti handũ hagĩrĩru nĩ ũkũgiria nyamũ icio gũkĩraga rĩngĩ. Karatathi ga gatano, twathiĩ kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Naikuru he thibitarĩ mũthaka mũno wĩtagwo Margaret Kenyatta Mother and Baby Wing. Nĩ wodi ĩrĩa atumia maheagĩrwo ciana kũrĩa thibitarĩ-inĩ mũnene wa Naikuru. Kũrerĩkana thibitarĩ-inĩ ũyũ wodi ĩno atumia makĩria ma 1,000 nĩ magĩaga twana o mweri na gĩcunjĩ kĩa 43% magĩaga ciana na njĩra ya gũthĩnjwo. No kũrakĩrĩkana ũhoro wĩgiĩ ũtungata mwega ũrĩa ũheanagwo gũkũ nginyagia twana tũrĩa tũciaragwo tũtakinyĩtie matukũ tũgĩthiĩ natharĩ kana kũrindwo nĩ tũrerĩkana tũingĩ twatuo nĩ tũkoretwo mĩoyo yao ĩkĩhonokio. He rũgano rũheanĩtwo haha rwa mũtumia ũmwe wĩrĩga kũgĩa twana twĩrĩ twa mahatha, kamwe ga kiro na nuthu, kangĩ ga kiro 1 na giramu 700. Mami wao raiga thutha wa gũtũciara twana tũu ũgima wa mwĩrĩ ũgĩkorwo ũgĩthiĩ thĩ, no nĩ kũrakĩrĩkana nĩ magĩthire na mbere makĩrorwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Harĩ ona mũtumia ũngĩ nake wagĩte mwana arĩ na ciumia 31, no nake nĩ akorirwo agĩteithĩrĩrio na njĩra nene thĩinĩ wa thibitarĩ ũcio wa Margaret Kenyatta Mother and Baby. Nĩ ndaiga thĩ karatathi ka mbere ga kana na ga gatano, nyoka biũ rũgamĩire ha. Ndĩ karatathi-inĩ ga kerĩ, ici nĩ cia aikari acio Kĩmao nĩ maugĩte nĩ mekwenda rĩu kũhithũria aici oro ũndũ ũmwe na system iria ikoretwo ikĩhũthĩka thĩinĩ wa ũici wa mĩgũnda ya mũingĩ. Rĩu kũratuĩka atĩ nĩ kwarĩ na itua rĩrĩa rĩakoretwo rĩgĩkinyanĩrio na ũgatuĩka atĩ thukuru ũmwe wa mũndũ kĩũmbe wambe ũrũgamie mĩbango yayo yothe na mĩako yothe ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩaka, no ũndũ ũcio ũkoneka ata ũtaekĩkire. Rĩu kũratuĩka kũringana na mũngano wa aikari a kũrĩa mwena wa Syokimau, marauga atĩ nĩ gũkoretwo na andũ arĩa me thirikari-inĩ, ahũri biacara, oro ũndũ ũmwe na nginyagia onge iria ciokeirwo gũtuĩka atĩ nĩ irarangĩra ona mĩgũnda ya mũingĩ iria kũratuĩka nĩ inyitanĩire harĩ gũteithĩrĩria thukuru wa mũndũ kĩũmbe ũrĩa ũretwo The Daniel School, ũratuĩka atĩ nĩ waramĩte kuma rĩrĩa wakirwo ũrĩ thukuru oro mũnini na nginya gũkinyĩria rĩu rĩrĩa kũratuĩka atĩ mũgũnda ũrĩa mahũthĩrĩte nĩ ũrĩa ũtarĩ mwĩtĩkĩrie. Kũrerĩkana atĩrĩrĩ, kwĩna nginya mũbango ũrĩa ũkoretwo bangĩtwo ũrĩa ũrateithĩrĩria atĩ mĩgũnda serial number ĩrĩa yarĩ ya kĩambĩrĩria ĩgoka ĩkarutwo ĩgacenjio na mũgũnda ũcio ũkarengwo na ũkerio kaimana thĩinĩ wa gĩcunjĩ kĩrĩa yanyitithanĩtio nakĩo. Nĩ kũragĩtuĩka atĩ thukuru ta ũyũ wambirio kũrĩ Januari mwaka wa 2016, ũrĩa thukuru mũnene wa day oro ũndũ ũmwe na boarding na wathia nginya kĩrathi kĩa 7. Gũtuĩka atĩ nĩ wathire na mbere na kwarama gwatarĩa CBC yagĩũkire na ĩgĩcoka ĩgĩtuĩka CBE, na rĩu kumagia harĩa playground nginyagia grade ya 9. Rĩu akainda gaka nĩ kũratuĩka nĩ maraka rũhonge rwa senior high rũrĩa rũratuĩka nĩ kuma grade ya 10 nginya grade ya 12. Kũratuĩka atĩ mwene ũrĩa ũretwo Daniel Maithia, no kũringana na kũrĩa rũthombe kana rũrenda-inĩ, kũratuĩka mwene etagwo Madam Musyoka. Rĩu mũgũnda ũrĩa makĩte thukuru ũyũ nĩ ũtarĩirio na ũgatuĩka ũrĩa ũthiĩte na mbere na gũtuĩka atĩ no ũrathiĩ ũkĩrengaga gĩcunjĩ kĩngĩ kĩa mũgũnda wa aikari a kũrĩa Syokimau. No kũratuĩka atĩ ũndũ ũyũ naguo no ũkoretwo nyitithĩtio thing'a nĩ gũtuĩka atĩ gĩkundi kĩrĩa kĩarũagĩrĩra ihoto cia aikari a kũrĩa Syokimau nĩ kĩamomokire na ũgatuĩka atĩ rĩu mũgũnda ũyũ ũrĩa wĩna ĩka 4,000 rĩu nĩ ũratuĩka atĩ waya gũkorwo ũkĩgwatĩrwo nĩ andũ marĩa matarĩo ene kuma kĩhumo. Cia karatathi ga gatatũ nĩ icio cia gũtuĩka atĩ ũhoro wa rĩera gũcenjia na mathĩna marĩa kana ũhoro wa nyamũ cia gĩthaka ikoretwo igĩcemania namo. Nĩ kũratuĩka atĩ ithuĩ tũtikoretwo tũkĩamũkĩra mbura ya kũigana, rĩu nĩ ũtũmĩte ona gwata nyamũ citũ imwe ikorwo ikĩrwara, ingĩ ikagurara na ingĩ igatuĩka atĩ ciaya kũhuka. Nĩ tondũ wa mũgambo wa mũrĩmi na gĩcunjĩ kĩa 100 kwa 100, thirikari kana kũrĩa bunge
nĩ athanĩte kũrĩhwo ciringi bilioni 10 cia NHIF ciĩ hau karatathi-inĩ ka mũgwanja. Ndaguthũka rĩu nginya page ya 12. Haha nĩ thirikari ĩno ĩretwo broad based government, kũrĩa andũ mekuo nĩ kũrĩa mararĩa indo, mararĩa nyama, makarĩa sausage, makarĩa ngũkũ, makarĩa indo cia gorogoro, marĩte maikarĩte marurĩte mũno nĩ maguta. No kũrĩa kĩanda kũrĩ kaunti iria ikoragwo cia kũrĩa North Eastern nĩ kũgũmĩrwo magũmĩirwo nĩ ng'aragu. Ng'ombe ciao nĩ gũkua irakua, ciana ciao nĩ gũkua irakua. Kũrerĩkana atĩ riboti irauga makĩria ma andũ milioni 3 nĩ makoragwo magĩcemania na kwaga mbura na kũmĩrwo kwa ihinda iraya nĩo amandĩkĩtwo ngathĩti-inĩ. No kũrĩa thirikari-inĩ ya broad based rĩ, no ndĩana hatirĩ mahoya. No kũrĩa kwa AFC nĩ marahũrire timu ya Gor Mahia bao 1-0. Yes. Orĩrĩ nayo timu ya Arsenal ĩhũrĩtwo rita rĩa mbere nĩ Aston Villa. Rĩu ĩhũrĩtwo nĩ mĩbira ĩrĩ. No weka wega nĩ kwaria tondũ ndingĩauga ũndũ. Aya bas, ici cia kũrĩa Russia kũrerĩkana atĩ kwĩna ma agents marĩa matwaraga andũ kũrĩa mabũrũri-inĩ ma nanja, na marerĩkana atĩ nĩ kũrĩ na Akenya 13 manyitĩtwo makoragwo na mawobici kũrĩa apartments-inĩ. Atĩ kũrerĩkana ĩno nĩ thogore ya wendia wa andũ, na nĩ andũ makoragwo mendio mũthikĩrĩria, mathiaga kũheo mawĩra ma ndereba, arangĩri, na makerĩrwo ciringi 300,000, no makinya kũrĩa makoragwo makĩingĩrio kĩa hinya kũrĩa mbũtũ-inĩ cia ita nĩgetha mathiĩ makarwe, na aingĩ nĩ makoretwo marĩhĩte thogora, magakorwo nĩ matiga famĩlĩ ciao tondũ nĩ mathiaga makoragĩrwo mabũrũri-inĩ macio ma nanja. Ci hau karatathi-inĩ kauga kana tũrathi tũrĩkĩrĩ nĩ tondũ wa mũcaũndi na igana kwa igana. No karatathi gatano rĩ, atongoria kuma kũrĩa rũgũrũ rwa bũrũri no maranegena na maranegenia KTDA. Bonathi nĩ ĩrĩga kũrĩhwo arĩmi a macani, na nĩ kwarĩhirwo kĩgĩna kĩnene, mbeca nyingĩ ciathire ciringi kũrĩa gĩtarũ-inĩ gĩa kĩrĩma kũrĩa mwena wa Rift Valley. Kũrĩ na akũria amwe a cai marĩhagwo ciringi 12 harĩ kiro nĩ bonathi. Kũrĩa kĩrĩma-inĩ factory imwe cikĩrĩha makĩria ma ciringi 50, na gũtuĩka hĩndĩ ĩyo nĩ yagũagũĩte mũtongoria wa rĩngĩ kũrĩa bunge-inĩ ya Senate. Seneta wa Kericho Aaron Cheruiyot aroiga rĩu nĩ hĩndĩ ĩkinyĩte KTDA makorwo makĩyumĩria na gũtarĩria ũrĩa gĩtũmaga marĩhe cai ũru kũrĩ arĩmi na kũu. Ngeyũria kũrĩa arĩmi a kũrĩa kĩrĩma-inĩ mararĩhirwo bonathi njũru rĩ, nĩ mangĩraria kĩũria kĩega. Kũrĩ na gabunda ke haha page ya gatuni ka mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ bunda ĩigĩrĩirwo mabuku maingĩ mũno. Aya nĩ ma interns a JSS, matirĩ mandĩkwo, matũraga maheagwo kandarathi cia kana matũra maheagwo contract o nini cia kahinda kanini, oro cio gacoka ũgathira. Nĩ thaa 1 ĩtigarĩtie ndagĩka 5 tũthiĩ tũrore maũndũ marĩa marĩ mwagambo-inĩ wa mũrĩmi na mwarimũ John Mushwe. Mugambo wa mũrĩmi ũkĩreherwo nĩ CIC Biashara Salama. Gitĩra biashara yaku na insurance ĩrĩa ĩkũgitagĩra ũrĩ harĩa hothe ũrĩ. Chamomile nĩ mũmera mwega mũno ũkĩhanda. Thoko ĩrarĩnjĩra kuma ciringi 1,000 pa kilo nginya around 1,500. Ndĩrakama ng'ombe 31. Ng'ombe icio nĩ irahota kũhe iria rita 1,100 o mũthenya. Nyanya nacio nĩ nĩmaga, ona gũtuĩka nacio nĩ ciendaga ũkore mbeca, no ũngĩaga gũgĩkora mbeca nĩ gũgũcina. Na iticinaga icina rĩnini nĩ kũnina kũrĩkĩria. Mugambo wa mũrĩmi. Mũrĩmi amũkĩra ngeithi nyitĩte mũthĩgi wa ũrĩmi na guoko kuoreo, ngacoka ngekĩra apron yandĩkĩtwo na ndemwa nene Mugambo wa mũrĩmi. Ũmũthĩ njĩtĩkĩria kũingĩra kaunti namba 20 kũringana na passage article 61 ya gatiba ya Kenya. Ĩno nĩ kaunti ya Kĩrĩnyaga. Mũrĩmi no ũkorwo nĩ ũhũraga biacara oro yothe, na CIC nĩ marakũmenyithia atĩ mena kĩrĩa metaga biashara salama. Haha nĩ harĩa biashara yaku ĩkoragwo ĩkĩgitĩrwo nĩ ũndũ wa aici, nĩ ũndũ wa kĩndũ ta mwaki. Biashara salama yumĩte gwa CIC Insurance, arĩa maratigĩrĩra biashara yaku atĩ nĩ yagitĩrwo na njĩra njega. CIC nĩ makwĩraga we keep our word. Mũrĩmi ũmũthĩ twĩ gũkũ Mũgaya, na Mũgaya
Kirinyaga guku nikuo twina mũrĩmi na mũrĩmi ũyũ nĩ akoretwo akĩrĩma kwa ihinda iraya na harĩa kabere arĩ mũruti wa wĩra wa thirikari no rĩrĩa ritaire aingĩra ũrĩmi-inĩ nĩma nĩonire ũrĩmi nĩ mwega. Ũrĩmi wa mũrĩmi ũyũ wĩ hau thĩinĩ wa Facebook page ya Mũgambo wa Mũrĩmi 2023. Marĩtwa makwa nĩ France Karumi wa Kamisa, witũ nĩ gũkũ itũra rĩa Mũgaya, Kĩrũnda sub-location, Mũtira ward. Ndĩ mũrĩmi wa kahũa, wa marigũ na mbembe na no ndeithagia ng'ombe na andũ manjĩtaga chairman. Mũthuri ũyũ etagwo Karĩmi na nĩ mũrĩmi. Karĩmi, ng'ombe rĩ wanjirie rĩ? Ndambĩrĩirie kũrĩithia ng'ombe kĩndũ ta mĩaka 20 mĩthiru na ng'ombe nĩ njega nĩ ũndũ nĩ ũkuona iria rĩa kwendia, nĩ kũhota gũthondeka thumu wa kũrora kahũa, kũrĩma mbembe ona cio kũrĩma marigũ. Ndagĩka ĩno ndĩna ng'ombe 7 cia gũkama, na ng'ombe ici ciaranĩire 6 nĩ mbotaga gũkinyia lita 120 na iria rĩakwa nyendagia kagumu nĩ ngorwo na milk bar, tũbotaga kwendia 60 shillings per liter. Ningĩ ng'ombe nĩ njega nĩ iheaga mũcara mũthenya tũbeca tũu tuonekaga nĩ tũbotaga kũrutithia mawĩra marĩa mangĩ ma mũgũnda na mũgũnda ũgĩikara ũmwega na ũmũtheru. Karĩmi, kahũa nĩ kĩndũ ahete gĩtĩo mũno tondũ nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa oĩ kĩa bata mũno. Kahũa nĩ ndĩmĩte mĩaka mĩingĩ kuma 1970s. Ta rĩu nĩ kahũa kandĩra gũkagima karĩa karatuo nĩ kĩndũ 1,500 na nĩ nduaga kilo 14,000. Kahũa nĩ kega akorwo nĩ ĩrĩa ĩno itũ tũrĩ gũtĩ mũmera ũngĩongerete mũndũ mbeca njega ta kahũa. Na nokĩo ona gũthomithia ciana mũndũ na kahũa ndakona agĩstrain mũno, especially these days marĩmi ma kahũa nĩ maroka mega. Niĩ kahũa nyendaga kĩthii kĩa Mũgaya last year twarĩ wĩtwo na ciringi 138 per kilo. Icio nĩ mbeca njega ũgĩthĩnte na kilo 14,000 nĩ mbeca njega, it is over million Kenya shillings. Kahũa nĩ kilo tondũ wĩkona tũkilo tũnini ona mbegũ 200 per kilo ndũngĩona mbeca icio ũtuga tũrĩ kahũa kega na kahũa ingi. Nĩ waigua atĩ Karĩmi mwaka mũthiru nĩ agethete kilo 14,000 cia kahũa na marĩhirwo na ciringi 138. Ũngĩka mathabu mahũthũ ĩyo nĩ milioni turuma 9 mbia igũrũ. No ũyũ nĩguo ũrĩmi, haha nĩho tugaga mũrĩmi nĩ arathũkũma igũrũ rĩa kahũa na ng'ombe. Toguo kuona thĩinĩ wa Facebook page ya Mũgambo wa Mũrĩmi 2023 Karĩmi arerona indo ingĩ. Ona mũndũ akĩrĩma kahũa nĩ very important mũndũ akona kĩrĩa crops tondu payment ya kawa yuka wanza iya korona tupakandamia korona marigo koni wali matubembe na avocados ai korona una space ya guciebanda na niketho kabota ukoni urona some revenue okabinda muiria mbea cia kawiga igakinya. Karĩmi rĩu aria na mbeũ njĩthĩ no njĩrie mbeũ njĩthĩ menyigere biacara-inĩ ya kahũa, biacara ya kahũa nĩ ĩratigia thikũ ici. Ona mũndũ arabata kũrũmĩrĩra mathogora me thĩinĩ wa exchange thikũ ici, prices are better ona possibly gũkĩra last year. Bogo we na expectation ene mũndũ una kilo ciake payments no ikorwo njega mwaka ũyũ o tũraciarĩ last year. Na tondũ kroneka kahũa kabata kũthio ũguo no njũrie mbeũ njĩthĩ nĩ metĩke gũcoka mĩgũnda na marĩme kahũa. Na mũndũ athiĩ kũrĩma kahũa ona kuona itira 50 ukona mũtĩ ũcio at least no akũbara not less than 10 kilos. Na hĩndĩ ĩyo nĩ ũkuona ũrĩmi wa kahũa ũbeita. Karĩmi ũngĩtua kuga ũhoro wa ma ũrĩmi nĩ mwega. Ũrĩmi nĩ mwega na nĩ ũndeithĩtie tondũ ndaruta ngĩruta ira na Ministry of Finance and ndaritire about 20 years ago. Ndoka kũrĩma gũkũ ndakondete na mbeca. Igua ndĩ very comfortable o tanda igua ndĩ comfortable ndĩ Nairobi. Na gũkũ nĩ more comfortable tondũ mũndũ nĩ abota kwĩyatha ũkebangira maũndũ maku na ningĩ ona mabũthĩro ndũgĩkombea mabothe ma taũni na ma gũkũ icagi-inĩ ũrĩmi-inĩ. Niĩ hau reke njuge ndikuongerera no nĩ ũndũ wa wĩra mwega wa Karĩmi njĩtĩkĩria gũtiga ndamũkunũra na kũmũtigĩra mũthĩgi wa makundo matatũ. Ũyũ arĩguo mũthĩgi wa Ithe Kanyi mwena-inĩ wa ũrĩmi nĩguo aheanage kĩrĩra kĩa ũrĩmi wa indo ciothe cia mũgũnda na mũno makĩria gĩa kahũa ona to gũkũ Kĩrĩnyaga no nĩ Kenya yothe handũ ya rũma. Nawe mũrĩmi no ũkorwo nĩ ũhũraga biacara oro yothe na CIC nĩ marakũmenyithia atĩ mena kĩrĩa metaga biashara salama. Haha nĩ harĩa biacara yaku ĩkoragwo ĩkĩgitĩrwo nĩ ũndũ wa aici, nĩ ũndũ wa kĩndũ ta mwaki. Biashara salama yumĩte gwa CIC Insurance arĩa maratigĩrĩra biacara yaku atĩ nĩ yagitĩrwo na njĩra njega. CIC nĩ makwĩraga we keep our word. Kĩamũkĩra mũthĩgi wa ũrĩmi kuma gũkũ Mũgaya nĩ Kĩrĩnyaga njĩta mũrĩmi na mbemwe mwarimũ mũcwe. Mũgambo wa mũrĩmi wareherwo nĩ CIC Biashara Salama.
biashara yaku nĩ ibatie kũrũgama wega onethereme. Insurance ya CIC biashara salama ĩragitĩra biashara yaku kumana na ũici, mwaki, na ũndũ mwega makĩria nĩ atĩ nĩ ĩrĩhaga gĩcunjĩ kĩigana ũna kĩa ngombo mũhũri wa biashara angĩkoma thibitarĩ kwa ihinda iraya. Tũma SMS na kiugo biashara kũrĩ 22471 ona kana ũtwandĩkĩre WhatsApp kũgerera 0703 099 000. Wĩyandĩkithie o rĩu. CIC Group, we keep our word. Nĩ ngatho mũthikĩrĩria, nĩ kahinda rĩu kega agakũnyitanĩra na timu itũ yothe ya mohoro, tũthomerwo mohoro na njĩra ndaya nĩ mũhĩa wa Maina, na rĩu cihandĩte wega thaa ĩmwe cia rũcinĩ, kahinda ga gũthomerwo mohoro na njĩra ndaya. Uramenyithio nĩ Inoro FM. Twi haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Oroshine. Ngero cia ũhagũku wa ũgitĩri nĩ ciambĩrĩirie kũrurumũka rĩngĩ kũrĩa mwena wa Kayole, Embakasi gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Mbeũ njĩthĩ kaunti-inĩ cia Nyandarua na Laikipia kũgunĩka na tabarĩra cia kĩgĩna kĩa rũhonge rwa ũgendi na nja bũrũri. Prime Minister wa Ngeretha Sir Keir Starmer ũmũthĩ nĩ aragomithania gĩikaro gĩa gwetha thayũ wa bũrũri wa Ukraine. The most important issue we must deal with in the next few months is to make sure that we deal with the issue of goons across the country. This must be done without fear or favor. Lazima wachukuliwe hatua kali za kisheria ndio tukomeshe uhuni na mambo ambayo yanaharibu usalama katika taifa letu la Kenya. Iria gũkũ nĩ yaregire kũhamba, iria riumaga ciringi 35, gũkũ waru ĩrauma ciringi 3,000 ikonia rĩretagwo nyoka bila sumu. Ndũngĩhota kwendia mĩmera nĩ yathũkire, gũtirĩ irio. Tondũ tũmenyerete kũrĩa irio iria maugaga ũguo, ithuĩ Agĩkũyũ no nginya tuongerere thubu. Rĩu maũndũ mau mangĩ ma kuongerera thubu tũtirerugaga, tũrerugaga irio ũguo professional. Rũcinĩ rwega nĩ thaa ĩmwe na ũrĩ mũciĩ-inĩ wa ũtugi na ũtana. Inoro FM nĩ ndakũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro, ngĩgũcokeria ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Maya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ, njĩtagwo mũhĩa wa Maina. Twambĩrĩrie gũkũ mũciĩ mũnene na ngero cia wĩkinaĩ nĩ ciambĩrĩirie kũrurumũka rĩngĩ itũũra-inĩ rĩa Kayole kũrĩa Embakasi ya gatagatĩ Nairobi. Wĩkinaĩ ũcio ũrakuruhanio na ikundi cia nyanake iria ikoretwo ikĩũmba thutha wa kwĩrĩkana nĩ irarũgamĩrĩrwo kĩmbeca nĩ atongoria amwe a kĩũteti, na mũmbunge wa gĩcigo kĩu Benjamin Gathirũ kana Major Donk nĩ orĩtie honge cia ũgitĩri gũkũrĩra maitho arĩa maracogera ciĩko icio. Ũhoro ũyũ ũkĩyumĩria thutha wa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto gwatha borithi mang'ethanĩre kaimana na ikundi cia nyanake iria irahũthĩrwo gũthararia thayũ wa mũingĩ. Njathani Kamau agĩtwambĩrĩria na riboti ĩno. Itũra rĩa Kayole gũkũ Nairobi nĩ kũmwe kwanakorwo na ciĩko cia igũrũ cia ũhagũku wa ũgitĩri ũrakuruhania mbeũ njĩthĩ, no thutha wa ndeto ĩno kũng'ethanĩrwo nayo nĩ borithi nĩ rĩacokire kũhorera. No mũmbunge wa Kayole kũrĩa nĩ Embakasi ya gatagatĩ nĩwe Gathirũ ũrĩa wĩkĩne ta Major Donk nĩ atarĩirie wagagu wa ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri mwena ũcio ciahota gũcokereria kumana na mĩtugo ya atongoria a kĩũteti gũkorwo makĩrĩha mbeũ njĩthĩ gũthararia mĩcemanio ya kĩũteti. Today I'm not happy kwa sababu hapa tuko ni area ya B3. Hiyo tabia unasikia ili happen jana haikuwa ina happen, zilikuwa zimepungua. Pia Kayole B mama mwingine karibu Adugwe Kisu tumeanza kurudi mahali tumetoka. Kama saa hii nikiwa nimekaa hapa, hiyo kanisa ya Kayole B kijana mmoja alipigwa risasi pale Masimba. Auta kuna ciĩko cirĩkĩtie kwandĩkithio cia mbeũ njĩthĩ kũragwo kumana na wĩkinaĩ na angĩ gũthecwo na tũhiũ. Hii maneno ya kumobilize vijana waende wavuruge kwa siasa, wakilipwa ni sawa, haina shida, but kesho ukikosa kuwa mobilize what will happen? Wanakuja kwenu kukujia nyinyi. Mimi nitawamobilize leo ni sawa na nitawalipa
na kesho sababu sitawamobilize na sitawalipa, wewe utafanya nini? Because they look for you. Mahali mnataka turudishe Kayole, mimi nawaonea huko. Serikali iache kwa glorify goodness. Ndeto nĩ yũkĩte kiumia kĩmwe thutha wa kanitha wa PCM na Kariobangi North kũrĩa mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua arĩ kuo gũtharĩkĩrwo nĩ ikundi cia mbeũ njĩthĩ. Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ athĩte maabitha a borithi kũng'ethanĩra na mbeũ njĩthĩ arĩa makoretwo makĩthararia mĩcemanio ya kĩũteti. The most important issue we must deal with in the next few months is to make sure that we deal with the issue of goons across the country. This must be done without fear or favor. It must be done indiscriminately. Wale ambao wanatumia vijana kama wahuni, watu ambao wanatumika kulete fujo, kupiganisha wananchi, kulete maafa, hawa ni watu ambao hatuwezi kukubali. Nishamueleza Inspector General wetu wa polisi kwamba watu hawa wote lazima wachukuliwe hatua kali za kisheria, ndio tukomeshe uhuni na mambo ambayo yanaharibu usalama katika taifa letu la Kenya. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, Njĩtagwo Jathan Kamau. Tũingĩre Rware rĩu na nyota mũnene wa maĩ nĩ ũgũmĩire bamĩrĩ cia kinya 60,000 thĩinĩ wa kaunti cia Nyĩrĩ, Nyandarua hamwe na kũrĩa Laikipia. Nĩ thĩna ũcũngĩrĩirwo nĩ maabitha rũhonge rwa kũramata ũgai wa maĩ manyitanĩire na borithi arĩa merĩga gũtharĩkĩra itahĩro rĩa maĩ rĩa kambuni ya Mũtitũ kũrĩa gĩthaka-inĩ kĩa Aberdare. Itahĩro rĩu rĩkoragwo rĩrĩ mwena wa Kamĩrũri kũrĩa mwena wa Nyandarua na rĩnyotoraga makiri ma bamĩrĩ o kuma mwaka wa 1999 hĩndĩ ĩrĩa rĩahingũrirwo. Arũgamĩrĩri a kambuni ĩyo ya Mũtitũ maroiga ikinya rĩrĩ rĩu rĩtigĩte bamĩrĩ icio irĩ ũgwati-inĩ wa kũgũmĩrwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na ũhũthĩri wa maĩ ma gĩko, kuona rĩu marathiĩ ndemu-inĩ kũrĩa marataha maĩ o marĩa manyuagwo nĩ mahiũ na arĩa marona maĩ marakorwo makĩenderio mũtũngi ũmwe makĩria ma ciringi 30, mbeca iria itaroneka na njĩra hũthũ. Theuri wa Mbogo nĩ ararũmanĩrĩra na ũhoro ũyũ arĩ kũrĩa Rware. Ndukũ ya kana ũmũthĩ mũingĩ ũrĩa wĩhokaga maĩ ma Mũtitũ thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kieni maraikara matarĩ maĩ thutha wa itahĩro rĩa kambuni ĩno gũthũkangio. Ngĩteng'era mũciĩ ũcio warĩ na mathiko, ngĩkora nĩ magũtirĩ maĩ, ngiumagara ngarore maĩ matangi-inĩ, o ndathiĩ itangi ngakora rĩtirĩ maĩ, o ndathiĩ itangi ngakora rĩtirĩ maĩ. Nĩrĩo ndetire andũ a wĩra arĩa tũrutaga nao, tũgĩũka nginya Mũtitũ kũrora nĩkĩĩ gĩthire na mbere. Twakinya Mũtitũ nĩrĩo twakorire ngari na thigari na andũ mekĩrĩte tũ reflector. Mũikarĩri gĩtĩ wa kambuni ya maĩ ya Mũtitũ Joseph Kagiri wa Mbogo kiuga gĩko gĩkĩ gĩatabanĩrio mũthĩ wa gatano kiumia kĩhĩtũku nĩ andũ marekũa nĩ maabitha a kũramata maĩ bũrũri-inĩ, akiuga kũrĩ na matahĩro mangĩ marĩkĩtie kũhingwo na marona tarĩ tabarĩra iria ikoretwo ikĩregana na nyongerera ya ciringi 2 iria rũhonge rũu ruongereire tabarĩra cia maĩ. Meohete nguo cia borithi na arĩa angĩ mararĩ na reflector jackets ciandĩkĩtwo Water Resource Authority. Nĩo marekire ngero ĩno ya ĩrĩa ĩkĩtwo gũkũ, maratũhingĩra maĩ na njĩra ya gũthũkia na maracokia maĩ mwena ũrĩa ũtarĩ mũberethi, maracokia maĩ rũĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩraria kuma Friday nĩ tũaffectĩtwo na thogora mũnene mũno kwaga maĩ arĩa tũcabaga Nyandarua, Nyĩrĩ na Laikipia. Matirĩ na maĩ na mena kĩrĩro kĩnene mũno. Kagiri akiuga mathibitarĩ, mĩkawa, mawabici matirĩ na maĩ ma kũnyua, kũrĩa augĩte o mũthenya marate makĩria ma ciringi 500,000. Gũtirĩ household ũmũthĩ itaragũra maĩ tondũ gũtirĩ na maĩ na njũĩ nĩ ciahũire na kũrĩa kĩanda. Hihi at an average o mũthenya hihi nĩ marahũthĩra ciringi 500 o mũthenya kũgũra maĩ iria matarĩ. Macũngĩrĩro ma wanangĩki ũyũ taũni-inĩ ya Nairutia, mũingĩ ũrikĩte rũĩ-inĩ rwa Karigũ-inĩ kũrĩa maragayana maĩ na mahiũ, nao arĩa angĩ maragũra mũtũngi ciringi 20 iria itaroneka. Na nĩtwarĩ na mũcemanio haha tukĩrwo atĩ thirikari nĩ yenda tũrĩhage maĩ macio ciringi 1,000, na maĩ macio ti thirikari ĩkĩrĩte, nĩ ithuĩ twĩkĩrĩte na mũthũngũ ũgwĩtwo Rũmano kuma ita rĩa kaheo mkopo gatwekĩra maĩ. Thirikari yageretie gwĩkĩra maĩ kuma hĩndĩ ĩrĩkũ na nĩ kwaremire. Ciana ciakwa na ithuĩ rũĩ nĩkĩ niĩ kũringana na ndatahĩte ma na kwa ihinda rĩrĩ nĩ ndacokio enzi ya mĩaka ta 30 na nĩ mũndũ ũmwe kana erĩ makĩendera sifa kana kwenda gũthũkia mũtũrĩre wa andũ arĩa aingĩ. Rĩu ngakĩũria mũndũ ũyũ gĩtũmi gĩathũkie intake nĩkĩ? Maĩ gũkũ nĩ mũnene mũno tondũ nĩwona twacoka ta tene, rĩu gũkũ kũhana ikamba. Gwĩthamba mwĩrĩ no ũrutie ciringi 20 haha harĩ mũndũ ũgwĩtwo mũrĩithi. Twĩna thĩna mũnene tũtiramenya ũrĩa kũrathiĩ. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma kaunti ya Nyĩrĩ, Njĩta Theuri wa Mbogo.
Na rĩu tũhũgũkĩre horo wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ, na Kenya no marathiĩ na mbere kũrio mahĩmbĩrie rĩtana rĩa gũthiaga thibitarĩ-inĩ kaingĩ nĩguo mũndũ agathũrimwo, na mũno mũrimũ wa kansa ndũkaye gũkũrĩra mwĩrĩ-inĩ na gũkinya gũtoria mũndũ atekũmenya. Nĩ rĩtana rĩheanĩtwo nĩ arĩa makoretwo matoranĩtie bara-inĩ ya kũhũrana na mũrimũ wa kansa kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga. Moigĩte kĩrĩa kĩmateithĩrĩirie nĩ gũthimwo gatene, na rĩu makoretwo magĩthiĩ thibitarĩ-inĩ kũheo rigitani, torĩa tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi. Riboti ĩno ĩgiĩ mwĩhoko wa gũtoria ndwari ya kansa. Kansa ĩtiũragaga, bora nĩ wĩtĩkie atĩ nĩ ũkũbora. Gũtirĩ kĩndũ kĩega ta gwĩtĩkia atĩ nĩ ũkũbora. Rĩu nĩ niĩ ũyũ mũrona aba, niĩ ndĩ bandũ Ngai nĩ amenyereire na nĩ njokaga kiriniki. Nĩ arĩa marĩ marwara mũrimũ wa kansa na angĩ marĩa makoragwo marĩ na mũrimũ ũyũ nĩ marĩa makoragwo magĩcemania kuona mũrimũ nĩ ũkoragwo ũkĩnyitwo nĩ ũritũ mũnene bũrũri-inĩ. Ndamenyire 2023 na yarĩ ya cervical cancer. Ndatwarirwo thieta akĩruta nyũngũ yakwa yothe, akĩrora akĩona teitherũ ndĩna kansa. Makĩaria marĩ mwena wa Kĩrũgũya nĩ mugĩte mũrimũ ũyũ ũtikoragwo ũkĩũraga, no ũrĩa kwagĩrĩire nĩ mũndũ gũkorwo akĩĩtĩkĩra. Koguo niĩ ndĩna ũru na mũtĩkĩigue mwamaka atĩ wathimo wera wĩna kansa wone gũkua. Aca wona gũkua no ũgũkua, no wona kũbora no ũkũbora. Mũrimũ ũcio ũtiakũrio nĩ prostate only, wambatire kuma prostate ũkĩthiĩ mũgongo. Rĩu mũgongo nĩguo arĩ thĩna biũ. Ndaiguire hena kalamu, koguo ndaigua hena kalamu rĩ, ngĩhoya ikinya ĩtigũcona Saturday. Ngĩoya ikinya ngĩthiĩ thibitarĩ na ndagĩtarĩ akĩconfirm kalamu kau nĩ kagĩrĩirwo nĩ kuonwo makĩria, na ngĩtũmwo Kĩrũgũya referral. Mo nĩ matarĩirie makinya marĩa makoretwo makĩbĩtũkĩra nginyagia magakorwo makĩbona mũrimũ ũyũ wa kansa. Ithuĩ tũkaga nĩ tondũ tũrĩ arwaru na no nginya tũke na tũrĩ ahonu. Arĩa mena kũu mĩciĩ-inĩ nĩ tũmeraga, na niĩ ta niĩ ndĩmeraga ngamera mũndũ ndakaiguage atĩ o rĩrĩa ũrĩkorwo wĩ mũrwaru nĩrĩo ũrĩthiĩ thibitarĩ. Ndambĩrĩirie gũkorwo ndĩna mũrimũ wa kũigua ndĩna thĩna wa mũgongo, ndĩna kinya wa kũigarũra ngingo. Rĩu macio mothe nĩ ndathire mathibitarĩ kĩamenyeka ndianamenyeka mũrimũ. Thutha ũcio nĩ ndathire o kũrĩa gwĩtagwo Kariro Hospital, na kũu nĩkuo ndamenyekeire ndĩna mũrimũ wa kansa. Nĩ ndathire na ngĩkwo test na ngĩconfirm ndĩna kansa stage 1. Ningĩ gũkũ na ithuĩ tũkoragwo gũkũ kwa cancer center Kĩrũgũya nĩ tũkoragwo na horo wa kũmanĩrĩria such that wona woka waigua ndakwĩra marĩa ndagereire rĩrĩa ndarwara na ũgatuĩka ũkagĩa. Nake mũrigitani wa mũrimũ ũyũ wa kansa thĩinĩ wa thibitarĩ ya Kĩrũgũya nĩwe Robert Karanja nĩ ũrĩtie mũingĩ gũkoragwo ũgĩthimwo mavinda kwa mavinda. To screen tondũ andũ kũu nja matiũĩ me predisposed na makansa. Koguo we encourage and welcome people moke nigetha tumarore tumere ũrĩa mũndũ wĩkate kwĩrigĩrĩria na kĩna mũrimũ ũyũ. Kũndũ gũkũ gwitũ nĩ twĩkaga screening ya breast cancer, twĩkaga screening ya cancer ya mũthiori na cancer ingĩ nyingĩ. No reke twarĩria breast mũno tondũ nĩyo nyingĩ mũno. Almost 20% ya arwaru itũ nĩ ya breast cancer. Ngĩriboti Nuru FM kuma mwena wa Kĩrũgũya kaunti ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina. Mbeũ njĩthĩ matanyihĩire 260 kũrĩa kaunti-inĩ cia Nyandarua na Laikipia nĩ magunĩkĩte na tabarĩra iria irũgamĩrĩirwo kĩmbeca nĩ kĩgĩna gĩa thirikari kĩa rũhonge rwa ũgendi kana Tourism Fund. Nĩ mũbango ũrĩa ũhũrĩte mbeũ njĩthĩ acio njeki magĩthomera kothi ciĩgiĩ ũtungata wa mĩkawa na maũndũ megiĩ ũgendi, ikinya rĩrĩa moigĩte nĩ rĩkũmahotithia gũkorwo makĩambĩrĩria mawĩra mao hamwe na kwandĩkwo. Mwandĩki witũ Simon Ngure nĩ aratũmenyithia ũhoro ũyũ. Mũigana wa mbeũ njĩthĩ 300 nĩo matanyĩtwo kũgunĩka na tabarĩra ĩyo kuma kaunti icio cierĩ. Maabithaa kuma ministry ya ũgendi makiuga ũgĩ ũrĩa mbeũ njĩthĩ acio mamũkĩrĩte nĩ ũkũmateithia na njĩra nene kwanjĩrĩria mawĩra mao kĩũmbe. We hope that this is not the last time we are going to have such an opportunity, and to our able CS we request that maybe we can have more of these courses in our institutions
for improvement and for better services out there. Nĩ uge ũnyitĩtwo mbaru nĩ arĩa magunĩkĩte na mathomo mau makiuga marĩ na ũgĩ ũcio nĩ makũhota kwanjĩrĩria mawĩra na ũguo gwĩkũria. No mahote gũkũria economy ya bũrũri nĩ tondũ ũrĩa tũreciragia tiguo tondũ nĩ twakwaya maũndũ maingĩ merũ na skills njerũ cia gũtũma tũhote gũthiĩ na mbere na gũtwarithia bũrũri witũ na mbere. Ona nĩ tũrerĩgĩra touma haha mũndũ nĩ akũhota kũgain courage ya kũiga wĩra wake kana okorwo arĩa matakũhota arĩa twĩ wĩra tũhote gũkũria mawĩra maitũ na nĩ tũĩ bũrũri witũ nĩ ũgũthiĩ na mbere wega. Hihi ona wandĩkwo handũ ũgakorwo wĩna skills ciaku iria ikũhota nawe ũkĩruta wĩra hau wĩna courage enough ya kũruta. Na kĩndũ kĩngĩ mũtikanetigĩre kwĩyumĩria mwĩ ta youth tondũ haha hothe tugaga atĩrĩrĩ kwĩyambia nĩkuo gũkorwo gwĩkũritũ na the moment wambia ũndũ ta ũyũ wa gain skill station nĩ ũkũhota kwambia biacara yaku na wĩkũrie wĩ ta mũyuthi na wanjie gũthũkũma wĩna tũmĩaka twaku twĩthĩ. Tabarĩra ĩyo ĩnyitĩrĩirwo nĩ Ministry ya Ũgendi ĩgĩtongorio nĩ Minister wa Ũgendi gũkũ bũrũri-inĩ Rebecca Miano. Nĩ atũhete ihinda rĩega rĩa gũka gũkũ ũguo gũthomera gũkũ ũguo catering ĩrĩa very highly marketable na nĩ kũhota ũguo gũtũteithia ona mũciĩ ũguo tondũ tũmenyerete kũrĩa irio iria maugaga ũguo ithuĩ Agĩkũyũ no nginya tuongerere thubu. Rĩu maũndũ mau mangĩ ma kuongerera thubu tũrĩrugaga irio ũguo professional. Rĩu nĩ ũndũ wa maũndũ ta mau ũguo nikio ũguo tũkire gũkũ ũguo gũthoma. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Ja bũrũri Prime Minister wa Ngeretha Sir Keir Starmer ũmũthĩ nĩ erĩgĩrĩirwo kũgomana na President wa Ukraine Volodymyr Zelensky magĩcirĩra njĩra cia kũnina mbara gatagatĩ ga bũrũri ũcio hamwe na Russia. Starmer aranyita ũgeni Zelensky mũciĩ-inĩ mũnene wa London na megũkorwo marĩ hamwe na President wa Faranja Emmanuel Macron na Chancellor wa Germany Friedrich Merz. Ũhoro ũyũ ũrahanĩka horo rĩrĩ mĩario ya gwetha thayũ ĩrĩa ĩratongoragio nĩ Amerika ĩkinyanĩirie umithio mũnene ona gũtuĩka nĩ gũkoretwo kũrĩ na ũregani mũnene kuma kũrĩ President wa Russia Vladimir Putin. Riboti ĩyo nĩyo ĩratũhingĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa ĩmwe. Nĩ ũkwamũkĩra mohoro na njĩra nguhĩ cikĩrĩkia kwĩhanda thaa igĩrĩ rũcinĩ. Ĩndĩ rĩu tũgũthiĩ kũrĩa iharo-inĩ na JK Jeremiah. Ref, karibu sana. Thank you. Hi, JK. Yes. Karibu sana. Thank you. Ndine na uru dia gĩũka. Very good. Ngende mukenu. Wĩ mukenu? Nĩ ũndũ wa marĩa mahanĩkĩte kiumu thĩinĩ wa kiumia. Kuma Gor Mahia nginya Arsenal. Oh yes. Bas. Maũndũ macio mothe matũmĩte ngene na ngaigua wega. Ĩto tiugire o haha. Tũtiũĩ nũ ũkahota ligi ya Ngeretha. No nĩ tũĩ nũ ũtakahota. Jeff nĩ arageria gwĩthitũra mũno, ndarenda tuge, arenda uge arĩ we. Nĩguo uge ũrĩa arenda. Atirĩ thĩna. No nĩ tũrĩ haha nĩ twĩkwĩonera maũndũ macio mothe magĩka atĩa magĩkahanĩka. No ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ kĩmera already nĩ kĩigĩte na bado nĩ December ndĩrĩ ĩrathiĩ. Ta imagine January anake acio mahũta kabisa. Karibu. Asante. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Netuva wa mathako. Nĩ mwĩhoko wakwa tũrarĩ na weekend poa ĩtarĩ na bugutha yote na rĩu nĩ ihinda rĩngĩ rĩega nĩgetha tũguthũke wantu moja ho nginya iharo-inĩ citũ tũrĩ na ciana ciatumĩire akoretwo ikĩgangara ũndũ mwana gwĩting'ũria thĩinĩ wa iharo mwanya na karibu. Tũrathiĩ mweko ũmwe nginya mwena wa Kĩrĩnyaga kũrĩa mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi anatwĩra ũrĩa anake mwena ũcio marugire matuthane kĩndũrũme na anatwĩra nginyagia thaa ici kũrĩa anake nginya matarĩ mararutwo thaburia mũtwe tondũ angĩ marariganĩirwo nĩ mũbira marathaka na marathiĩ gũthaka tambo kana rĩndirĩndi nginya maraingĩra kwene mũciĩ. Reke tũmenyithie icio nĩ Johnson Mũrĩithi. Ngithi kaunti
Kirinyaga muthenya wirira tindire kionana na thiini wa ivaro itiganite thiini wa kivaro cukuru wa muthingi wa Ndrome kurari na finals ya Diva Wandi Super League kuri kombe kirakorwo gikio ni timu ya Mutiri Sparks thutha wa kwandura timu ya Ndrome nambao 3-2 na timu irakorwo ikiwa namba 3 ni timu ya Nguka thutha wa kurumia timu ya Karira nambao 3 wa Kibogo. Hapa Wananyaga FC Nagumorumanio ngi munene morali thiini wa kivaro ya cukuru wa muthingi wa Kangai thiini wa Wandi ya Kangai thiini wa ligi ira yukine ta Honorable Mirima Maingi Tournament Season 4 timu irare cia mbere kuingira thiini wa kivaro giki gia Kangai ni timu ya Kangai FC na timu ya Komboine kure timu ya Komboine rakorirwe kimandura timu ya Kangai namba 2 gwa Kivugo. Ahiri vijana wasiharibio na miadarati cheza tena kule nzuri ibuka tena kule kapteni unapata tena kule barasa. Aya timu ya Toini FC rasoka kuingira na Ndava kure timu ya Ndava rakorirwe kirumio mbawe gwa Kivugo. Timu ya Nyaga FC yakorona yakiorana na Marura BFC kura timu ya Marura rakororwe kimandura timu ya Nyaga namba 3 gwa Kivugo. Rema rakororwo magithie semi-finals timu ya Komboine FC rakororwe kiorana na Marura BFC kura Komboine rakororwe kaingatithia timu ya Marura namba 3-2. Timu ya Gitoine ni rakororwe kimandura timu ya Nyaga namba 1 gwa Kivugo. Ni njetaga Alex Jero muthaki wa Gitoine FC ni twacinda game ya mbere na kene marerutira matigathi kwa drugs tuka Sunday tugoka tukataka mubira tukamucokeria ngatho mari njito ndo ndi mwenda ni captain wa Komboine FC avingo turathaka mubira eta makwa njitagwo Morin ndi muikari wa Kangai tukire guko cukuru kwirorera mithako na atumia na athuri ni maroneka ni mara enjoy anakutana kule na wao Magwaya Iroro FM thutha wa mithako kuma kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Muraithie. Na tukima mwena ucio wa Kirinyaga tuthie mweko maginya kuria ligi-ini ya Ngeretha kuria muthaki Magwehi uria ni captain wa timu ya Crystal Palace araingirire ndagika kana araingirire ndagika ya muthia na kuinukia makana kuinuka mane matatha mbere marumia timu ya Fulham na ngurigiri kwemwe na ru timu ino ya The Eagles mari hari timu inya njega ngucio nino narete timu ici gukorwo ikiganania hinya no indi mubiro tigitie ndagika 3 thire neo captain ararikanire ati wiro rehetwo ni wa gukua timu ino Vivi Ndege na kuingiria ngurire na tumire kiharo kia Craven Cottage igikire ihoru tondu ni kuo Fulham ikoragwo magithakira na marekirwo njonorite mbere ya kirinditi ligi iyo itongoretio ni timu ya Arsenal aria muthenya wa Jumamothi Masha ya gatafunda cia mirigo ikiambatia thara karima-ini ga Kangosho marumio rita ria mbere kuma mweri wa kanana ni timu ya Aston Villa na ngurigire kwemwe kuria matukanirwo ndagika-ini ya muthia na muthaki Emi Bwendia akiingiria nguru ya uhotani ya Aston Villa. To the box it goes. Timber got a touch. It comes to Cash and Aston Villa have broken the deadlock. And it's Matty Cash forward from right back who smashes it past David Raya from close range. Rodgers is ball in towards the far post. Sanchez header back into the danger zone and Arsenal struggle to clear their lines. Buendia keeps it alive and Timber with a crucial block. It's still alive, Buendia! And Aston Villa have won it right to the death. Unai Emery's side delivering the knockout blow. Absolute scenes at Villa Park. Leo timu ya Aston Villa marugamire namba 3 thini wa murugamo wa ligi na point 30 na no point 3 makinyire timu ile tongoretie timu ya Arsenal guko timu ya Manchester City na wena na point 2 matigitie nigetha makinyire timu ya Arsenal thutha wa korwo makirumia timu ya Sunderland muthenya wa Jumamothi na nguru 3 wa Kibugo muthenya wa umuthi kana tuko umuthi ni mweke wa timu ya Wolverhampton makinyitoge ni timu ya Manchester United na modi haruine ni bamba moto sana jitakuwa fari mwenyewe Jeremiah Kimani Netuva wa mathako na Noro FM. We atiriri niki hindi ciothe tuninaga cai mbere ya kunina mugate cai wa ne identi ate identi ucaja muraga fiu ona ni ndona ndininete cabaci yakwa we waita ongerera identi giri haha we riu mugate na cabaci ni nywe haha hakwa cai no identi cai wa identi unyitaga wega na wi mucamo mwega muno makiria identi ucaja muraga fiu ongerera identi identi the finest garden tea ugerie umuthi atiriri ni uracaria mabati ma gikiro na ma kirathi kia iguru ma kugita nyumba yaku kanitha thukuru kana go down ndugethe kundu kungi tiga guku Heritage Mabati Mills
kenerera offers cia Christmas harĩ box profile, Roman tile, corrugated, alloy zinc, brick tile, euro tile na Deca roofing tiles, turathi cia cuma, mĩcumarĩ ya kũhũrĩra mabati na kĩrĩa gĩothe ũngĩbatara ũkĩgita mwako waku. Kenerera delivery ĩtarĩ marĩhi guothe bũrũri-inĩ na mũtaratara mũhũthũ wa marĩhi wa kũrĩha kahora kahora. Tũhũrĩre thimũ kana WhatsApp 0709 368 000 kana ũcerere www.heritagemabati.com ona kana wĩkinyie factory-inĩ itũ Thika Road gwa Cairo exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. We, atiriri, niki hĩndĩ ciothe tũninaga cai mbere ya kũnina mũgate? Cai wa haha nĩ Eden Tea. Ate? Eden Tea. Ũcanjamũraga biũ. Ona ni ndĩrona ndininĩte cabaci yakwa. We, waiter, ongerera Eden Tea gĩrĩ haha we. Rĩu mũgate na cabaci nĩ nyue. Haha hakwa cai no Eden Tea. Cai wa Eden Tea ũnyitaga wega na wĩ mũcamo mwega mũno makĩria. Eden Tea ũcanjamũraga biũ. Ongerera Eden Tea. Eden Tea, the finest garden tea. Ugerie ũmũthĩ. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na View Sasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to View Sasa from as low as 50 bob through paybill number 724177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema View, mnasema Sasa. View. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to View Sasa through paybill number 724177, account number, your telephone number. Jipange na View Sasa. Subscribe, watch and get rewarded. Jipange na View Sasa. Shesheni hakuhe nawe tugite ni ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tuginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, Gĩkũyũ ona biashara, ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa Tuginotana. Inoro Mũciĩ wa Tuginotana. Inoro nĩ stesheni yakwa ya maisha. Inoro no irashina mũhu. Aya, kamwira tuthiete kuria gugwitwo barabara-inĩ citũ muthikĩrĩria twamba kuthie kuria ngima egwitwo Lea. Githei kia New Palea Millers nĩ gĩkũreheire mũtu wa ngima uretwo Lea Premium Flour, na nĩ tondũ nĩtũkũhetie horo ũyũ mũno no gũkorwo nĩ wonete mũtu ũyũ mutu ũkonyeretwo kuma kũrĩ mbembe cia gĩkĩro kĩa igũrũ na ũkũheaga ngima ĩna vitamin ũkagĩa na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Lea Premium ngima ya andũ ngĩmetigithia nĩ cama ĩna mũcamo mwega, nĩ njoro na ndĩrĩ na ngidi. Cerera duka kana supermarket ĩrĩa hakuhĩ nawe weiguĩre cama wa ngima ya Lea Premium. Lea Premium Flour, nurturing the world. Rĩu Lea Premium Maize Meal na Lea Premium Wheat Flour, Kenya gakũngũĩra Lea Premium Maize Meal mũtu wa mbembe na Lea Premium Wheat Flour mũtu wa ngano kuma New Palea Millers, no kahota gũkorwo ũgĩtuga kana ũkĩhe andũ aku kĩndũ mangĩrĩa maigue wega. Right, nĩ thaa ĩmwe nĩhetũkĩtie ndagĩka 29 na hatirĩ ũndũ ta nganja. Rĩu maũndũ nĩ mekwagĩra. Tũraria ũhoro wĩgiĩ kĩmera gĩkĩ kambuni ĩgwĩtwo Heritage Mabati nĩ kũrũmbũgĩtie na box profile, corrugated profile, brick tile, Roman tile, Euro tile, Z tile, maya mothe maroka na marangi ngũrani, gloss na matte finish, na nĩ gauge 28 nginya 30, na nĩ tũkoragwo na Deca roofing tiles, steel trusses, gypsum
gypsum channels na mafati kana mishumari ya kugita mafati na maundu mangĩ ta macio. Ũngĩenda ma offers ma thigũkũ gũthũka Heritage Mabati tukoragwo twina mweke wa gũkũhe ũrĩhe mdogo mĩeri 6 ũrĩhagĩrwo na mathaa 72 wĩgũkũ kana guothe bũrũri-inĩ, na ningĩ ũngĩcera kũrĩa Rũirũ gwa Kairũ ũkareherwo mabati o mũthenya ũcio. Gũkorwo kĩigithia order nĩ 0709 368 000 na ningĩ no ũthiĩ kwa www.heritagemabati.com. Gũkũ nĩ kwa andũ megwĩtwo Heritage Mabati, na ũguo nĩguo kũrĩ. Nĩ kwenda tũthiĩ barabara kana ũkwenda atĩa? Ũrĩa ũkwenda. Kana wabe ũkĩhe andũ mbia. Kana wabe ũrĩa ũhe andũ mbia na ũgĩtware andũ kũrĩa kwa andũ megwĩtwo Chai-inĩ. Chai-inĩ na thigũkũ by the way. Yes. Na nĩ kwaroka mbura. Na nĩ ũramenya rĩu tũngĩtuĩka atĩ ithuĩ twaikara oro ũguo rĩ, heho nĩ weyo. Nona ndareherwo wakwa ũrĩa ngũinainĩte reho yathira. Rĩu chai wakwa wa Aiden Tea kuma kũrĩa Carolina Estate kwa ũrĩa reke tũkwĩre atĩ o makoragwo marĩ mũtambũrũko-inĩ wa mĩgũnda kũrĩa Limuru, kũrĩa ũgũtuĩka atĩ we nĩ ũgũkorwo wĩna kanya ga gũthiĩ wĩrorere wone chai no gĩe na chai wĩna mũcamo mwega. Rĩu tũrakwĩra Aiden Tea kuma Carolina Estate ũthondeketwo nĩ tondũ wa Mũkenya wendete chai wake na agatuĩka atĩ we nĩ ekwenda ona gũthiĩ na mbere na gũtuĩka atĩ rĩrĩa aranyua chai wake nĩ mũkenu. Kwĩna ũrĩa twĩtaga purple tea, mena green tea, nĩ marĩ na tangawizi, mena nginyagia tea bags, na tũgagĩkwĩra atĩ rĩrĩa wetia chai mũcamo ũkĩraga tũmacani tũni ũgatuĩka atĩ rĩu we nĩ wakorwo ũgĩtuĩka wa kuona nĩ wanyita rangi. Tũkwĩraga inashika haraka. Aiden Tea nĩo tũkwĩraga the finest garden tea. Mũthikĩrĩria, rĩu barabara-inĩ citũ ndathiĩ kũrĩa gũgwĩtwo Kiambu Road harĩa twĩtaga mwena wa DCI kũharũrũka ũguo Mũthaiga kwa Mandizi gũthiĩ ũguo Pangani. Ngari nĩ nyingĩ mũno mũthenya wa ũmũthĩ gũkinya harĩa hetagwo Pioneer University gũthiĩ ũguo nginya kũndũ gũgwĩtwo Kahama. Ngari nĩ nyingĩ mũno. Ũngĩenda kũrĩra jamu no ũgerere Professor Wangari Maathai Road, ũthiĩ ũgerere kũndũ gũgwĩtwo Kipande Road, ũguo nĩguo kũrĩ. Mũikari wa Mombasa Road we umĩte Lang'ata Road wakinya harĩa hegwĩtwo Haile Selassie Avenue, ngari nĩ nyingĩ na gũtuĩka harĩ na maabitha a borithi marĩ hau. Mwena wa harĩa hetagwo umĩte Valley Road ũkumĩte Agwings Kothek, umĩte ũguo harũkĩte ũguo Valley Road ũkinya harĩa hetagwo Serena Hotel, hau harĩ na ngari nyingĩ mũno. Ona Kenyatta Avenue harĩ na ngari nyingĩ mũno rũcinĩ. Mũikari wa Thika Road kũrĩa gũgwĩtwo mwena wa Thika Road Traffic Headquarters, jamu nĩ nene kuma hau gũthiĩ ũguo nginya kwa Mandizi. Ũngĩenda kũingĩra taũni either ũhũthĩre Kariakoo bus station kana ũcarie Rutingĩ University Way roundabout, ngari nĩ nyingĩ mũno rũcinĩ. Angĩkorwo harĩ handũ ũkwamĩte tũmenyithie kũhĩtũkĩra 22989. Aya, rĩu rĩ, ndĩrairwo ngũgeithie by the way Saturday. No. Nĩ athuri metagwo atĩrĩrĩ. Royal Comrades Group of Senior Retired Police Officers. Bas. Chairman etagwo Mr. Njoe Njagi. Secretary etagwo Thomas Mutahi. Treasurer etagwo Francis Mwai. Douglas Karanja na technical advisor Mr. Muraga na mũndũ wa moko gĩcana wa Gĩthuku. Maranjĩria ngũgeithie. Nĩ maracemanĩtie rĩrĩ kũrĩa macemanagia nĩ andũ arĩa marutaga wĩra gwa borithi tene. No rĩu ndĩna ihoya kũrĩ Inspector General wa borithi witũ wa Kenya. Kiambu Road nĩ tũgũthira. Nĩ kĩũmĩrĩria ikajamu na kwanyu ti marima gũkĩrĩ. Ithe wakwa nĩ ũroka Nairobi magabote mbere. Nĩ maabitha borithi macenjanirio. Nĩ twarutĩirwo andũ arĩa matwĩkĩragĩra happy hour hau. No na nyinyi mwĩkĩragĩrwo happy hour nĩ Kate. Uga morenda mũcokerio wanadada katika barabara. Jeff B specific ndirakwĩrire wiki ngororete ona drumen ya ithimi cia mwĩrĩ. Thĩna waku ũkoragwo ũrĩ ũrĩkũ? Ndauga atĩrĩrĩ, andũ a Kiambu Road harĩa marĩ rĩ nĩ maracaya tondũ maabitha borithi arĩa marakoragwo ho rĩ matirĩ kuo. Friday ĩrĩa ĩrĩgĩte jamu. Friday no jamu. Mũndũ ũrĩa ũthiaga ũrokire gũkũ wauga atĩa? Ndauga atĩa? No nĩ marakimunyire Kate bara. Na githĩ tiguo ũkire gũkũ ugĩte. Atĩrĩ tauga specifically rĩ mũkwenda thigari cia mũthemba ũrĩkũ? Andũ a Kiambu Road. Andũ marenda rĩrĩ. Mũkwenda borithi cia mũthemba ũrĩkũ harĩa Kiambu Road? Thigari iria tũhingũragĩra. Some good morning.
tureherwo thigari tuhingura jam Kiti ni arahotaga wira adiriri ni Kiti na andu ake Jamu Friday dia kuhoragira Friday de jamu ine munene Nunu ndio kule na graduation ni sinde gute na graduation nunu wamenya kuma Kiambu Road Kiambu tigana horo wa diakuro horo wa na kukugi kwa na graduation Kiambu Road ni notorious to tureheirwo andu ageni ngai ikaraga kou kuona ndio ni yadi cia umbo haha kiria police headquarter you are missing the point no toga twina thina wa jamu Kiambu Road Inspector General Forithi mena mushiri merwo gutirathie wega tucokerio ndora marakoragwo hau tene ni maratwikagirira happy hour tugakinya tene kuria turathiaga na ndari umagai tene mukureke itukuhe kuria murathie twina mbeca gukorwo cini ruru ngirigana rimwe na Kate Sam acokio bara ithue ni tukwenda gukorwo ikonengereria mbeca woe kanya gaka oya thimu yaku inye *236*2# riu guku nikuo turakwira holiday yaku igukorwo njega maundu maku megukorwo memega ria turaria horo wa kwibanga ona ni ukuigwa mwago ni umenyete ati riu we ni ugukorwo ukiamukira mbeca twauga twina 100,000 rucini rwa umuthi tukunengereria mundu ria ugukorwo amenyete ciuria cia inoro na tamaka uragio ciuria iria ungihota ona ira turoririo Trete John Fraser oririe ati gatagata wa Jeff Kuria na Jeff Muganu thomaga mohoro ni ndauga ni Jeff Kuria uragwa di asa munyakane tindirairwo point 50 thank you hinya *236*2# ohote gukorwo gikara wega na nyoka fi ni getha tuthie mari undu-ini mari gitari twina maundu meri wa mbere ni gutuma kana ni gukorwo tukinyitanira na aikaria kuria gwitagwo Kibeberi kuria kurari na matuika gicagi gigwitwo Kifao Village tukorwo tugethana na mwandiki witu wa mohoro ugwitwo Simon Igure ni getha atwire niki kurathi na mbere undu uria ungi ni horo wigie njuragano cikoretwo ciikwo bururi-ini witu wa Kenya hena kairitu karoragirwo kao kurwa miaka 13 na karateo niteka kai 10 noni atukuo 13 years kinyaga kuo ni gacore atwana kaugama ni kana kuria gatare kundu koi na ati ni karari kahahame githina kiria twina kio bururi uyu muoyo ni wagite fata muno andu ni magire muoyo fata hindi andu macemanagia na ciana magacirora na magacigitira riu maundu macio ni mathirite kana kao kurwa miaka 10 nginya miaka 13 gakoragwo na gagateo na tokana kau kwina twana tuingi muno turatungio njuragano ici kwina twana tuingi muno turahurwo kwina twana tuingi muno turahamwo kimwiri kwina thina wandu gukorwo matekuhe muoyo giteo ciana nini woria mwana ki mwana munini wamuraga wake wamuhahama wake twina thina muingi muno andu tacio magero manyitwo magathamanaga kana magathamaga na njera nginya ndagika ya muico no ni turaugite twahinga thukuru aciari tigai kurekereria ciana cianyu thene ugwati thene hiyo iraitwana twitu tuikare twicungite tutikae guthie gutigana turia tungi twathie guthaka reke hagakorwo ena mundu mugima uraturora kana mundu ugutaukwo ni tondu thino turatwira ena ugwati muingi muno wanangiki wa ciana citu ni wingihite muno na gutiri undu wiruo tati ugutigite kana gakwa unjaga githaka ugithi gukarora ucoke ati nigetha ukone kana ge gutonya nyumba karie mugagetha mukaigwa taro ithe rugecia igatonya gwa kana karia kangi mugagetha itha ria mbere gakaga ria keri mugakoma mutoi kuria kari ukarara na ruo na kieha ugacoka gwitirwo mwiri wa kana mwana wa miaka 10 ona warumia itureke ituranie uma mbere ya Ngai ona tukiritwo ni nyamu cia githaka iria tuigwaga ati ona itiria ngoroku muno ndiri yaria mwana wayo mwaria ciana cianyu nigetha mwigune naki ni daimono wa muthemba uriku ungitindikiriria mundu rume atwikete anyita kana gakohwo na mikwa na gagacoka gatwika atima kanyitwo kia hinya gacoka kanagwo na gacoka gatwika ati nama nikoragwo kuria witu nikiha muno na nikio ndirauga andu tacio manyitwo magirirwo magathamaga na njera tondu kunuha mwana
ucio ni undu moru muno muciari wa mwana ucio andu aria mamurigiceirie ni andu megwikora handu haceke muno. Muthikiriria ni thaa 1 ihitukitie ndagika 39 o ringi tutume ndumiriri citu cia wendi mwega kuri aikaria kuria Kifao Village Kipipiri constituency ithaini ria thaa 2 nitugwethana na mwandiki witu wa mohoro witagwo Simon Igure nigetha twire na mbere uria kurathi na mbere mwena ucio. Reke tuthie maundu-ini megi ugima wa mwiri na wona twacokereria turi kinyitanira hamwe nawe na ni turi kiaria ciegie cai wa Eden Tea. Ugima wa mwiri ni ihinda ria kumenya na gutaukwo makiria uria twagirire kurora miri itu. Njitagwo Wambui wa Muturingwa mukire na ngugeithie ngatho ni tondu wa gundumaga wira uyu wa ritho gukuonera ho na guthikiriria na kuguru kundwara kuria marigitari aria magirire ta specialist aria matutaraga tohoro turenda kwaria muthenya umuthi wigie uhoro wigie benign prostate enlargement. Ririkana ati kuneneha kwa muthiori ti kuo prostate cancer. Uyu ni kana ni maundu meri mahingicaga thuri na magakinya hita rigi kwambiriria guthie kurigitwo ni marigitari maria matakinyanire ta thikiriria na nigeza tuthome na Dr. Muigai Mararo uria ni urologist uguo ni kugate ni specialist wa guthondeka mirimu teno itiganite. Ndakwithe muthikire wa Inoro FM njitagwo Dr. Muigai Mararo ndi ndagitari wa njira ya mathugumo kana consultant urologist. Umuthi muthikire ndatwaririe uhoro wa topic kana wa murimu ukoragwo ari common muno hari athuri na ni thina wa muthiori kuneneha. He maundu maigana na mangĩnyita muthiori o ũrĩa turakora tũrĩ athuri. Wambere muthiori no unenehe, akĩrĩ no ũgĩe infection kĩndũ prostatitis na wagatatu no ũgĩe cancer kĩndũ cancer of the prostate. No muthi ndiratwaririe uhoro wa muthiori gukorwo unenehete kana benign prostate enlargement nayo ti undu umwe na cancer. Maita maingĩ andu mangĩrũmĩra thĩna wa muthiori makorwo magĩtigĩra mũno makauga hihi atĩ nĩ cancer. Aca, muthiori kuneneha nĩ ũndũ wa kawaida, no nĩ ũndũ wa aging o ũrĩa tũrathiĩ tũgĩkũraga muthiori ũthiaga ũkĩnenehaga na muthiori gukorwo unenehete ti kuuga atĩ ũcio nĩ mũrimũ. No ta ũrĩa hihi mũndũ njuĩrĩ igĩaga mbuĩ kana ũkagĩa kĩhara no ũcio ti mũrimũ. Ũtuĩkaga mũrimũ hĩndĩ ĩrĩa wambia kũhinga njĩra ya mathugumo na hihi no ukoragwo agicungĩrĩria kũgĩa thĩna ũyũ wa gũkorwo muthiori ũkĩneneha. Number 1 ũkorwo wĩ mũndũrũme ũrĩa ũrathiĩ gũkũraga muthiori ũthiaga ũkĩnenehaga. Number 2 mĩaka, again na gũtirĩ ũndũ ũngĩhota kũrũgamia angĩkorwo kwanyu kwĩna family history ya prostate enlargement kana ũkorwo guka wanyu ena thĩna ũcio wa mathugumo, baba wanyu ena thĩna ũcio kana ena thĩna ũcio, onawe ũrĩ hatĩka-inĩ ĩyo ya gũkorwo atĩ muthiori waku no ũkorwo nĩ ũkũneneha ũkorwo ũkĩhinga njĩra ya mathugumo. Andũ aingĩ mena thĩna ũyũ mokaga na ndariri kũ. Wa mbere atĩ makwĩraga mathugumo makwa ngoragwo ngĩmaikio harĩa haraihu na ici ndĩrona mokĩte manyihĩte no nginya njehererie magũrũ ahote gwĩthugumĩra. Makorwo nĩ maranina nĩ maikara kahinda kanene mũno thĩinĩ wa bafu thĩinĩ wa kĩoro mathugumo mangĩgathira ũkaigua atĩ wathiĩ kahinda nĩ wathuguma no mathugumo matirathira, he mathugumo mangĩ matigara na ũgakorwo atĩ rĩmwe na rĩmwe wathiĩ kahinda ũkaigua hihi mathugumo macio rĩ na mareciria kana nĩ mekuma kana matikuma. Ũgakora nĩ ũrathiĩ kahinda maita maingĩ ona ũtukũ nĩ ũrokĩra maita maingĩ mathugumo nĩ maragũtengeria. Andũ arĩa angĩ na harĩ andũ aingĩ mũno mokaga tondũ mathugumo nĩ mahingire magĩkĩrwo mũbira maroka makuĩte kĩndũ gĩtagwo catheter. Arĩa angĩ nao maroka makwĩra mathugumo makwa ndĩrona mena thakame thikũ ici kana nĩ ndĩraikara ngĩhĩahĩaga mũno nĩ ndĩraigua ngĩgĩa infection. Na kũrĩ andũ angĩ nao maikaraga na mathugumo macio makaga kuma nĩ magoka tondũ higo ciao nĩ ithũkire nĩ ũndũ wa thĩna ũyũ wa muthiori kũneneha kana benign prostate enlargement. Ũngĩkorwo wĩna thĩna ũyũ ũtũcerere maita maingĩ kĩrĩa twĩkaga nĩ atĩ tũgũthimaga tuka make sure atĩ ndũrĩ na thĩna ũngĩ, ndũrĩ na mũrimũ wa cukari, ndũrĩ na infection, tukarora higo ciaku nĩ njega na thakame yaku nĩ njega na tũgwĩka kĩndũ gĩtagwo PSA nĩgetha tũ make sure atĩ ndũrĩ ti cancer wĩnayo no muthiori tu ũrenehete. Ũgacoka tũgagũtũma mbica ĩtagwo ultrasound. Ultrasound nĩ ĩkoragwo ĩgĩtwĩra muthiori waku ũnenehete kinya ha atigia mathugumo maigana atĩa, mathugumo macio aratiga nĩ maracoka na igũrũ hihi nĩ marathũkia higo nĩgetha kuma hau tũkamenya tũgũgũthondeka atĩa. Angĩkorwo tuona atĩ wĩna thĩna ũyũ wa muthiori kũneneha kana kĩndũ gĩtagwo benign prostate enlargement tũthondekaga na njĩra igĩrĩ. Nĩ tũgũkwĩra nyihanyihia maĩ nĩgetha ũtige gũkĩra, nyihanyihia maĩ hwaĩ-inĩ kana kũnyua cai kana kahũa kana kũnyua indo ta soda hwaĩ-inĩ nĩgetha ndũgokĩre maita maingĩ. Tũgacoka kũrĩ andũ tũheaga ndawa makwĩra we thiĩ ũmerie ndawa ĩno na ndawa icio tũthiaga either tũkĩicenjagia kana tũkĩnyihanyihagia kũringana na ũrĩa ũra-respond he treatment. Harĩ andũ angĩ nao mokaga na o nĩ makĩrĩte ndawa kana ndawa nĩ iregete kũruta wĩra na tũgakorwo tũkĩmeka operation kana surgery ya kũruta muthiori ũcio.
na nĩ andũ arĩkũ either ndawa itiraruta wĩra nĩ nyuĩte ndawa gwa kahinda ta mĩeri 3 mĩeri 6 na ndũraigua hena improvement mathugumo maku nĩ mahingĩte wĩna mũbira kana hihi nĩ maratũma ure thakame kana ũgakorwo kana nĩ marathũkia higo kana hihi nĩ matũmĩte ona ũkorwo na kĩndũ ta mahiga thĩinĩ wa thũngĩ andũ acio tũmĩkaga operation na operation nĩyo twĩkaga thikũ ici gũtirĩ handũ tũgũtema gũtirĩ handũ ũkoragwo na kĩronda gũtirĩ handũ ũgũkorwo na rũtumo tũtwaraga thiĩte ũgathecwo gacindano ka mũgongo twekĩraga kamera njĩra-inĩ ĩyo ya mathugumo tũkaruta mũthiori ũcio na kuma hau ũgakorwo ũgĩthuguma wega mathuguma ta kamwana kanini. Good nĩ weiguĩra na mũthuri twĩranaga atĩrĩrĩ nĩ mwĩragwo nĩ mũkiraga kana mũtiaraga igũrũ rĩa afya yanyu ĩtĩkĩra waigua kaũndũ ona no wĩhithe mama korwo ndũrenda ũmenyekane thiĩ ũrorwo nĩ ndagĩtarĩ na nĩgetha mũrimũ ũyũ ndũgacererwo twambĩrĩrie kũũrigita tene niĩ njĩtagwo Wambui wa Mũturi na nĩngũririkanagia atĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo na nĩ ũtonga mũnene ũtangĩgũrĩka wĩnaguo ũgacokeria Ngai ngatho. Bye bye. Ũgima wa mwĩrĩ wĩmenye wĩtumberie na ũikare wega. Ke na Ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro eni uwe wa thiomo nderwo atĩrĩ nĩ nyina Nyambura rĩu nyina Nyambura nĩ ũrĩkũ ũyũ wakĩte gũkũ ngurumo gwakwa atĩ marerirwo kanitha gũtirĩ Ngai no ĩ nĩ mũhunjia ũngĩ aramera gũtirĩ tĩ kanitha-inĩ ndũngĩona Ngai ũrĩa kũrĩ gũkũringana nĩkĩ aretha Ngai tondu of course Ngai ti mũndũ physical atĩ nĩ gũthiĩ arathire arakora gĩtĩ-inĩ gĩake ndarĩ ho na Ngai rĩ ndahana ũguo gũkũringana na rĩu ningĩ rĩ gũkũringana na athiĩte kanitha ũrĩkũ tondu anagĩthiĩ ciothe kanitha ĩno ĩna kanitha nyingĩ mũno ndũngĩhota gũthiĩ ciothe ona popu na nĩwe ũrĩa arũmĩrĩria aingĩ rĩ ndahotaga gũthiĩ kanitha ciothe cia gathoreki mũndũ ũyũ rĩ auma na idea ĩyo nĩkĩ kana no mũndũ ya kuga gũtirĩ Ngai na amũkĩrio mũno nĩ arĩa matendete gũthi kanitha rĩu kaĩ rũu rũtegũkĩ hit ĩyo nĩ hiti nĩ tondũ kanitha nĩ rĩ thũ nyingĩ nginya mũmena Kristo rĩ karĩ ũ ti mũraika no mũndũ rĩu amena Kristo na mũnyũrũria rĩ nĩ monete rwĩmbo rwa kũinaga rũu no merute rũinagwo ta national anthem ona ngwendaga kwĩra hunjia atĩrĩrĩ mũtigacokanĩrie na irimũ when you argue with the fool people will not understand the difference nĩguo kuguo kira maũndũ mamwe rĩ ugaga no comment ningĩ na maũndũ mangĩ tuga atĩrĩrĩ Paulo Ngai arũĩrĩre nĩ Jehova ti mbari akĩrĩ mũrũi wa mbara tingĩmũrũĩrĩra nĩ mũtongoria wa ita the Lord of hosts nĩ mũtongoria wa ita ndĩronire ũngĩ akiuga atĩrĩrĩ ahunjia tigai gũkira mũkiuga Ngai arũĩrĩre ũkĩrai na inyuĩ mwarie ndũĩri warenda tũcokanĩrie na irimũ niĩ ndingĩaria niĩ ũhoro-inĩ ũcio ndĩrathomire kamũhari karĩa keragwo atĩrĩrĩ mbara ĩno ti yanyu mbara nĩ yakwa inyuĩ rũgamai o ũguo muone ũrĩa ngwĩka tondũ angĩkorwo Ngai ndekuoneka makanitha-inĩ rĩ ekuoneka kĩrabu ona to kĩrabu ekuoneka kũ akorwo ndangĩoneka kanitha-inĩ ekuoneka kũ nĩ kũ kũngĩ angĩoneka na nĩwe woigire akĩrwo hema ya gĩtũngano rĩu agĩcoka atuĩke Ngai ndarĩ kũu rĩ ekuoneka kũ kũngĩ nĩkĩo ndakwĩra atĩrĩrĩ mũndũ ũcio aroigire ũguo gũkũringana na nĩkĩ arethaga na perspective yake ya Ngai nĩkĩ mwĩcirĩria wake na muonere wake rĩ Ngai nĩkĩ rĩu rĩ reke ndũkĩrĩa andũ acirika atĩrĩrĩ Ngai arĩ okuo na nĩwe woigire akĩrwo nyũmba na rĩrĩa Suleimani akire hekarũ ya mbere Jerusalemu rĩ oigire kũu nĩkuo Jehova arĩcemanagia na mathĩna ma andũ ake Ngai akũrathime wa ndaro nĩguo thiĩ wega na ngĩthiĩ njuge atĩrĩrĩ andũ matikoyage o kaũndũ karĩa maigua koru makoyaga gatuĩka tarĩ kama mũndũ ũcio ti mũhari wa Bible arathomete na tondũ yerirwo aimbagio nĩ gĩtĩrĩ tũtikũmĩimbia no ũrĩa kũrĩ nĩ atĩrĩrĩ Ngai angĩaga makanitha-inĩ rĩ angĩoneka kũ kũngĩ thengio wa ndaro asante Ke na Ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro abotuhe cia cai nigetha ngũtware kwa andũ megwĩtwo Sifao Mobility niĩ ndaingĩra kũrĩa gwa cai na gwa cai twaingĩra kwa Aiden T kuma Karirana Estate cai mũcamo mwega rangi mwega naguo reke ngwĩre mũtararĩko waguo ndũngĩwĩtigithia cai ũgĩtherũka riko you can tell kwĩna cai nĩ kũrĩ arĩa mambagia na macani nĩ kũrĩ arĩa mambagia na iria rĩgatherũka nĩ kũrĩ arĩa mambagia na maĩ depends kũringana
uringanaga we murugire waku wa cai no bata nĩ atĩ o harĩa ũrĩkĩrĩra macani inashika haraka wĩkĩraga tũmacani tũnini twa Aiden tea naguo cai waku ũkagĩa na mwago. Aiden tea rĩu nĩronekana tangawizi na tea bags oro ũndũ ũmwe na green tea na purple tea no goka na package itiganĩte thĩinĩ wa ma supermarket marĩa mehakuhĩ na kwanyu. Aiden tea, the finest garden tea. Muthikiriria riu nĩ ndahiũka ĩmwe kwa ĩmwe ndaingĩra kwa andũ megwĩtwo Sifao Mobility. Sifao Mobility nĩ makuhete mweke wa kwĩgũrĩra ngari kana nĩ double cab kana nĩ single cab kata ũguo tu kana nĩ two wheel kana nĩ four wheel drive kana nĩ manual kana nĩ automatic. Na Sifao Mobility nĩ mararĩria andũ arĩa metagwo Hilux owners. Na rĩu Hilux owners nĩ maramũkĩra motungata ma services na ta ũguo tu partnership deals na no twende gũkũririkania atĩ kũrĩa gwa Sifao Mobility no hote gũkorwo ũkĩnyita itemi rĩa gũtuĩka Hilux Owners. Hilux Owners Club gũkũ nĩ andũ arĩa makoragwo na ngari ici. Angĩkorwo nĩ kwĩrehera wereheire ngari, angĩkorwo nĩ kũgũra wagũrĩte gũkũ, wĩna mweke wa gũkorwo ũkĩingĩra gũkũ kwa Sifao Mobility. Namba nĩ *5111 *44# *5119 *44#. Ohote gũkorwo ũgĩteithĩka. Ningĩ no ũthiĩ gwa 0719 029 000 na 0800 723222. Muthikiriria gũkũ tugaga nĩ gwa Sifao Mobility, ngari ĩrĩa gũgũteithĩrĩria gũkinyũkia ikinya rĩu rĩngĩ. Rũcinĩ muthikiriria no kwenda gũkũririkania atĩ we wĩ mũtwarithia wa ngari, reke ũtwarithie ngari nayo ngari ĩyo ĩkũhe motungata marĩa magĩrĩire. Mũnyui wa cai reke nake anyue cai nĩgetha tũrĩthiĩ kwa Naivas baadaye. Cai ke tukenywe rĩngĩ gũkũ tũrenda kũingĩra kwa Aiden tea gũkũ tũrakwĩra maũndũ maku megũkorwo me mega nĩ tondũ Aiden tea mũcamo rangi mwago rĩu we watua kũnyua cai ndũkae kũnyua atĩ cai oro ũguo aca ndũkoe macani atĩ oro ũguo hapana wacha tujitambue rĩu we ũrahũthĩra cai waku tarĩ ũgĩthiĩ ofici tarĩ wakwa niĩ ngwĩraga undiluted kagũre uncompromised nĩ tondũ cai wa Aiden tea kuma mĩtambũrũko ya mĩgũnda ya cai ya Limuru gũkũ nĩ guarantee atĩ mũcamo rangi ũgekĩrwo tũmacani tũnini cai waku ũkanyita o kũnyita. Aiden tea tũkwĩraga we nĩ marĩ na macai matiganĩte rĩu ũbataraga tũcani tũnini we wĩna biacara wĩna mũkawa what is it rĩu nĩ maholiday nĩ kũraura nĩ kũrĩ purple tea, green tea, tangawizi tea oro ũndũ ũmwe na tea bags na macani ma kawaida. Aiden tea, the finest garden tea. Muthikiriria reke njoke gwa Sifao Mobility. Na Sifao Mobility nĩo makwendagĩria ngari mũthemba wa Toyota Hilux. Toyota Hilux nĩ ngari ya wĩra kũrĩ mũrĩmi, kũrĩ mũndũ ũkoragwo na hardware, kũrĩ mũndũ wĩ mĩako-inĩ, kũrĩ andũ a mĩra, ona nĩ kũrĩ andũ rĩu maracitwarithia ciĩ ngari ciao kĩũmbe ta rĩu ĩno ĩtagwo double cab. Muthikiriria rĩu nĩ gũkĩte kana andũ metagwo Sifao Mobility nĩ marahe a Kenya mweke wa gũkorwo marĩ ngurubu-inĩ ĩtagwo Hilux Owners Club. Ĩno nĩ ngurubu ya andũ arĩa matwarithagia ngari cia Toyota Hilux. Muthikiriria makamũkĩra motungata ma gĩkĩro kĩa igũrũ, makareherwo spare parts na thogora ũrĩa mũbacĩrĩre, to ũguo tu motungata mangĩ maingĩ makamũkĩra wĩ rungu rwa Hilux Owners Club. Hilux Owners Club nĩ manual, nĩ automatic, nĩ two wheel, nĩ four wheel, nĩ double cab, nĩ single cab. Kũrĩa gwa Sifao Mobility nĩ makũrũmbũĩtie we muthikiriria ũhote gũkorwo ũgĩtwara ngari yaku no kĩrũmbũiyo na njĩra njega. Mũthenya wa Jumamothi twarĩ kũrĩa gũgwĩtwo Ngong Road tũkĩrugũria Sifao Mobility, tũramĩta Hilux Owners Club. Na no wandĩke SMS kana no ũthiĩ kũrĩa gwa USSD hihinya *5119 *44# uhote gũkorwo ũkĩingĩra kuo. Rĩu ningĩ no ũthiĩ kwa www.sifaomobility.co.ke 0800723222 na 0719029000. Ũngĩenda kũingĩra thĩinĩ wa Hilux Owners Club kũu nĩkuo twagũtwara moja kwa moja gũkũ nakuo nĩ gwa Sifao Mobility. Na nĩgetha igĩrĩ ĩtigarĩtie oro ndagĩka nini mũno nĩgetha ĩhande na nĩtũgũkorwo tũkĩingĩra kũrĩa thĩinĩ wa ngorono ya wonjoria hĩndĩ tũgĩthiĩte oro ũguo tu. Reke tũkũririkanie atĩ ũmũthĩ nĩ Jumatatũ na Jumatatũ ĩkwambĩrĩria twendaga kwambĩrĩria na ngia ya igũrũ, na ngia ya igũrũ nĩ kuga rĩu mathigũkũ nĩ makinyu na megũkinya. Hakĩrĩ ũndũ ũngĩtwara andũ gũkorwo magĩbanga kahora kahora.
Nidari maendi avoi gada mitige kora sabe mwe burata nangano Itondo ne mote ore amorume yonke wana mogoda ne komunyo munyago Ini ne darega go susero enda noke Idire moikambo ne waigira na boso sanyene alisa Ini ne darega go susero enda noke Idire moikambo na waigira na boso sanyene alisa Yapa Kagadira te maendi amo igada nina nikere babura tamiedere amusie Ukana wego tuke matato Yagoku akamukuro enadeka Nana tirago ne seria koniga ngoda ya te tagidi se de ka kone osigarura giro Nana tirago ne seria koniga ngoda ya te tagidi se de ka kone osigarura giro Korisi mbenge mena nyamba ege koegi ya tere ya gamadarigo Taura misa ore aode te konera rumbe ki mamoine gyakwa Ikiura gyakora nyoka iri mainere ayo Ikote guaga atena komerio munya dikemeragia Gathoni John Demathio na ndagika ino emwe nyabdabethi kuria kwa andu metagwo Sifa Mobility ed ya agari etagwo Toyota Hilux. Toyota Hilux nĩ ngari ya wĩra, ngari ya mũrĩmi, ngari ya mwene hardware, ngari ya mũndũ wothe wendaga gũkorwo akĩruta wĩra na kĩo. Na rĩu Sifa Mobility kana nĩ manual kana nĩ automatic 2-wheel kana 4-wheel drive Hilux kana nĩ double cab kana nĩ single cab. Rĩu marĩ na kĩrabu kĩrahingũrirwo kĩretwo Hilux Owners Club. Hilux Owners Club nĩ ũraheo motungata ma services, ũkaheo mweke wa kũreherwo spare parts na thogora ũrĩa tugaga nĩ mwega, partnership deals mũthikĩrĩria wĩ rungu wa Hilux Owners Club. Kuingira ni star 5119 star 44 hash. Uhote gukorwo ukiingira guku no uhote gukorwo ugitreat kana ukirubuya ngari yaku na njira ĩrĩa yagĩrĩire. Na tondu muhia wa maina ari haha, reke twambe tuthie turore maria mari thiini wa ngorono ya wonjoria. Thaa igĩrĩ tugukorwo tukihiũka ĩmwe kwa ĩmwe Nyokabi kuria Nyandarua County. Right. Yes. Na mundu ũrĩa ũratũtwara nĩ wakuo. Good. Rĩu Nyandarua County mũthuri wake hahuka Wasiku. Watukudeda maũndũ maku maitherũ. Wanyakanya. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Amukira ngethi ciakwa muthikiriria wa Inoro FM na mane moto kuharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Arĩmi nĩ moritio kũhĩmbĩria tekinoronjĩ cia kĩrĩu gũthundũra njĩra citiganĩte cia ũrĩmi hamwe na kuongerera wagĩrĩru wa indo iria mararĩma nĩgetha kwandandũra umithio wao. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ ataramu matiganĩte hĩndĩ ya kĩono kĩa arĩmi kĩrĩa kĩhianĩkĩte thukuru-inĩ wa Zitech University mwena wa Juja, gĩkĩrehe hamwe arĩmi, ahũri biacara, atongoria na ataramu gatagatĩ ka andũ angĩ. Akĩrĩ hĩndĩ ya kĩono gĩkĩ, Vice Chancellor wa Zitech University nĩwe Professor Njenga Mũnene augĩte rũhonge rwa ũrĩmi nĩ rũcangagĩra gĩcunjĩ kĩnene harĩ wonjoria wa bũrũri na ũhoro wa korwo kĩrũgamĩrĩra mĩtũrĩre ya Kenya gĩcunjĩ kĩa 70% na ũguo ũrĩmi nĩ ũbatiĩ gũthukagĩrwo kĩgĩna kĩnene budget-inĩ. Arĩmi arĩa magunĩkĩte na mũbango ũyũ matongoretio nĩ James Nyaga makiuga gĩthomo gĩkĩ nĩ gĩkũmateithĩrĩria harĩ kwagĩrithia ũrĩmi wao na ho kwandandũra meciria mao igũrũ rĩgiĩ ũrĩa mangĩmathĩra ũboco ona makĩria. Ngorono ya wonjoria
arimi na endia nyanya kuma kaunti ya Kirinyaga nĩ macakaĩte nĩ gũcoka thĩ kwa thogora wa nyanya. Nĩ ndeto yumanĩte na wagi wa agũri kũrĩa rĩmwe arĩmi ya nyanya thoko-inĩ ya Kagio maracoka nacio mũciĩ. Johnson Mũrĩithi ena ndeto makĩria. Endia na agũri ya nyanya kaunti ya Kirinyaga no mathiĩte na mbere na gũcakaya nĩ mbei ya nyanya. Voi thĩinĩ wa thoko ya Kagio nyanya ici nĩ ciumaga bau kabere kuma ciringi 3, voi irumaga kuma ciringi 500. Ndana kono rima nginya ngiri 5. No rĩu kwaje ira njekona iragoro 200 3 nginya kwa kũgũrĩra burete nuro ra yuraga igakorwo irare nene muno agũri maruma Murang'a Nairobi no nĩ nyingĩ gũkĩra agũri niano njũrĩ macakaĩte nĩ mbei ya nyanya gũkũ makiuga nyanya kwa ifinda rĩrĩ ingĩgĩthia itiragũro ndana kũrĩ maruma 500 nginya 8 kana ũkĩinũkia Inoro FM ngorono ya wonjoria kuma kaunti ya Kirinyaga njĩtagwo Johnson Mũrĩithi na macira mũtogoko mathĩire kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inoro FM. Ndagĩka ici igĩrĩ nĩ tũgũkorwo ndagĩka ici nĩ ndagĩka oro ĩmwe tu nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ ithaa-inĩ rĩrĩ rĩngĩ kũrĩa Nyandarua County tũrore ũhoro wĩgiĩ andũ arĩa marahutirio nĩ ituĩka mwena ũcio. Tũgwethana na mwandĩki witũ wa mohoro na andĩki witũ wa mohoro na tũgathiĩ na mbere na kũmaririkana tũkamahoera Ngai thayũ tondũ rĩmwe nĩ kũritũ atĩ arĩa ũmenyerete gwaku ũrĩa ũmenyerete ũgacoka ũgoka ũkagĩa na ituĩka na maũndũ mamwe tũtangĩhota kũrigĩrĩria magatuĩka moka magatuĩka maruo ũgacoka zero. Nĩtũkwarĩ na Simon nĩgetha twĩre nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere na tondũ thaa igĩrĩ nĩ irĩkĩtie gũkinya reke tũrũthomerwo mohoro na njĩra nguhĩ. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Roshine. Roshine rwega maya nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa igĩrĩ na njĩra nguhĩ twambie kũrĩa Nyandarua kũrĩa gĩkundi kĩmwe kĩa mbeũ njĩthĩ mambĩkĩte mĩhang'o ya gũteithĩrĩria arĩa ahatĩrĩrĩku gatagatĩ-inĩ kao matũũra-inĩ. Gĩkundi kĩu gĩkoretwo gĩgĩcerera akũrũ wodi-inĩ ya Sharagita kũrĩa gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Njororoko na kũmatuga mwerekera-inĩ wa mambura ma thigũkũ ya Christmas hamwe na mwaka mwerũ. Maroiga matacũkĩtie ikinya rĩu kumana na moritũ marĩa magũmĩire mũingĩ ma wagi wa mbeca nĩ ũndũ wa ngarama ya igũrũ ya mũtũrĩre. Mwandĩki witũ Peter Mwangi niwe ũratũmenyithia ũhoro ũyũ. Gĩkundi gĩkĩ kĩa andũ ethĩ gĩkoretwo gĩgĩcokanĩrĩria na gũtuga andũ arĩa matarĩ na ũhoti matũũra-inĩ ma wodi ya Sharagita thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Njororoko. Aya marahungura matũũra na kũingĩra mũciĩ kwa mũciĩ kũrĩa kwĩna andũ marabatara ũteithio methaĩte na indo cia kũmatuga. Tũgũkĩte na twakorwo tũgĩthiũrũrũka Sharagita ng'ima na nĩgetha tũkorwo tũkĩrora andũ matiganĩte na twĩta gĩkundi twathiĩ tũkĩmaheaga irio o kũndũ gũtiganĩte. Rĩu harĩa bũrũri ũkinyĩte nĩ wega kũririkana mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Nĩ wega mũno ũndũ ũyũ. No tũhoe andũ arĩa mena ũhoti gũkũ gwitũ Sharagita maririkane andũ arĩa angĩ mamahe thigũkũ nĩgetha onao magĩkena rĩ onao makenerere. Tũcemanĩtie nao magĩtuĩkania ngongo na ngongo makĩhungura matũũra matiganĩte makuĩte indo cia gũtugana. Kamau wa Waithĩra nĩ mwaria wa gĩkundi gĩkĩ agĩtarĩria ũrĩa maratabania tabarĩra ĩno. Ũyũ nĩ ũndũ tũkoretwo tũgĩka kwa ihinda iraihu na tũkoretwo tũgĩcerera andũ arĩa mena mawathe nĩo disabled. Nĩ tũthiĩte tũgĩceragĩra andũ
andu aria matari no hoti na tugagikorwo tukimanyitirira na no tugikoretwo tugithie tugigiceragira andu aria akuru na nigetha ona tondu ni maturerire magituhe mweke wa gwikorwo twina muthingi mwega na tugikinya haha tukinyite na ithuĩ riu ni ihinda ria kumarera uguo tugathie nao tukamarora na nigetha onao maigue matiriganiire. Economy ni hutitie andu muno tondu andu matire ne gya kuria kindu mangigura iria guku ni raregire kuhamba iria riumago ciringi 35 guku waru irauma ciringi 3,000 ikonia riria ritagwo nyoka bila sumu andu ndungihota kwendia ni ciathukire mimera ni yathukire gutire irio. Aria magunikite ni mataririe gikeno kiao guku magikiarite na kuri andu aria mari na uhoti kumanyitirira amu kuri na andu aingi marituhirwo ni muturire kumanagia na mathina ngurani. Ndacokia ngatho tomuoka mahinda maria magiriire andi na mwana nyumba na ndiari gya kumuhe ni Ngai ona thikatu makara tutu na ndauga Ngai amurathime na muririkane na muongere ona gota mahinda na matuku tondu ni mahari haria mwanduta ndirakene kureherwo uteithio wakuria uteithio thini wa kikuku ugathigwo tene meketano. Ngiribota Inooro FM kuma itura ria Ngano Ciragita guku ni Oljorok kaunti-ini ya Nyandarua njitagwo Peter Mwangi. Maabitha a ũgima wa mwĩrĩ kũrĩa mwena wa Naroko marorie mũingĩ ũthimagwo kaingĩ na makĩria kumana na mĩrimũ ya kũgwatanio kĩmwĩrĩ. Moigĩte mũrimũ ta HIV nĩ ũkoretwo ũkĩhatĩka mũno arũme na nginyagia mbeũ njĩthĩ nĩ ũndũ wa kũrega gũthiaga thibitarĩ kaingĩ gũthimwo. Mwandĩki wa Nyoike wa Mbũgua nĩ ũrahinyia riboti ĩno. Kũringana na Joseph Koech ũrĩa nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ũgima wa mwĩrĩ mbunge-inĩ ya kaunti ya Narok, nĩ orĩtie Akenya metĩkĩre kwĩyumĩragia na gũthimwo vairasi cia HIV nĩguo mũndũ akanjia kũhũthĩra dawa, kuona mũndũ wahũthĩra dawa wega nĩ araikara mĩaka mĩingĩ. Kimwi siku hizi si kitu ya kuficha. Kimwi ni kama ugonjwa wote. Na kama kuna mtu yuko naye HIV asiokope kwenda hospitali, uuliza hiyo dawa na hawa very good person takueleza watu hii kitu si, kuna watu hata wako naye malaria, kuna watu wanaaga, lakini ile mtu ya HIV anakaa hata 30 years na ule mtu anaaga. Sasa mimi naeleza watu ya Kenya mzima waende wapimwe, kama wako naye wasijifiche, waende wapate dawa. No amwe ya mbeũ njĩthĩ kuma Narok nĩ maugĩte matingĩhota gwĩtĩkĩra gũthimwo kana gwĩthima makiuga nĩ ũndũ ũngĩmekĩra meciria maritũ. Ni ngumu juu hata ukienda ukipimwa upatikane uko nayo ni ngumu sana kumuelezea mtu mwingine, so ni ngumu sana wa vijana wengi kwenda kupimwa hiyo kitu. Sisi kama vijana tunaona ni ngumu sana kwenda kujipima juu ukipata uko nayo inakuwa ni ngumu kuelezea mtu, na pia hiyo stress ya kujua uko nayo ndio mbaya zaidi, so sisi huona ni heri kukaa hivyo bila kujipima. No Pastor Richard Ledina kuma Transmara ni yumĩrĩtie na kuga nĩ wega andũ mathimwo, kuona we atũrĩte na vairasi cia mũrimũ ũyũ makĩria ma mĩaka 30, akiuga rĩrĩa ayamenyire nĩguo anjĩrĩirie dawa na gũikara wega. Mimi nimeishi positive 34 years now. Mimi ni ambassador wa HIV na mimi aswa kwa niaba ya wale ambaye wanaishi positive, mimi nimekuja kuhamasisha watu ya kwamba in case of any dhuluma yoyote wanitafute, maana hiyo ndio kazi mimi nafanya. Ngiripotera mũciĩ gũtũginota na Inooro FM kuma kaunti ya Narok, rĩtwa rĩakwa nĩ wa Nyoike wa Mbũgua. Ja bũrũri na igeria rĩa gĩkundi kĩmwe kĩa mbirarũ kũgarũra thirikari ya bũrũri wa Benin nĩ rĩrathatirio nĩ ũtongoria wa mbũtũ ĩyo. Mũtongoria wa bũrũri ũcio Patrice Talon nĩwe ũranĩrĩirie ũhoro ũyũ hwaĩ akiuga thayũ na ũgitĩri nĩ icokereirie. Kũratindĩte hahũ mũciĩ-inĩ mũnene wa Cotonou thutha wa maabitha mwa mbirarũ kwanĩrĩra atĩ nĩ mararĩkĩtie kũgarũra thirikari. No President Talon nĩ aracokire kwĩyumĩria ceceni-inĩ ya TV ya thirikari na aranĩrĩra ndeheretio wathani-inĩ. Nĩ ndagĩka 6 ihetũkĩte thutha wa thaa 2 rũcinĩ amũkĩra mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ĩgũitherana wega. Ona ciarĩkia kwĩhanda thaa 3 rũcinĩ, ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtuginotana, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Wow.
Rĩu nĩ thaa igĩrĩ na thaa igĩrĩ hĩtũkĩtie ndagĩka oro inyanya tu mũthikĩrĩria, reke tũthiĩ kũrĩa kũrĩ andũ metagwo Naivas mweri ũyũ wa Dithemba nĩ makoretwo makũrũmbũĩtie na njĩra njega, na nĩkĩo kuma tarĩki 1 Dithemba nginya tarĩki 12 Dithemba megũkorwo magĩkũhe mbũri o mũthenya na mbũri nĩ mbũri me o mũthenya. Ũrabatara gwĩka mũthikĩrĩria no kũingĩra thĩinĩ wa Naivas Supermarket. Waingĩra Naivas Supermarket wĩke shopping, na weka shopping yaku nĩ ũkũhota gũkorwo ũkĩona iheo ici mwaki na nĩ tũkoretwo tũgĩkwĩra either no ũrĩhe cash, no ũrĩhe wĩna kandi yaku mũthikĩrĩria, no ũhote gũkorwo ũgĩkinyũkia ikinya rĩu rĩngĩ. Nĩkĩo tũkwenda gũkũririkania cia Naivas Supermarket magĩkũrũmbũiya kuma tarĩki 1 nginya tarĩki 12, kuma tarĩki 13 gũthiĩ ũguo kwĩna ngũkũ iria iragũkinyĩra moja kwa moja. Hatirĩ ũndũ ũngĩ mũthikĩrĩria gũkũ kwa Naivas, tugaga Naivas saves you money. Naivas nĩ kũhonokagĩria mbeca. Deno no ririkane nĩ marahingũra twana twerũ twa Naivas Supermarket. Ũkenerere mwago ũtuĩke we ũmwe wa arĩa megũkorwo magĩtuĩka atĩ wona waikara hau ũguo rĩu shopping yaku nĩ ũrĩmenyaga ũreka anekarĩka. Rĩu we harĩa hothe ũkĩrĩ ririkana atĩ Naivas wendo gũtigwo na thutha. Wĩna loyalty card yaku nĩyo tũreka shopping nayo nĩgetha mĩkahũro ĩkorwo ĩgĩũka na tathikĩrĩria. Rĩu kana nĩ fresh food, nĩ nguo, nĩ mathabuni, nĩ electronics, ukwenda TV, ukwenda fridges, nĩ mĩgate, nĩkĩ ũrabatara. Rĩu ũririkane nĩ tũrakwĩra wĩharĩrĩrie. Mũikari wa Tatu City, good morning. Mũikari wa Gaciĩ, we love you. Naivas kũrĩa mwena wa Magande nĩ iroka kũrĩa mall-inĩ yao, na no gũkorwo na Naivas mĩhang'o tarĩki 9 nĩ kiumia nĩ rũciũ rũrũ rũrakĩa, nĩguo tũkahingũra branches ici, naguo tarĩki 11 tũthiĩ kũrĩa Athi River. Aikari Athi River nao makorwo magĩkũngũya. Ririkana waingĩra kuo nĩ ũkehotanĩra nginya mbũri nĩ tondũ wa Kirithimathi oro ũndũ ũmwe na ngũkũ. Rĩu tũrakwĩra ĩka shopping yaku na loyalty card yaku wĩigĩre na mĩeke ya kũhotana. Naivas, the home of festive value, festive variety na Christmas ya ukweli ya Kikwetu. Haya bas, o rĩngĩ nĩ tũgũthiĩ kũrĩa kwĩ mũndũ wĩtagwo Simon Ngure, na Simon Ngure nĩ mwandĩki witũ wa mohoro, na tukĩmũroraga hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ kũmũrũmbũiya na njĩra njega mũno, tukĩoria ciĩgiĩ kũrĩa gũgwĩtwo kaunti ya Nyandarua na matuĩka. Ũndũ ũrĩa mwega nĩ atĩ gũtirĩ mũndũ ũragurarire oro na hanini, ũguo reke twambe tukĩmũcarie mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩu nĩ thaa 2 ĩhĩtũkĩte ndagĩka 11 abo tunengereria cia changamkia. Tunachangamkia Krisi namna hii. Uroya thimo kaingira gwa *236*2#. Tauga ni *236*2#. Kirithimathi no ndukae gutigwo na thutha, reke andu maikare mari na mikando, andu mari wega makene, reke tukungwire mambura ma Kirithimathi ni makurehe family hamwe, ni magukena twi hamwe, nawe ndukae kuhingirerio mwago-ini uyu. Ni we cia Inoro, ni we tabarira cia Inoro, ni utaukitwo guku niko turakwekanya riu gagutwika ati waingira kuo we ũgũkorwo ũkĩona mĩkaũro. Twĩna 100 cia kũneana rũcinĩ rũrũ, rĩu wegĩikare oro hau mĩtambo-inĩ. No igũrũ rĩa ũguo ke twambe tũcoke Naivas nĩgetha tũcoke tũthiĩ kũrĩa Nyandarua County, na gũkũ tũrakwĩra rĩu Naivas Kikwetu gwa kahinda gaka. We Kenya wenzangu, oya Dithemba nĩ weno. Naivas rĩu me ihinda-inĩ rĩa Kirithimathi rĩa gũkena na family, tũgĩthiĩ gũcerera andũ, tũgĩkũngũiya. Rĩu Naivas Kikwetu mbũri me o mũthenya kuma tarĩki 1 nginya tarĩki 12, na kuo kuma tarĩki 13 nginya 24th of December. Ni wikite shopping yaku na loyalty card. Naivas loyalty card kwaje kuyaga kanya gautuĩka atĩ ni ũragia point o rĩrĩa weka shopping, na ni ũkũhota gũciredeem. Ni ũredeemĩte ndũthi wone mwago, kwĩna fridges, kwĩna indo cia kũruga, kwĩna nginyagia TVs. Rĩu gũkũ maũndũ nĩ mega, sherehe kila upande na 3 nĩ ĩmwe tu. Chapa shopping na Naivas loyalty card. Weririkana
kana no gukorwo kigea na indo iria urabatara nĩ nyeni nĩ matunda nĩ indo cia thoko nĩ waru nyanya gutire kindu matari indo cia macini mathabuni guku tukwiraga we murumbuye na wina kanya ginya ga kwihotanira ni raiguire ngari na kibikibi riu guku turakwira ati ona ni marahingura store njeru kuria Naivas Tatu City, Naivas Gashie, Naivas Magandi kuria mall-ini yao na kuria Naivas Mihango ni tariki 9 ari muthenya wa rucio ucoke weterere nigetha utuike ati we ni wagia mikahuro riu o muthenya itikira gwika shopping yaku kuria Naivas ukihuthira loyalty card yaku nigetha we ongerere mieke yaku ya uhotani. Naivas, home of festive value, festive variety na Christmas ya ukweli ya kikwetu. Simoni. Yes, Jeff. Kuhana ta rucine. Gutire na oru ni turokire wega Sawa bana. Riu tuhana nyokabi. Nyoks wa kata. Turenda kumenya county ya Nyandarua twambiririe na uria kihana rucine kamwira tuthiete kuria Kibeberi. County ya Nyandarua ikaire atia? Guku gutire na oru kindu kugita ica ikuhe ni urugari weho tare wa kawaida. Ugikiringithania na uria ugikoragwo kwina heho matuko matiganite na uri utha ici kwina kurakorwo kwina kiurugari kuma uguo kara uguthie kina jabi-ini kiurugari gitari gia kawaida. No kio gitigi affected to indo turia tugikuraga twa season tondu ugikirora kundu ta kuria area ciageta Bushi mwena wa Kibeberi kuru ni nyanete matunda ta plums ni marambiririe kumira na no wera ni kire season ya muno imanika boisia ni ugaruruku ari ni hagita na gatofauti kidogo ni ukirikana miaka ya tene kindu mweri wa 11 ono kiambiriria matunda ta mau ni makoragwo mambĩtie kumira ore utha ici uragikora ni hindi maraumira party imwe uguo ni kuroneka no kugite ona saugaruruku kariera kidogo. Riu ni njirigite kuigua governor wanyu akiuga ati ni muratanya gukorwo mukiambiriria kurima kahua. Hihi ni wiguite ndeto icio ni igukinyeire? Ona erugano njirega gwika ni ariga gucerera muthuri wambitie gukoria kahua mwena wa Gethioro. Na ni akurangitie miaka igana ona no riu no undu arakiugwetirio na hindi no arari na the state of the county address wiki ino irathirire no riu ni undu ngwiciria ukibidi guikarirwo thi tondu kuri MCA maigana ona twaria nao maugire ti undu ubatie guteng'ererwo tondu marauga gutire research ikitwo ya kuonania ati kahua no ka embrace kana gakure na njira nene mwena wa Nyandarua no kuringana rĩciria rĩa gavana we ugaga the upper part ya Nyandarua na kuria rĩcau pondo tare kuo mangiambĩrĩria ku experiment na kuo tondu na gwatanyĩtwo minister wa cooperative ni Wycliffe Oparanya ni agukorwo agĩũka kwari tariki 29 mweri wa 11 ku launch program no gwĩciria rĩu nĩ ũndũ wa differences tũrambirie kumĩra uhoro ucio ramba kuninwo ni kaundu hihi kagirehe thigithigi gatagati ka abici ona MCA tondu o hindi ĩyo bado kuri no maranegenaga ati mubango uria wa airport warikirie kurugurio ni marakiuga matunda maingi matiakũrire marakiuga out of rĩngĩ matunda 20 makauga 5 nimo makũrire riu maragĩkorwo makiruta programu imwe cirakorwo cikĩrugũrio mahĩtia okorwo nĩ ta programu ya AI makauga ikĩrĩ njega nĩ ng'ombe nĩ irakĩheo mbegũ cia AI na thogora wa 400 no rĩu magakiuga ndagĩtarĩ acio mahiũ nduthi ciao nĩ iraga maguta rĩu tũmathĩna ta tũu rĩu nĩ magakiuga programu icio ciraronjwo tige kuronjwo nyingĩ hatarĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ ciabuatĩrĩrwo iria ciambĩte kuronjwo nĩ ciĩrũgamĩtie. Ma MCA nĩ maranegena tondũ project ici hihi nĩ ciambĩrĩria tarĩu nĩ ngũririkana twa launchire maũndũ ma AI ũhoro wa nĩ foda yaheanagwo kuma hau tũgĩũka tũkĩlaunch harĩa Mũrũngarũ tũkĩlaunch project ya Apples. Urenda kuga gutire project ironekana ikiruta wira wega kana efficient?
Oguo rĩu nĩguo marauga no yo totare utakira ngobu nĩ thiagĩte rĩ ona hĩndĩ njĩraga gwĩka rũgano rwa mũthuri wambĩrĩirie gũkũria marigũ kĩnangobu no matikĩũĩkaine kũndũ makũraga atĩ na njĩra ĩyo nene ũcio arĩ ũmwe wa arĩmi arĩa maheirwo mĩũngũrwa ĩyo ya apples out of 20 we yake ya survivire ĩrĩ rĩu nĩ marakiugaga nĩ ta yateng'eririo kaũndũ tondũ kũringana na arĩa manamĩkũria maugaga koragwo ĩkĩirwo habatiĩ gũkorwo hanyita ĩyo ĩkĩheanwo yarĩo mĩohe na tũratathi ngwĩciria magakiuga nĩ ta yateng'eririo mũno tondũ atĩ yathiaga ũguo ĩkaruta itunda rĩmwe kĩro gĩgaitĩka after hau ĩyo ĩngĩ yothe ĩkoma rĩu ũgakora survival rate nĩ kĩndũ 10 to 20% harĩ mĩtĩ ĩrĩa mũndũ waheirwo nĩ kwaga hihi kũmenya kũmĩramata tondũ angĩkorwo nĩ akinyĩte handũ nginya ĩgatuĩka nĩ iraflower rĩ hihi nĩ kwaga magĩte gĩthomo gĩa kũmenya ũrĩa matunda ma apple makoragwo makĩrorwo nĩ tondũ rĩmwe nĩ tuonaga ũru na tũkaga kuona ũma nĩ tondũ rĩrĩa gwatuĩka ona nĩ muohe na karatathi nĩ kuga no ũrathiĩ na mbere na kũnyitana no hihi nĩ gĩthomo tũtaheire andũ aitũ gĩa kũigana ngwĩciria kĩu nĩkĩo kĩngĩbatarĩka tondũ tũtingiuga ũhoro wa rĩera tondũ na matunda mau moĩkaine origin yamo nĩ Nyandarua oguo ũhoro wa rĩera tũtingĩkiuga ũhoro wa rĩera ngwĩciria no wakũrikoya gĩthomo kĩa mũthemba fulani nĩgetha tondũ nona ũgorwo nĩ ta rĩu bado harĩ programu ĩngĩ county government ĩrenda kwambĩrĩria ya gũsupply mĩũngũrwa ya kĩrĩa avocado rĩu nona nao mangĩkĩa gũkorwo na mathomo ta mau ma gũbuata presidency ta ĩrakĩrĩ ya apples tondũ onamo magũkorwo marĩ grafted ngwĩciria nĩ hakũrikoya gĩthomo kĩnene mũno na ngwĩciria haha nĩho harokĩra maũndũ Jeff ũtũrĩte ugĩte maabithaa arĩa matũraga maceraga matũra-inĩ ya ngirigaca akuonia andũ tĩri ũthimagwo ũũ irima rĩrĩ ũkwenja ona rĩu thikũ ici anga andũ acio nĩ manyihire rĩu ngwĩciria extension services nĩ ikwendekana na njĩra nene mũno rĩu rĩ ũhoro wĩgiĩ barabara kũrĩ hĩndĩ twĩrĩgĩte kũigua nĩ irathiĩ igĩturaturagwo na tũkĩigua gavana akĩaria hihi ũhoro ũcio nĩ wakinyanĩire kana barabara cia kũrĩa Nyandarua no ithũkĩte barabara thaa ici nĩ mageretie na njĩra nene mũno tondũ ũngĩkĩririkana he matinga magũrĩtwo hĩndĩ ĩrĩa Francis Kĩnemi arĩ gavana matinga mau magairwo unit 5 kũringana na ward 25 rĩu harĩ ũrĩa cikĩhotanĩtaga kũringana na matũra rĩu tigo atĩ harĩ ica ikuhĩ gavana nĩ arauga nĩ marabanga kũreplace imwe ciacio tondũ nĩ ngũrũ na makĩongerera unit ĩmwe ya standby no rĩu thĩna ũrĩa ũrakoragwo ho ta rĩu gĩtiribũ kĩu kĩa mweri ũcio ũrathirire nĩ mbura ĩrarĩ nene mũno kwanja ta wodi-inĩ ya Kanjirĩre ũgakora rĩu barabara ndĩngĩrĩmĩka kwĩna mbura ta ĩyo no harĩa harakĩra nĩ matũra-inĩ matiganĩte wathiĩ nĩ ũgũkora kĩrĩa nĩ kũrĩmĩtwo ta rĩu ndĩrathiĩte last week kũndũ andũ mararĩ na mateta mũno kũndũ gwĩtagwo Werũ na kũrĩa Injinia kũu nĩ ndĩrakorire almost the entire village gĩcagi gĩothe hatirĩ handũ hatagerete itinga no gũkĩrĩ o kũndũ kũmwe matakinyĩte ta rĩu harĩa kwarĩ kĩndũ Aramithi aumĩrire mwaki mũnene mũno na kũrĩa Geta na ta rĩu ngari ya kũhoria mwaki yacokeire bara nĩ ũndũ wa barabara gũkorwo ĩ thũku ũguo kũrĩ o kũndũ kũrarikoya gũkĩhutahutio no tu aranja extent kwanja mwena ta wa Ndaraca nĩ mageretie mũno nĩ makĩte o makĩria ma kĩndũ Ndaraca 20 ũngĩtara rĩu ta rĩu ona ta kũrĩa kũraumĩrire ituĩka mũthenya wa Jumamothi tiga barabara ĩmwe rĩu njerũ ĩraturirwo ira nĩ hararĩ na barabara ĩngĩ alternative yaturĩtwo ta mweri ũcio ũrahĩtũkire ũguo nĩ kuonania korwo ta ĩyo ndĩrarĩ ndure andũ a itũra rĩu rĩa Karũri matingĩrona kũndũ gwa kũgerera rĩu reke tũthiĩ kũrĩa gũgwĩtwo mwena wa Kĩbĩbĩri itũra rĩretwo Kĩbaũ village ta twĩre hihi na njĩra nguhĩ nĩkĩ kũrathiĩ kana nĩkĩ kũrathire na mbere nĩ mbura yurĩte mũno kana nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere
Kondo kou gutire na mbura tondu kwanja nĩ mũhaka-inĩ harĩa ituĩka rĩraumĩrire nĩ kĩbeberi no nĩ harĩa mahakanĩire na gĩcigo kĩa mbunge kĩa Girigiri ũguo ũngĩgĩtara climate ya Girigiri nĩ ũkuona nĩ handũ hakĩrĩ ona ũmũ kidogo. Weakness iyo ndĩramenyeka yumanĩte na kĩ no harĩa henyewe haratuĩkire na thĩ nĩ haigũ na suspicion ya mbere ya andũ marauga nĩ ithakorwo hena maĩ marakunũkaga na thĩ kana akorwo mũberethi hihi ũyũ wa kambuni ya Naruasco ithakorwo nĩ ũrarĩ na leakage kana akorwo kũrarĩ na maĩ marakunũkaga na thĩ tondũ haragĩire na tarĩ gĩtoro kĩrenyũkire nĩgetha gĩtũme gũkũ kũngĩ kũrarĩ kũmũ kũgĩe na weakness tondũ gĩtoro kĩu kĩranyororokire gĩbuatĩte raini ya mũberethi ũcio na nĩ mũberethi mũnene mũno tondũ ũhĩtũkagĩra maĩ kũringana na andũ a Naruasco maratũĩrio nĩ 9,000 cubic meters per day ũguo nĩ mũberethi ona korwo ituĩka rĩu rĩraumĩrire ũrĩ na maĩ rĩu tũngĩraria ũhoro ũngĩ mũru mũno bahati nĩ atĩ a day before nĩ kuonekete kwĩna cracks barabara-inĩ kidogo rĩu arĩa magĩkorwo me proactive na makĩhinga maĩ rĩu rũcinĩ Saturday ona marokaga kũrora ũrĩa rĩngĩ mangĩcenjia mĩberethi ĩyo kana rĩngĩ cracks ici ciraumana nakĩ na no mũnyaka tondũ no ũtukũ ũcio harĩa andũ magerete hau makiuma maokorezi na makĩigua thĩ ĩkĩinaina kidogo no rĩu kwa mũnyaka ituĩka rĩaumĩrire kĩndũ thaa thinacara-inĩ hau ũguo Saturday rũcinĩ no hatiakĩrĩ andũ makuire hatirĩ nyũmba irathũkangirie tondũ kĩndũ kĩrĩa kĩ hau hakuhĩ mĩciĩ ĩrĩa ĩ hakuhĩ no mũciĩ ũmwe wa mũteng'eri ũyũ wa ngari cia safari rarĩ Kartundo na handũ hena greenhouse ũguo hatirĩ mũndũ watuĩkire wa kũgurara no nĩ handũ hagũbatara kũrorwo mũno tondũ no mũthĩ nĩguo engineers ya Kera na KDF na NOS merĩgĩrĩirwo tondũ kũringana na mwatũkĩre barabara ĩyo yatũkire rĩu ti handũ mahiga rĩu tũraria ũhoro wa barabara gwenderwo ruti ĩngĩ tondũ mwatũkĩre wa kawaida ti handũ hangĩkindĩrwo atĩ mahiga acoke hagereke reke tũkũhũre rĩngĩ tondũ thimũ yaku ĩraiguĩka ta ĩna problem sawa ndiramenya nĩkĩ thimũ yeka nĩ thaa 2 hetũkĩtie ndagĩka 25 tũrarora kũrĩa kaunti ya Nyandarua ũrĩa gũkoretwo na ituĩka na kũratuĩka mũberethi ũcio no wambire gũkĩhorio maĩ kana wambire kũhingwo maĩ no otoguo atwĩra gũtirĩ mũndũ ũgurarĩte gũtirĩ nyũmba ithũkangĩtio tiga hihi o tũmaũndũ tũnini tũthũkangĩte na nokĩo tũkĩenda kũmenya ũrĩa gũikarĩte na kũrĩa nĩagĩtũhe mbica ya ũrĩa Nyandarua kaunti gũikarĩte nĩ tũkwenda gũcoka na kũu rĩngĩ no tũgĩcokaga na kũu reke tũthiĩ kũrĩa kwa ngũkũ na mbũri kuma mweri 1 nginya Friday nĩ mbũri me naguo kumagia hau kuma tarĩki icio 13 nginya tarĩki 24 tũraria cia ngũkũ rĩu tũraingĩra kwa Naivas Kikwetu family Dithemba wando Dithemba mũciĩ Dithemba mambura nĩmo maya na rĩu nĩkĩo tũrakwĩra we ũthia ũgeka shopping yaku kũrĩa Naivas wĩ mwari-inĩ wa mbere wa kwĩgĩra mbũri na iheo ingĩ mama cia gũkenerera we na nyũmba yaku o mũthenya ririkana atĩ no ũkorwo gĩtuĩka nĩ wagũra indo kana nĩ indo cia thitima kana nĩ irio kana nĩ mathabuni kana nĩ nguo mena kila kitu na no ũkĩhotanĩra ngari ĩrĩa tũrakwĩra ũhoro wĩgiĩ maine na Naivas ũrahũthĩra loyalty card yaku nĩgetha ũtuĩke atĩ we nĩ wakorwo ũkĩhotanĩra drone ĩrekwo na ũgatuĩka atĩ wahotana we nĩwe ũranengererio kĩheo kĩa mũthenya ũcio nĩ ũmenyete atĩ rĩu nĩ tondũ wa kũhũthia Christmas nĩ mekwenda gũka hakuhĩ nawe nĩgetha o nawe ũgeka shopping yaku ũtegũtinda ũkĩmaka watu wa Naivas Tatu City munakuja kũrĩa mwena wa Gaciĩ nĩ mũkũreherwo Naivas kũrĩa Magandi thĩinĩ wa mall yao nĩ mekũrehe Naivas oro ũndũ ũmwe na kũrĩa Naivas Mĩhang'o nĩ tarĩki 9 arĩ mũthenya wa rũciũ grand opening ya mũthenya wa rũciũ naguo tarĩki 11 nĩ kũrĩa Athi River nĩgetha onawe we Athi River ũkenagĩrĩre shopping yaku rĩu ndũbataraga gũthiĩ kũrĩa Kitengela rĩu o mũthenya ĩka shopping yaku fanya kitu moja tu thiĩ wĩke shopping na tũreka shopping na royalty card nĩgetha ũgĩe na kanya aga kũgĩa na mĩeke yaku ya kwĩhotanĩra Naivas the home of festive value festive variety na Christmas ya ukweli ya Kikwetu Gure
Yes. Karibu sana. Riu ri ugutaragirio kauga umuthi ni gutanyitwo gukorwo na ma engineers kuma kuria gwa KDF. Na andu acio angi tutaririe kuma hau neho tugukinyitie. Riu uhoro ucio mara approach na multi agency approach tondu riu muberethi ucio ndirakwira urakorirwo weturika niguo usupply ta mai area yothe ya guthie kina Kabarak. Gwĩcia no igua bana igua muberethi famous muno witagwo wa Konoike. Kaine tondu wagitegete mai kuma demu-ini ya Turasha na matiatonyete kundu kungi tiga direct kina Kabarak. Tiga riu macokire kwambĩrĩria gũcambazĩrwo andũ kuma hĩndĩ ya wathani wa Mwai wa Kibaki. Mũberethi ũcio nĩguo twarĩte maĩ barracks igĩrĩ iria ciĩ Girigiri, Kenyatta Barracks na 5KR. Oguo twarĩte NYS na no headquarters ciĩ Girigiri. Oguo twarĩte kwa anti-stock theft headquarters ciĩ Girigiri. Thibitarĩ ta St Mary's, St Joseph, institution nene nyingĩ mũno ciĩ Girigiri. Oguo rĩu andũ acio othe matirĩ na maĩ kuma hĩndĩ ĩyo, nĩgwĩcia rĩu nĩkĩo marakĩhĩka noguo nĩgetha makĩone makũresto maĩ mau na njĩra ĩrĩkũ. No nĩ marakiugĩte ũmũthĩ nĩ makũinvolve nginya geologist nĩgetha magĩũke makĩmatarĩrie kĩhumo kĩnene kĩa ituĩka rĩu kĩngĩkorwo gĩkĩ. Riu ri nĩ ndonire atongoria aingĩ mũno macemanĩtie. Andũ acio na kuu megũkorwo magĩteithio kana hihi marateithio atĩa tondũ ndorire magĩkĩgeria kwarangia hau. Ũndũ ũrĩa wambire gũcirwo hau tondũ county government ya Nyandarua na mũmbunge wa Kĩbeberi na DCC the security team nĩ mokire. Ũndũ wa mbere warĩ gũcekio the area nĩgetha andũ hau matikambe gũkuhĩrĩria hau. Na ira bado no makĩnyitanĩra wabici ya mama county nĩ marahotire kũ-evacuate andũ arĩa mĩciĩ yao marona no ĩthiĩ ũguo ĩkorwo ĩ at risk. Nĩ marambire kwĩrwo mehere mũthenya wa ira na marathamio. County government ya Nyandarua ira nĩ ĩrahotire gũtũrĩkia barabara ĩngĩ alternative njerũ. Ona gũkorwo ĩkĩrĩkĩrĩrio mũthenya wa ũmũthĩ. Ũguo rĩu hena alternative routes igĩrĩ ĩrĩa maturĩte mbere na ĩno rĩu ĩraturirwo ira. Ũguo ũhoro wa mĩgendere as at now rĩu. Rĩu kĩndũ kĩroneka rĩu ndĩronire ta hangĩ anjokanĩrio mũthenya wa ũmũthĩ nĩ gũkorwo mauti ya gũkorwo macengetwo kaunti ya Nyandarua mabenefitaga only 10% ya maĩ mau mangĩ mothe mathiaga cukuru. Na cukuru gũtirĩ maroneka andũ maranyita itemi inene kuma rĩrĩa mũtino ũcio ũraumĩrire. Thima andũ ao na magĩũkĩte no na tũ effort tũu tũnini twa kuma nginya mũthenya wa ira hatirĩ ũndũ marĩ maronekana magĩka. Rĩu area MCA nĩ arauga no nginya orio mũthĩ nĩkĩ tũma mahinyĩrĩrio na makĩroraga maĩ mau. Majuka on 10% na rĩu rĩrĩa mũtino waumĩra ningĩ nĩo matigĩrwo mũtino ũrĩa mũnene. Some of the issues tũracio mũthĩ. Nĩ sasa tũgũkĩranĩria baadaye nĩ gũtwĩra ũrĩa kũrathiĩ na mbere mwena ũcio na nĩ twagĩcokia ngatho. Ucio nĩ mwandĩki witũ wa mohoro gwĩtwo Simon Ngure na kũrĩa gũgwĩtwo Nyandarua County ituĩka mũthenya wa mũthĩ nĩguo gũtanyĩtwo gũkorwo ũgĩthiĩ gwĩkwo kĩndũ gĩtagwo tareki nĩgetha mahote gũkorwo makĩmenya ũrĩa megũteithia aikaria mwena ũcio. Na tũmere harĩa mwatarwo mũtigaikare tigai gũikara nĩ tondũ rĩmwe no mwage kuona ũgwati ũrĩa wĩ mbere tondũ tũtikwenda gũtuĩka atĩ Ngai nĩ aragitĩrire mĩo na ithuĩ tũtuĩke nĩ tũkwenda kwĩtwara thĩ. Nĩke tweterere tũgĩe tu na wetereri we ũngĩhota kũhe mũndũ ha gũkũrara mũhe
rekei twendane kimera giki ni tondu tukwenda guthaitira mio na tukwenda kumihonokia o tora tungihota no mbeca twina cio rucini rwo muthi no twenda kucineana ona ingikinyira mundu umwe haria araigua akuite ngoro akaigua kinyite mwico nioe thimu yake ainye *236*2# turauga ni *236*2# guku turakwirire kwiyandikithia ni free of charge kumagia wambia gucokia ciuria niho urengagwo mbeca riu we ukubatara o guthie kahora na nginyagia utuike wa kwamukira kiheo gitu kia 100,000 Kenya shillings. Festive season ni ihinda rĩa mathigũkũ nĩ wega ũhe arata aku na andũ a nyũmba yaku kĩheo matakariganĩrwo kuma gũkena gũthiĩ kuona ũrĩa riũa rĩrathũa na to ũguo tu gũthiĩ kuona ũgemu wa Masai Mara na tũiguire he mũkawa ũrarĩhio ciringi 450 no ithuĩ tũrĩ ta a Kenya tũkwenda gũkũnengereria package njega ya kuma kwa View Travel either kana ndege kana gwĩkua kana gũthiĩ Dubai kana gũthiĩ South Africa hũra namba ĩno 0703 254 254 View Travel, moments that matter, memories that last. Twire ciĩgie ngari ĩgwĩtwo We Go turaugire nĩ njĩra ya gũthiĩ wega ũkuo no bacĩrĩri na turaugire We Go harĩa tũrathiĩ matereva nĩ atheru mena gĩtĩo ona nĩ ũrĩcokagĩrio cashback we turakwĩra We Go no thimũ yaku kuoya ũthi gwa Play Store kana App Store o download We Go na igũrũ rĩa ũguo angĩkorwo ndũkũhota ũguo toya thimũ yaku tũma kiugo We Go kũrĩ 20425 nĩ 20425 wone ũgĩkuo no bacĩrĩri tugaga We Go, let's go. Jipange na View sasa oyo naguo koragwo uri mweke wa kuinuka na mbeca kuri ciringi 50,000 kuri ciringi 500,000 na ni kuri kiheo kinene gya ciringi milioni 2. Subscribe kwa View sasa kugerera paybill number 724177 na namba yaku ya thimu ni account number ucoke wikire ciringi 50 wone content na wamukire point 60 na wahota gutuika muhotani. Subscribe maita maingĩ utora wahota na ningi no wirorere thinema nyingi na wina mieke ya kwihotanira ni jitikirane ga telefone BCLB license number 0000276 tuheshia andu megwitwo My Mobi quick cash bila drama ina kusort. We agikorwo wandikitwo ni thirikari we winaga payslip gaku we ukwenda gutuika ni urenda karoni ginya 20,000 Kenya shillings we wina kanya gaku gutuikate ukunengererio mbeca no coke ugatinio mucara-ini waku uria ukite na maundu maku makorwo mega. My Mobi tukwiraga ni gwa *531# tauga ni *531#. we muthigari wa kawaida we DCI kuria wandikitwo riu kanya niko gaka ukwiyandikithia hatari ona kid ugwitio ona kana ni utuko kana weekend kana mathigũkũ ta maya tureka ndukae kwaga mbeca cia kirithimathi ta wibange turauga ni *531#. My Mobi quick cash bila drama uko sorted hura *531# o riu. Na kukuria bururi-ini wa Benin thirikari yakuo ni ragarurirwo ni maabitha a mbuto ya mbirarũ muthenya wa ira ndona rucini rwa muthi bururi wa Nigeria ni watuma mbuto ya mbirarũ ithie igacokie thayo bururi ucio uria kurerikana ati itua riu kana ikinya riu ria gucenjia thirikari ri nitarakinyire handu riragutha ihiga riu tuoere andu aku tori mwerera kwa tuika ndume ni irarwa ri mundu muhuthu muno na niwe umagira mutumia andu akuru arwaru na ni uhoro wake hamwe twakihoya ati thayo ni ugucoka bururi-ini ucio. Ni thaa 2 hitukitie ndagika 36. Kenya yote popote uendapo gari ni Hilux. Miaka nenda, miaka rudi, barabarani, shambani na hata mjini. Hilux ina nguruma. Wakulima wanaiamini, wafanyabiashara wanaitegemea. Kuendesha Hilux ni kuendesha nguvu, imani na uthabiti. Milima na mabonde, Hilux inapita.
Na sasa kuna Hilux Owners Club. Hapa mambo ni moto, offers ni kibao, service kibao, na partnership deals huwezi pata kwingine. Ni zaidi ya gari, kuna high advantage. Kujisajili piga *519 *44#. Narudia, piga *519 *44#, au tembelea tawi lolote la Sifao Mobility kote nchini. Karibu ndani ya Hilux Owners Club. Mweri ni wa Dithemba uri munyiti ogeni Qatar ukungwire no kenerere mambura ma mweri uyu Doha Qatar. Wena dora 1385 uri na mweke wa gukinya Doha kugerera Festive Qatar Getaway kuma tariki 23 nginya tariki 28 mweri wa Dithemba. Wishanjamure muthanga-ini na Inland Sea kugerera Desert Drive. Ukenere barbecue dinner, wone uthaka wa irurumo cia mai weru-ini, Adventure Park, ugerere cikaro-ini cia unduire cia Souq Waqif. Wiharirie kwamukira iheo mwaki thabari-ini no ya Doha Qatar. View Travel, moments that matter, memories that last. Kai magĩũka na mũtu mũtheri. Eni, nigetha muciĩ waku ũkorwo na ũikare ũrĩ nice. Thiri nĩ mũtu wa Nice Extra Premium. Ona matingĩakĩrehe kamũcere. Naguo naguo wa Bicori kuma Nice Rice Millers Mwea. We mũgũri, wakinya nduka etia mũtu wa Nice Extra Premium. Ngima ya mũtu wa Nice Extra Premium nĩ bĩaga na ibenya, ĩrĩ cama na nĩ kũheaga nutrients. Nacio sabati cia Nice Extra ngano citiũmaga ona cingĩrara. Nĩ hũthũ na ciĩ cama. Mũtu ti ũngĩ nĩ Nice Extra Premium. Mom, hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni Nice. Ji nice na Nice Extra Premium. Inoro ni stesheni ya kwa ya maisha. Inoro no irashina mohu. Thibitari wa Kenyatta University Teaching Referral and Research unyitanĩri-inĩ na University wa Manchester, National Institute for Health Research NIHR hamwe na thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ maragwetera ũthũrimi wa mũrimũ wa kansa ya mũmero hatarĩ marĩhi kwambĩrĩria thaa 2:30 cia rũcinĩ nginya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Ũthũrimi ũtarĩ marĩhi wa mũrimũ wa kansa ya mũmero ũgatabanĩrio thibitari-inĩ ciothe cia level 3 na level 4 kaunti-inĩ ya Kiambu. Waigua ndũmĩrĩri ĩno kinyiria ucio ũngĩ nĩ tũnyitanĩre mbara-inĩ ya kũhukia mũrimũ wa kansa ya mũmero. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũra 1558 hatarĩ marĩhi kana ũtwandĩkĩre email kũgerera research@kutrrh.go.ke. Icoka ire guthira hinya weru-inĩ ũyũ ndiarĩ ndũrekwo niĩ ndathiaga Kanani gũkũ kwarĩa kũhĩtũkĩra destiny harĩ Kanani hinya wa mwĩrĩ na nyama ona ticoka cikondwara nĩ roho wa Ngai ũkũngua nginya na ruoko rũrĩa thiaga hinya ta ũrĩa wakuire Elija kiuma Karimeli akigeye nyage tengera kule baradi siamu korona uningere kiama nondo alenginye na ihenya yumeani endoraga anite tanda korogeiwo nijue na mati ya hudhu no ange utheka inya waku na onjoe onjikie mbere thina waposoke na thutha inya wa mwĩrĩ na nyama
ona tiso kasi kondwara niro ngayo kongua kinyena rwako ria thiaga inyata uria amakuire rija kiuma karimeri akigeia nyage tengera kule paradisi ya kwa ngoro yakwa ni mbarathi ingia na isa none kweragwo kuria uruwe na matigo kienda kwa mwene koro ni mutumie na nda no amenya no mieri kenda asogie mwana na gikeno Jehova njeroheria hinya wa mwire na nyama ona tiso kasi kondwara niro ngayo kongua kinyena rwako ria thiaga inyata uria wakuire rija kiuma karimeri akigeia nyage tengera kule paradisi ya ndirabatara inya mwero ndirabatara ihutia riaku gie inya wago kwa muka joyo ni guoko kwa Jehova mathagu mamere mangi ngie na wethita wanderi nyumbuke hetoke thina uyo nyonaga mbere yakwa inya wa mwiri na nyama ona tiso kasi kondwara niro ngayo kongua kinyena rwako ria thiaga inyata uria wakuire rija kiuma karimeri akigeia nyage tengera kule paradisi ya inya wa mwiri na nyama ona tiso kasi kondwara niro ngayo kongua kinyena rwako ria thiaga inyata uria wakuire rija kiuma karimeri akigeia nyage tengera kule paradisi ya nä thaa 2 na ndagika 44 ä no nä ceceni hakuhä nawe A beautiful song that is. Nä å ratåma aingä aitå tå gä na mwä hoko na rå tuike rä rå rarahå ra to gå tirä må ndå tagerä no imagine mä aka ena werå-inä. Yes, it's a beautiful song na rũcinĩ rũrũ rĩ rũkinyĩre mũndũ wothe ũkuĩte ngoro mũndũ raigua nĩ ũrĩtwo nĩ mwĩhoko mũthikĩria wa Inoro tũranĩte na ithuĩ hiyo netere atĩ kũhotana tondũ nĩ tũtwaranĩte nake mwaka mũgima ageterera Ngai akaigua mũtũrĩre wake tũtarakinyũkia arora arata ake nĩ makinyũkirie arĩa marĩ thutha wake mokĩte makamũhĩtũka tarũngie rĩmwe mũndũ nĩ acokaga gakona-inĩ akeyũria ĩkaĩ Ngai wakwa mũthenya wakwa ũgakinya rĩ mũndũ ũgwĩtwo Samiro Ngurumaro rĩrĩa ngwĩcia ararũinaga onake nĩ akoretwo ageire to maundu na ngwĩciria kuria gũtirĩ mũndũ takinyaga hau gakona koria God kainie gwakwa gũgakia rĩ turaceraga na Jeff Jeff rĩu ona tũtingĩonana nĩ arũgire Ngai wake nĩ okire Sirũ arangorire haha njetereire Ngai na nginya niĩ nginya tũmathire nginya basics ndirahota ku afford nĩ hingĩirwo nyũmba ciana itirĩ irarĩrwo bithi ona ndorete kũrwara nĩ gũtahwo tũratahwo taruta imagine mũndũ ũrorete gũtahwo Jeff nĩ tondũ marĩngĩ nĩ arutire wĩra na thirikari ma genuinely nake invest na supply na agĩka maũndũ mothe rũcinĩ rũrũ rĩu December ĩno nĩ yakinya ciana itikuonagia kũrĩa ona mũciĩ wa ũrĩa maraikara nĩ ũratahwo andũ arĩa mahingĩte biacara ciao mũndũ ũroete karoni aratengerio nĩ thirĩ nĩ bengi na rĩkorwo Ngai tu akinyia mũthenya tu ũmwe atũringĩre kĩama maũndũ macenjie umuthi twina kimanjika gĩa ciringi 100 hihinya *236 2# ciringi 100 harĩ mũndũ kũinũka nacio wona wahihinya *236 2# umuthi arĩ mũthenya wa Jumatatũ nĩ tũgũkũnengereria mbeca ici na tondũ Mũhĩa Maina nĩ arĩkĩtie gũbanga ũrĩa gũgũikara reke tũhiũke ĩmwe kwa ĩmwe nginya harĩa tũmenye marĩa tũharĩrĩirio ikĩhanda wega thaa 3 cia rũcinĩ na ũndũ ũrĩa wĩkuo mũthikĩrĩria nĩ atĩ mathaa makinya ma thaa 3 tũgũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya mohoro-inĩ maya nĩmo tũharĩrĩirio ikĩhanda wega thaa 3 rũcinĩ. Maya nĩ
mamwe ma maria tukuhaririirie metha-ini itu ya mohoro ukireherwo ni Cooperative Bank. Cihanda thaa ithatũ tũkũmenyithia atĩ DCI nĩ marathuthuria njũragano ya ũnyamũ ĩrĩa ĩratũngirio kairĩtu ka mĩaka 12 mwena wa Embakasi. Bamĩrĩ 1,660 nĩ marengeirwo maĩ kaunti-inĩ cia Nyĩrĩ, Laikipia na Nyandarua, na arwaru a mũrimũ wa kansa gũthingatwo matikae gũkua ngoro, no ĩndĩ magĩe na mwĩhoko atĩ nĩ megũtorania. Macio nĩ mamwe ma maria tukuhaririirie metha-ini itu ya mohoro wareherwo ni Cooperative Bank. Amũkĩra mbeca kuma kũrĩ andũ a nyũmba ya kũrĩa maikaraga nja ya bũrũri na ũhũthũ makĩria kũgerera bengi ya Cooperative Bank. O rũhonge rwa Cooperative Bank nĩ rũkoragwo na Western Union, MoneyGram, TapTapSend, Ria, Ismoney, World Remit, Instant Cash, Transfast na motungata mangĩ ma gũgũteithĩrĩria kwamũkĩra mbeca kuma nja wa bũrũri. Na mbeca ciaku no ũcirute rũhonge-inĩ o ruothe rwa Cooperative Bank kana ũtũmĩrwo ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia akaunti-inĩ yaku ya bengi, ũcirute na mobile money, ona kana ũrute ATM-inĩ, ona kana agent o wothe wa Cooperative Bank wothe bũrũri-inĩ. Cooperative Bank, we are you. Rĩu nĩ thaa 2 na ndagĩka 48 na mathigũkũrũ nĩ mambĩrĩria. Ndiũkĩra nĩ ũkorete majamu mũno ndia kũrĩa taira ngiumĩra wĩra nĩ ndĩrakuria jamu ona Sunday. Ai jamu ĩrarĩ kũ? Nona kuma harĩa by the way Safari Park gũthiĩ nginya Gĩthũrai 45 no ndecirie nĩ ngari igĩrĩ iragũthanire ikahinga kũrĩa mbere hakuhĩ Gĩthũrai past Gĩthũrai no rĩu ona thĩna nĩ atĩrĩrĩ andũ marathiaga kũkiumia. Kwĩ maũndũ maingĩ mũno marekwo, kwĩna andũ mareka shopping, andũ marathiaga kanitha, kũrĩ andũ marokaga kuma gĩcagi gũkorokaga ũguo. Kwambata ngĩinũka na ndĩraikara mũno ndauma wĩra. Acio tigũkĩinũka marakĩinũkaga. Thaa 7 na andũ a Mũrang'a na Nyĩrĩ nĩ ainũki mũno. Ngai kaba ngĩaraihĩrĩirie Mũrang'a ũkorwo wĩ kũraihu na Nairobi. No nao nĩ hakuhĩ gwitũ rĩ, gwĩcia nĩ ũraihu rĩ. By the way andũ a Mũrang'a gũtirĩ andũ ainũki ta Kiambu ona tũtimũtaraga inyuĩ tondũ nĩ ta mũraikaraga o kũu kwanyu. Ithuĩ tũgĩikaraga o mĩciĩ tũgũkĩinũka atĩa? Mũrang'a withina nawa wĩ mũciĩ nĩguo Nyĩrĩ tũthiĩte mũno nĩ 5:30 yathiĩ mũno nĩ mathaa merĩ gwitũ kamũira ume haha ũgere ndũndũri ũtuĩkanie gwa kĩongo wĩikũrũke ũguo rĩ ithuĩ nĩ kuoya manna matano ũcoke ũthiĩ ũkome harĩa girigiri mũrare. Nĩkĩo mũrathondekerwo barabara dual carriage ya maũthimiti. Rĩu ithuĩ nĩ ithuĩ tũkũgunĩka mũno. Na ndĩraiguire former deputy president akiuga harĩ kambuni yarĩ ya Faranja yahetwo kandarathi ĩyo yake na 150 billion. No rĩu rĩ ĩrĩa ĩkuĩrwo ĩrĩa ĩkuo nĩ ya China ĩraheirwo 200 billion. No ririkane nĩ twahũrirwo fine ya 7 billion nĩ tondũ wa gũkanja kandarathi ĩrĩa ya Faranja. Rĩu ndĩraiguire deputy president ena kaũndũ karathiĩ wega na nĩ kararĩa we tondũ rauga atĩrĩrĩ ciringi bilioni 50 rĩ nĩ kũrĩo ikũrĩo kana nĩ kũrĩo irakĩrĩirwo ũngĩkĩheria 50 weherie 7 rĩ 40k 43 rĩ cie mondo nĩ cikũrĩo nĩ mũndũ. Na nĩwe thirĩ wa NHIF ndĩraigua nĩ 10 billion nĩ maraiguire mathwo marehe harĩ kamĩtĩ ikaragwo nĩ mũndũ wĩtagwo Dr. James Nyikal nĩ makoretwo magĩtindĩka thirikari ĩrĩhe mbeca icio nĩ tondũ mathibitarĩ maingĩ ma andũ kĩũmbe tarĩ mũtumia ũrĩa mũrata waku harĩa Rũirũ harĩa Juja nĩ Juja Modani ũi Sara na nĩ ũkũririkana ariria gĩokererwo mũno tondũ nĩ auga matirarĩhwo kũrĩa gwa Sara agĩkora thĩna-inĩ na akĩmũrĩkwo na agĩtindĩkwo mũno na akĩrwo na ethiĩ erehe rĩu rĩ hau nĩho haumaho kana nĩwe wekĩra tukio ndĩrakĩũria kana ikonyitĩte ũrauga ngagwĩciria ndataũkwo ndarikĩria wauga ngwĩragwo nungaga mbara acha nĩ rĩrĩ nĩ kwĩrwo but which is true and it's sad. Rĩu rĩ ciringi bilioni 10 rĩ mbeca ici ciũragĩra gũkũ makambuni-inĩ mbeca ciũragĩra makambuni-inĩ utanakĩgweta tukiuma NHIF rĩ app ĩrĩa ĩrahũthĩrirwo yarĩ ya bilioni 104 104 billion no si serikali ũkire augĩte yarĩ ya 100 rĩa kĩ we yarĩ ya bilioni icio ĩrĩa system ũhoro wa 100 na kĩrega akiuga ĩna goro 100 rĩ tutimenyaga harĩa ciaumire ĩndĩ gũkũ rĩ nĩ Kenya kũrĩa maũndũ maikara magĩcenjagia na mũndũ ethagĩra na hake no mbeca ta icio nĩ mbeca nyingĩ mũno na kũrĩa kwa nekire
nĩ marauga nĩ marambĩrĩria gũthondeka hubs kuria mathukuru-inĩ Yes. Andũ arĩa marathiĩ ta we ndamenya wena mũndũ ũrathiĩ senior secondary nĩ megũthondekerwo nĩ megũkorwo mena hubs no nĩwona gwatuĩka atĩa nĩ ũndũ wa haha rĩ gĩthomo kĩaya kwaga kũgacĩra tondũ tũtigũkorwo nginya na wĩiganu wa arimũ nĩguo kũrĩa gwa TSC mauga na JSS arimũ matinandĩkwo nĩ wacio tũrauga matinandĩkwo permanent and pensionable maraeretwo marĩkia mwaka ũyũ rĩu nĩguo mekũheo kandarathi but what happened ti kuoyo maroirwo thĩinĩ wa mũtaratara wa kwandĩkwo wĩra wa gũtũra marengereirwo kandarathi ya mwaka ũngĩ ũmwe metereire bũrũri ndũrĩ na mbeca rĩu rĩ bũrũri ndũrĩ na mbia ithuĩ tũtikĩũmĩrĩrie tondũ rĩu rĩ bomahe mbeca ciringi 100,000 kũrĩa kwa Changamkia Krisi nĩgetha mambũra magĩre ũkene wone cia kũrĩa munyue mwĩhumbe maũndũ manyu mahũthe reke tuoyane nawe tũkwĩre kũrĩa kwa mwena wa star 236*2 hash twauga nĩ star 236*2 hash gũkũ gũkorwo wĩ mbeca-inĩ no cokie kĩũria kĩa Inoro tarĩu no ũrio gatagatĩ wa Nyoki wa Katarĩ na Ciro wa Gocori nũ ũrehaga kĩgoco Sunday nona nĩ ũkuga nĩ kĩrĩa gatagatĩ wa Ciro wa Goco na Nyoki wa Kata nũ ũrehaga praise and worship nĩ Nyoki wa Kata ũrehaga o ũguo tu na maka point igana ũkagĩa hau ũrakĩrĩho ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ rĩu ũgakora rĩu we maũndũ maku makorwo me mega ũgatuĩka atĩ rĩu harĩa ũrĩ we maũndũ maku magĩra 100,000 nĩcio tũrakũnengereria ndagĩka ici 7 itigarĩte mũthikĩrĩreke twambe tũikĩrie oro hanini tũgĩcokereria ũmũthĩ nĩ Jumatatũ ũmũthĩ tuma kũndũ gũgwĩtwo Kipipiri constituency andũ nĩ mambĩtie gũkorwo magĩthiĩ mathigũkũ Wangari nĩ athire thigũkũ Njoroge nĩ mũthiu thigũkũ niĩ ndĩrathiĩ kuma rũciũ aya nĩkĩo wakĩhũthia mũthiĩre wa no igũrũ kugĩte me mathigũkũ ũrathiĩ kuma rĩ rũciũ yes okay all right riboti tinginyu ofici Derere kokanyiterera derere kokandirera derere kokandirera kandogamia wega na igoro derere kokandirera derere kokandirera derere kokandirera kandogamia wega na igoro uturire nyore magwa na matiroka thank you guy tondo ndagwa ne unjoyaga kogwa no gweno ndungire kanguru mane injisoe modo ireri derere kokanyiterera derere kokandirera kandogamia wega na igoro derere kokandirera derere kokandirera kokandirera kandogamia wega na igoro ndagwa nenjoya tene kwaya na gwarenke shakwa muthekero ihinda-inini ajoya kinyire kugurugwa kwa ihiga ucio niwe modo ereri derere kokanyiterera derere kokandirera kandogamia wega na igoro derere kokandirera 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 kandogamia wega na igoro Cheraine mambete mitego ya ewo mangwatie ukekanta mifango ya oya kunina ewe niwe modo ereri derere kokanyiterera derere kokandirera kokandirera kandogamia wega na igoro derere kokandirera kokandirera
Nua Dahema weko mare fafa unjikeire Urotora wambara letio no tugirio Yewe niwe Papa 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 Ya Erere kanderere ko kandirera Erere kanderere ko kandirera Kandoga mia Era na ngoro Ferere que guinera Jesu Ferere que guinera Jesu Ferere que guinera Jesu Nyugegetie Goro ya fuare Ferere que guinera Jesu Ferere que guinera Jesu Ferere que guinera Jesu Nyugegetie Goro ya fuare etagwo Mama Edu kana Triza Waboi rwetagwo Nderereka. A beautiful song. Aguciarage version iraria ni nice. Ai muthurima tamaka muthurima tamaka ndiwe moyoko wito magai na muraji ate ne ngwigagira muno nicio ndauga ndikauga ningi ni unywa soya. Soya tigana ndina problem. Ndatigire. Na ndi akure ithu ne twahandite gwitu. Ni ngwiraga atiriri maundu maria warageri matimakagia. Ona matingĩnjerere. Atakire ni ndaugire ni unyuaga na githe toye wokire kunjira. Ndwe ndo gitindaga ukiririkania. Ndakuhe cai we muthanyo ra ndwatumire kuria nginya kanitha mugima urugamia igongona. Tugethe soya. Tondu ni wakiheaga macari makira ni ndinyuaga munene. Na ni no gugiguteithia kuria. Wareire thambutha neki ciarugitwo no murugi ucio wa cai wa macani. Ni kundi test. Haya. Your faith. Niko test faith yakwa. Na ni ngiruga moguo. Ngiuga Ngai wakwa. Kuria to ndikwenda kwambia bara rocini ni ndiranda ukona muoyo ri. Tigana wakwa. Ndicambia wo. Wendo abe wetha waku. Abai wetha uthamaki wa Ngai. Ni wakwa njethete na ngetha na nyumba yakwa. Riu ndigitie wa itura. Mundu ni wage. Hena pastor by the uraugire Dithemba ino thi ni rathira. Ndengethira nyamu ni ya mwene. Ndakwira atiriri ona Jesu we mwene ni kwirwa kerwo ni ithe Ngai ati riu ni tuharuruke. Riu ri. Atiriri ndukanahenio tigana na maina. Ona ndirathiraga mweri 8. Maina wa OTC wako. Tiga ndakwira atiriri kuria turia Ngai aturaga mukumira twaciarirwo nawe ri. Ni maita maigana tuhahuritwo nginya Kristiano magatura meyumbikite marimaini. Twatwikire ngombo cia witikio. Tangietha Ngai waku taukwo. Arakwira ni ugathira we nura marari kuna Ngai mucemanio arero Ngai ni agoka kunina thi. Kioneki kiriku. Aragete kuona ni kiambia tuhoneria arwa mena murimu wa cancer. Twambe tuonio kioneki kuria ndirakwirire you should not be a slave of religion. Enda Ngai na ningwiraga nie dini ndiri hindi ka njoha kuria ni angikorwo o dini wakwa ni ukugiria guone ta mundu ati o dini wakwa ni nguigwa ta dini itu injaga muno gukira yanyu ati ruona serious matter ati nginya tutingicemania tunyuanire turianire njuke nguhimbirie kuria kwina thina tondu ngwana nduri muhonoku dini ni andu maikarire thi arume na atumia maikarire thi magaka kanitha. Horera burere. O Ngai niguo wathirire. Horera burere. Ndwere horera. We na mine ngendete Ngai. Ni wendete Ngai no riu Ngai ri ucio rarwirira ni ndwagirira. Ona ti Ngai ndirarwirira. Ni ndinarwirira Ngai na ndakwira uma. Hatira ndo ndarwirira Ngai ndauga atiriri. O Ngai niguo tutatoirie. O dini niguo twahimbiirie muno na nikio turwaga kuringana na wewe wa dini iriku no ti kana we ni uwi Ngai. Yes. Haya ni thaa ithatu cia rucini kahinda ga guthomerwo mohoro na njira ndaya ni muhea wa maina tuke turikiririe ni tugukuhe ndeto njega cio uri ungihota gukorwo riu ndiukani we ati nyokabi wina ukiigirira giuthine o giothe ni urabatara gukorwo wina wigiririki ni tukumahe ndeto icio tugicokereria thaa ithatu cia rucini kahinda ga guthomerwo mohoro na njira ndaya mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro shesheni hakuhe nawe. Inoro FM.
Inoro Oroshine. DCI nĩ marathuthuria njũragano ya ũnyamũ ĩrĩa ĩratongirio kairĩtu ka mĩaka 12 mwena wa Embakasi gũkũ Nairobi. Bamĩrĩ itanyihĩire 60,000 kũrengerwo maĩ kaunti-inĩ cia Nyĩrĩ, Laikipia hamwe na kũrĩa Nyandarua, na arwaru a mũrimũ wa kansa kũrĩa Kĩrĩnyaga kũria arunao matikae gũkua ngoro no ĩndĩ magĩe na mwĩhoko atĩ nĩ megũkorwo magĩtorania. Tumekuja tumethibitisha, tumepata kweli mwili ni hiyo ya mtoto. Naambia polisi tu wafuatilie hiyo maneno, at least haki ya mtoto wetu ipatikane. Maratuhingira mai na njira ya guthukia na maracokia mai mwena uria utari muberethi, maracokia mai lui. Muthenya wa umuthi ndiraria kuma Friday ni tu affected na thogora munene muno kwaga mai aria tusafa kwa Nyandarua, Nyĩrĩ na Laikipia. Matiri na mai na mena kiriro kinene muno. Ngiko test na ngikonfirm ndina cancer stage 1. Ningi guku na ithuĩ tukoragwo guku cancer center Kĩrĩgũya ni tukoragwo na horo wa kumanĩrĩria. Koguo niĩ ndina uru na mũtikĩigue mwamakate wathimo wera wĩna cancer wone gũkua. Asa wona gũkua no ũgũkua, no wona kũbora no ũkũbora. Rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa ithatũ, nĩ ngatho nĩ gũthikĩrĩria mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Inoro FM, aya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ marĩa tũrakũrehera ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ Communication Center ũkĩrĩ mwega. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Tũrambĩrĩria na ũhoro wa kĩeha na mbũtũ ya ũtuĩria DCI gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi nĩ ĩrathuthuria njũragano ya ũnyamũ ĩrĩa ĩratongirio kairĩtu kararĩ na ũkũrũ wa mĩaka 12 mwena wa Embakasi. Mwĩrĩ wa Patience Mobe ũrĩa nĩ mũrutwo wa ngirĩndi ya 7 ũrakorirwo tetwo itũũra-inĩ rĩa KAA ũrĩ na ndihangio njũru mwĩrĩ-inĩ. Aciari a kairĩtu kau maugĩte mwana wao orire thikũ 2 thiru na maracokire gũkorwo makĩmenyithio ũhoro wa kĩeha wĩgiĩ njũragano ĩyo na gũcoka gũkora mwĩrĩ wake ũgĩthamĩrio mocarĩ-inĩ ya City kũrĩa ũhurũkĩtio. Marakaĩra honge cia ũgitĩri itigĩrĩre nĩ ciagarũra kana kũrigicũra kĩriga kĩa njũragano ĩyo ya kũguoyohia, tũrĩa tũramenyithio nĩ Sam Njũgũna. Itu rĩa kĩeha nĩrĩo rĩhumbĩte bamĩrĩ ĩmwe kuma itũra rĩa Pipeline Embakasi ya mũhuro gũkũ mũciĩ wa Nairobi, na nĩ thutha wa mwĩrĩ wa mũirĩtu wao wa ũkũrũ wa mĩaka 12 kuonekana ũtetwo itũra-inĩ rĩa KAA Embakasi ya irathĩro, na nĩ thutha wake gũkorwo aragĩte kwa ihinda rĩa thikũ 2. Mwĩrĩ wa mũirĩtu ũyũ ũronekanire wohetwo moko kuma na thutha na rũrigi rwa iratũ, ũiyũrĩtwo nĩ thakame ũthiũ-inĩ oro ũndũ ũmwe na ciĩga-inĩ ciake cia thiri. Joseph Malonza niwe ithe wa mũirĩtu ũyũ. Mimi ile kitu naweza sema yenyewe, huyo mtoto wangu vile nimemwona ameteswa sana, na mimi ningetaka tu haki ifanyike kwake tu. Kũrerĩkana Patience orire mũthĩ wa kana kiumia gĩthiru rĩrĩa mathakaga na arata ake mũciĩ-inĩ kwao mwena wa Pipeline. Famĩlĩ yake ĩkĩamba kũhũra riboti ceceni-inĩ ya borithi ya Kwale. Angela Mutindi niwe nyina wa mũirĩtu ũyũ. Walikuwa wanacheza, after few minutes nikamuita, hakuitika. Siblings wake wakaniambia amekimbia, ametoka. Tukamfuatilia na marafiki zangu, hatukumpata. Ĩndĩ mĩaraho ya mũthĩ wa ira, nyina wa Patience nĩrĩo aronire ndũmĩrĩri ĩcabithĩtio rũrenda-inĩ rwa Facebook ya kuonekana kwa mwĩrĩ wa mũirĩtu mũnini itũra-inĩ rĩu rĩa KAA Embakasi. Arĩ nĩ makinya manini kuma ceceni-inĩ ya borithi ya Embakasi na marahanyũka nginyagia ceceni-inĩ ĩyo, mahehenjekete ngoro magĩtũngwo nĩ nguo cia mwana wao, kũrĩa marerekeirio nginyagia nyũmba-inĩ ya kũiga nguo ya City. Arĩ nĩkuo mwĩrĩ wa Patience ũigĩtwo. Tumekuja tumethibitisha, tumepata kweli mwili ni hiyo ya mtoto. Naambia polisi tu wafuatilie hiyo maneno, at least haki ya mtoto wetu ipatikane.
family ya Patience Mumbe githingata honge cia ugitiri kwanyuka na guikia ngono aria maramatunyukithirie mwendwa wao. Na ngero ya kuragwo kwa muiritu uyu ihanikite riri ciiko cia wiki nae kuma onjuragano woici tharikira cia ikundi cia nyanake cieheririe matura matiganite icigo-ini mbunge cia Embakasi guku Nairobi. Handu-ini ha Inoro FM kuma Pipeline Embakasi ya muhuro guku Nairobi, nie njitagwo Sam Njuguna. Tukiuma kuu mwena wa Embakasi ya muhuro tuthie Embakasi ya gatagati kuria ngero cia wiki nae ciambiriirie kururumuka na njira nene itura-ini ria Kayole. Wiki nae ucio urakuruhanio na ikundi cia nyanake iria ikoretwo ikiumba thutha wa kwirikana irarugamirwo kimbeca ni atongoria amwe a kiuteti. Na mũmbunge wa gicigo kiu Benjamin Gathiro uria uikaine ta Major Donk ni oritie honge cia ugitiri gukorwo igikurira maitho aria maracogera ciiko icio. Uhoro uyu kiyumirio thikũ nini thutha wa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto athama abitha borithi mang'ethanĩre na ikundi cia nyanake iria ikoretwo igĩhũthĩrwo guthararia thayũ wa mũingĩ. Jathani Kamau ni aratarĩria. Itura ria Kayole guku Nairobi ni kumwe kwana korona ciiko cia igũrũ cia hau kwa ugitiri urakuruhania mbeũ njĩthĩ. No thutha wa ndeto ĩno kũng'ethanĩrwo nayo nĩ borithi nĩ rĩacokire kuhorera. No mũmbunge wa Kayole kuria ni Embakasi ya gatagati ni Gathiro uria uikine ta Major Donk ni atarĩirie wagagu wa ciiko cia hau kwa ugitiri mwena ucio ciahota gucokereria kumana na mitugo ya atongoria kiuteti gukorwo makiriha mbeũ njĩthĩ guthararia mishemanio ya kiuteti. Today I'm not happy kwa sababu hapa tuko ni area ya B3. Hiyo tabia unasikia happen jana haikuwa ina happen, zilikuwa zimepungua. Pia Kayole B mama mwingine karibu Adugwe Kisu tumeanza kurudi mahali tumetoka. Kama saa hii nikiwa nimekaa hapa, hiyo kanisa ya Kayole B kijana mmoja alipigwa risasi pale Masimba. Auta kwina ciiko cireketie kwandĩkithio cia mbeũ njĩthĩ kũragwo kuma na wiki naĩ na angĩ gũthecwo na tũhiũ. Hii maneno ya kumobilize vijana waende wavuruge kwa siasa, wakilipwa ni sawa, haina shida, but kesho ukikosa kuwa mobilize what will happen? Wanakuja kwenu kukujia nyinyi. Mimi nitawamobilize leo ni sawa na nitawalipa, na kesho sababu sitawamobilize na sitawalipa, wewe utafanya nini? Because they look for you. Mahali mnataka turudishe Kayole, mimi nawaonea huko. Serikali iache kwa glorifying goodness. Ndeto nĩ yũkĩte kiumia kĩmwe thutha wa kanitha wa PCM na Kariobangi North kuria mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua arĩ kuo gũtharĩkĩrwo nĩ ikundi cia mbeũ njĩthĩ. Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ athĩte maabitha borithi kũng'ethanĩra na mbeũ njĩthĩ arĩa makoretwo magĩthararia mĩcemanio ya kĩũteti. The most important issue we must deal with in the next few months is to make sure that we deal with the issue of goons across the country. This must be done without fear or favor. It must be done indiscriminately. Wale ambao wanatumia vijana kama wahuni, watu ambao wanatumika kulete fujo, kupiganisha wananchi, kulete maafa, hawa ni watu ambao hatuwezi kukubali. Nishamueleza Inspector General wetu wa polisi kwamba watu hawa wote lazima wachukuliwe hatua kali za kisheria, ndio tukomeshe uhuni na mambo ambayo yanaharibu usalama katika taifa letu la Kenya. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Jathan Kamau. Tuthie kuria mwena wa Rware na nyota munene wa maĩ nĩ ũgũmĩire bamĩrĩ itanyihĩire 60,000 thĩinĩ wa kaunti cia Nyeri, Nyandarua hamwe na Laikipia. Nĩ thĩna ũcũngĩrĩirwo nĩ maabitha rũhonge rwa kũramata ũgai wa maĩ manyitanĩire na borithi arĩa maratharĩkĩire itahĩro inene rĩa maĩ rĩa kambuni ya Mũtitũ ĩrĩa ĩrĩ kũrĩa gĩthaka-inĩ kĩa Aberdare. Itahĩro rĩu rĩkoragwo kũrĩa mwena wa Kamĩrũri kaunti-inĩ ya Nyandarua na rĩnyotoraga makiri ma bamĩrĩ o kuma mwaka wa 1999 hĩndĩ ĩrĩa rĩahingũrirwo. Aikari maracũngĩrĩrwo rĩu gũthiĩ gũtaha maĩ marĩa manyuagwo nĩ mahiũ ndemu-inĩ ĩmwe kũrĩa mwena wa Kieni na kũmaiga hatĩka-inĩ ya kũgũmĩrwo nĩ mĩrimũ harĩa maragũra maĩ makiuga marenderio mũtũngi ũmwe makĩria ma ciringi 20. Theuri wa Mbogo nĩ ararũmanĩrĩra na ũhoro ũyũ. Ndukũ ya kana ũmũthĩ mũingĩ ũrĩa wĩhokaga maĩ ma Mũtitũ thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kieni maraikara matarĩ maĩ thutha wa itahĩro rĩa kambuni ĩno gũthũkangio. Ngĩteng'era mũciĩ ũcio warĩ na mathiko ngĩkora nĩ magũtirĩ maĩ, ngiumagara ngarore maĩ matangi-inĩ, ndathiĩ itangi ngakora rĩtirĩ maĩ, ndathiĩ itangi ngakora rĩtirĩ maĩ. Nĩrĩo ndetire andũ a wĩra arĩa tũrutaga nao, tũgĩũka nginya Mũtitũ
kurora niki githire na mbere twakinya mutu no twakorire ngari na thigari na andu mekirite tu reflector. Muikariri giti wa kambuni ya mai ya Mututu Joseph Kagiri wa Mbogo kiuga giko giki giatafanirio muthu wa gatano kiumia kihituku ni andu marekwa ni maabitha akuramata mai bururi-ini akiuga kuri na matahiro mangi marikitie kuhingwo na marona tari tafarira iria ikoretwo ikiregana na nyongerera ya ciringi 2 iria ruhonge ruu ruongerire tafarira cia mai. Meohete nguo cia borithi na aria angi marari na reflector jackets ciandikitwo Water Resource Authority nio marekire ngero eno ya iria ikitwo guku maratuhingira mai na njira ya guthukia na marachokia mai mwena uria utari muberethi marachokia mai lui. Muthenya wa umuthi ndiraria kuma Friday ni tu affectedwo na thogora munene muno kwaga mai aria tusafaga Nyandarua, Nyeri na Laikipia matiri na mai na mena kiriro kinene muno. Kagiri akiuga mathibitari, mikawa, mawabici matire na mai ma kunyua kuria augite o muthenya marate makiria ma ciringi 500,000. Gutire household umuthi itaragura mai tondu gutire na mai na njui ni ciahuire na kuria kianda. Hihi at an average o muthenya hihi ni marahuthira ciringi 500 o muthenya kugura mai iria matari. Macungiriro ma wanangiki uyu tauni-ini ya Nairutia muingi urikite rui-ini rwa Karigo-ini kuria maragaya na mai na mahiu nao aria angi maragura mutungi ciringi 20 iria itaroneka. Na twae na mucemanio haha tukirwa ati thirikari ni yende turihege mai macio ciringi 1,000 na mai macio ti thirikari yekirite ni ithu twikirite na muthungu gwitwo rumano kuma itaria kaheo mkopo katwekira mai thirikari yageretie gwikira mai kuma hindi iriku na ni kwaremire tiana ciakwa na itu rũĩ-inĩ ki ni kuringana na data hitema na kwa ihinda rĩrĩ ni ndacokio enzi ya miaka ta 30 na ni mundu umwe kana eri makiendera sifa kana kwenda guthukia muturira wa andu aria riu ngakiuria mundu uyu gitumi giathukie intake niki mai guku ni munene muno tondu wona twacoka ta tene riu guku kwana ikamba gwithamba mwiri no utie ciringi 20 haha hari mundu gwitwo muriithi twina thina munene tutiramenya uria kurathi. Hadi-ini ha Inooro FM kuma kaunti ya Nyeri, Jeta Theuri wa Mbogo. Inooro shesheni hakuhe nawe. Tumurike riu uhoro wigi ugima wa mwiri na arwaru a murimo wa kansa ni moritio matige gukua ngoro no indi magiage na mwihoko mahinda-ini mothe wa gutoria andu ario kaimana kuria mwena wa Kirinyaga ni kumwe gwa kuria andu aria mahotanite ari bara ya kansa makoretwo makigomana na gwikira na hinya magitaraga arunao na rigitari wa murimo ucio thibitari-ini wa Kirugo ya Robert Karanja ni uritie muingi ugathimagwo kaingi kana mari na kansa miri-ini yao. Johnson Muriithi ni aratumenyithia uhoro uyu. Kansa tiuragaga bora ni witikie ati ni ukubora gutikindu kiaga ta gwitikia ati ni ukubora riu ni uyu murona aba niyo ndi bando ngai ni amenyereire na ni njokaga clinic ni aria mari marwara murimo wa kansa na ngi mari makoragwo mari na murimo uyu ni mari makoragwo magicemania kuona murimo ni ukoragwo ukinyitwo na uritu munene bururi-ini. Yamenyire 2023 na yari ya cervical cancer ndatwarirwo thieta akiruta nyungu yakwa yothe akirora akiona teithero ndina kansa makiaria mari mwena wa Kirugo ni mugite murimo uyu utikoragwo ukiuraga no ria kwagire ni mundu gukorwo akitikira koguo niyo ndina uru na mutikeigwe mwamakate wathimo wero wina kansa wone gukua asa wona gukua no ugukua no wona kubora no ukubora to murimo ucio tiakorirwo ndi prostate only wambatire kuma prostate ukithie mugongo riu mugongo ni warenze na biyo ndigwire hena kalam koguo ndigwa hena karamu ri gioya ikinya itigocona Saturday gya ikinya ngithie thibitari na ndagitari akiconfirm aram kauni kagirwo ni kuona makiria na ngitumwo Kirugo ya rifaro mo ni matariirie makinya mara makoretwo makivitukira nginyagia magakorwo makibona murimo uyu wa kansa kuithio tukaga ni tondu turi arwaru no nginya tuke na turi ahonu ara mena ku micini ni tumeraga na nie ta ni ndemeraga ngamera mundu ndakaiguage ati o rire ori korwo wi murwaru ni rori thie thibitari ndambiri gukorwo ndina murimo wa kuigua ndina wa mugongo ndina kinya wa kuigarura ngingo riu macio mothe ni ndathire mathibitari kiamenyeka ndianamenyeka murimo ucio ndathire o kure gwitagwo Kariro Hospital na kuni kiu ndamenyekeire ndi na murimo wa kansa ndathire na ngiko test na ngiconfirm ndina kansa stage 1 ningi guku na ithio tukoragwo guku kwa cancer center Kirugo ni tukoragwo na horo wa kumaniriria
such that wona woka waigua ndakwira maria ndagereire rindio ndarwara na ugatwika ukagea. Nake murigitani wa murimu wa kansa thiini wa thibitari ya Kirugwe ni Robert Karanja ni uritie mwingi gukoragwo githimo mavinda kwa mavinda. Okay to screen tondu andu kuja matio me predisposed na makansa. Koguo we encourage and welcome people moke nigetha tumarore tumere uria mundu wikate kwirigiriria na kina murimu uyu. Kundu gwitu ni twikaga screening ya breast cancer, twikaga screening ya cancer ya muthiori na cancer ingi nyingi. No reke twariria breast muno tondu niyo nyingi muno almost 20% ya arwaru itu ni ya breast cancer. Ngiriboti Nuru FM kuma mwena wa Kirugwe kaunti ya Kirinyaga, njitagwo Johnson Muraithie. Inoro Rushini. Muhea wa Maina. Ja bũrũri Prime Minister wa Ngeretha Sir Keir Starmer ũmũthĩ nĩ erĩgĩrĩirwo kũgomana na President Volodymyr Zelensky magĩcirĩra njĩra cia kũnina mbara ĩrĩa ĩkoretwo ĩgũmĩire bũrũri wa Ukraine. Starmer aranyita ũgeni Zelensky mũciĩ-inĩ mũnene wa London hamwe na President wa Faranja Emmanuel Macron na Chancellor wa Jeremani Friedrich Merz. Ũhoro ũyũ ũrahanĩka rĩrĩ mĩario ya gwetha thayũ ĩrĩa ĩratongoragio nĩ Amerika ĩrerĩkana nĩ ĩrakinyanĩirie umithio mũnene ona gũtuĩka nĩ gũkoretwo kũrĩ na ũregani kuma kũrĩ President wa Russia Vladimir Putin. Na thutha wa mĩario ya thikũ ithatũ ĩrĩa ĩrathiaga na mbere mũciĩ-inĩ wa Miami, President wa Amerika Donald Trump nĩ aranĩrĩire atĩ kũrĩ na mweneni wa thayũ gũkorwo kĩonekana, no ĩndĩ aroiga Russia nĩ ĩkoretwo ĩrĩ kĩremithia kĩnene harĩ gũkinyanĩria ũiguithanio ũcio. Riboti ĩyo ĩgĩtũhingĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa ithatũ. Amũkĩra mohoro na njĩra nguhĩ wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 4 rũcinĩ. Thiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Njĩtagwo Muhea wa Maina. Inoro Rushini. Nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka, tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Atiriri ni uracaria mabati ma gikiro na ma kirathi kia iguru ma kugita nyumba yaku, kanitha, thukuru kana go down. Ndugethe kundu kungi tiga guku Heritage Mabati Mills. Kenerera offers cia Christmas harĩ box profile, Roman tile, corrugated, alloy zinc, brick tile, euro tile na Deca roofing tiles, turathi cia cuma, mĩcumarĩ ya kũhũrĩra mabati na kĩrĩa gĩothe ũngĩbatara ũkĩgita mwako waku. Kenerera delivery ĩtarĩ marĩhi guothe bũrũri-inĩ na mũtaratara mũhũthũ wa marĩhi wa kũrĩha kahora kahora. Tũhũrĩre thimũ kana WhatsApp 0709 368 000 kana ũcerere www.heritagemabati.com ona kana wĩkinyie factory-inĩ itũ Thika Road gwa Cairo exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Mweri-inĩ ũyũ wa Dithemba, Naivas Supermarket makureheire mwago ũtangĩtigithia. Maraheana mbũri o mũthenya kuma tarĩki 1 nginyagia tarĩki 12 mweri ũyũ, na kwambĩrĩria tarĩki 13 nginyagia tarĩki 24 mweri ũyũ magakorwo makĩheana ngũkũ oro mũthenya. Customers nĩ marehotanĩra indo ta ngari, nduthi, indo cia kũhũthĩra thitima, kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa Naivas Kikwetu Promotion. Ũrabatara gwĩka shopping yaku tu ũkĩhũthĩra kadi ya Naivas Loyalty Card, wongerere mĩeke yaku ya kwĩhotanĩra. Cera nduka-inĩ citũ cia Naivas njerũ mwena wa Tatu City, Gaciĩ, Our Mall Magadi na Naivas Mĩhang'o ĩrĩa ĩkahingũrwo tarĩki 9 mweri ũyũ, na ya Athi River ĩrĩa ĩkahingũrwo tarĩki 11 mweri ũyũ. Naivas nĩkuo mũciĩ wa irio fresh, indo cia kũruga kana pantry essentials, indo cia nyũmba, indo cia kũhũthĩra thitima nĩcio electronics, iheo mwanya mwanya na Christmas deco, ũndũ ũmwe na indo ingĩ nyingĩ iria ibataranagia mahinda-inĩ maya ma Christmas. Naivas Christmas Kikwetu, Christmas ya familia. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na View Sasa. Over
3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to View Sasa from as low as 50 bob through paybill number 724177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema View, mnasema sasa. View. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to View Sasa through paybill number 724177, account number, your telephone number. Jipange na View Sasa. Subscribe, watch and get rewarded. Ukijipanga na View Sasa. Mweri-inĩ ũyũ wa Black November, Naivas Kikwetu 2025 marĩ mũhari-inĩ wa mbere harĩ gũgũtuga na gũkũhonokeria mbeca ciaku. Ũnyihĩirie thogora na gĩcunjĩ kĩa nginyagia 60% kũrĩ makĩria ma indo 900 ta TV, fridge, blender, microwaves na indo ingĩ nyingĩ cia electronics. Na wagũra indo supermarket-inĩ cia Naivas ũkaingĩrio draw-inĩ harĩa wĩna mweke mũnene wa kwĩhotanĩra iheo mwaki o kiumia na o mweri. Ndũgetĩkĩre gũtigwo na thutha mweri-inĩ wa Black November amu wĩna mweke mwega wa gũtuĩka mwene ngari kana boda. Ĩka shopping yaku Naivas ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe ũtuĩke mũhotani na ũhonokie gĩcunjĩ kĩa nginyagia 60% kĩa mbeca ciaku. Naivas saves you money. No wende kuhotana
tears of joy and laughter. People shouted, let everyone know there is hope for all to find peace. And then they found a little nook in a stable all forlorn. And in a manger, cold and dark, Mary's little boy was born. Hark now, hear the angels sing, a king was born today. And man will live forevermore Because of Christmas Day, Mary's boy child, Jesus Christ, was born on Christmas Day. For a moment the world was aglow, all the bells rang out, there were tears of joy and laughter. People shouted, let every Alright, metagwo Bonnie M. Ukiri mwega rucini ndaigua tarire ndokira. Imagine tiga gukira ni ndaigua ta itagiro ni uko ndi haha. Rĩu nĩ ndĩramĩgaragario rĩu rĩkĩ ngwĩre rĩu when you set the pace. Ithuĩ maũndũ macio rĩ tũmonagĩra gũkũ tũmakagai andũ makĩrĩa na makenyua tũkoragwo mũgũnda ithuĩ tukoragwo at least you're modern wakorwo wa mbere rĩ si that you're modern ndiguo ndakwĩra atĩrĩ mũnene uga rĩa gĩcagi gwitũ rĩ niĩ ngũrĩte ũguo ti atĩ nĩ ũndũ wa kwĩ na by the way ndiũkanĩrwo wamenya niĩ ndihotaga kũruta wĩra mũthenya ũngĩ nikĩo shift yakwa hingo ciothe korwo nĩ Christmas tondũ ndionaga yakwa nĩ hakwa na nĩ hakwa ũguo niĩ hakwa ndũkani judge ni ndira ko judge ni judge yes no ndanyita ũrĩa ũrauga kũnunga mĩgaragario etugo ndauga atĩrĩrĩ tondũ na we tondũ ndũramĩ understand rĩ we Ngai akũreke rĩrĩ ngũtige kuma rĩu negu ũthiĩ kũ atĩrĩrĩ ithe ndwaseti the tacokera karembo kau wĩ break tũra break mweri 23 24, 25, 26, 27, 28, 29 acio nĩ marĩ ithuĩ kũrĩa gwitũ ithuĩ nĩ tũbataraga ihinda ngoja kidogo kuma hau rĩ twĩna mũthenya wĩtagwo 30th 31 1 2 3 4 5 1 week pisi itanakũra narĩ ngĩthiĩ Christmas mweri 6 rĩ andũ ainoro rĩ acio wĩra gũcoka wĩra nĩguo ndauga atĩrĩrĩ niĩ rĩu on a friendly basis thikĩrĩ ndũkĩambe ũkĩhe kanya njarie mũthenya witũ ndarĩ handũ arĩ na radio rĩu rĩ gũkũ nĩ kwene uguo ngũruta wĩra ũrĩa ndĩrerwo akorwo ndũkũruta ngũkwĩraga atĩrĩrĩ ngũkwĩraga on a friendly boss most servant most humility humble servant nona rĩu nĩ niĩ igũrũ rĩu ndĩ thĩ waku ndĩnyihĩtie rĩ we tondũ ũratambũra thigũkũ ĩno rĩ niĩ wĩtĩkire niĩ tondũ nĩ ndĩmĩtambũrĩte igana kwa igana rĩ niĩ nyambe njoe kanya gaka nĩgetha ngeharĩrĩrie gwitũ nĩ tũbataraga wĩharĩrĩria nĩ tondũ rĩrĩ mũtumia ta rĩu rũgano rwa Jesu rĩ rũbataraga twĩharĩrĩrie ngoro meciria na mwĩrĩ na ndũngĩkĩnguthũkĩra ũguo atĩ nĩ Kirithimathi 25 ũnjĩre rĩu thiĩ twendaga kiumia kĩmwe mbere first of all ndũrĩ mũinũki Naikuru ndũrĩ mũinũki Nyĩrĩ ndũrĩ mũinũki kũrenga rũgiri nĩigua thikĩrĩria thigũkũ nĩguo rĩu twambaga ũkarenga rũgiri nĩguo ũkarenga nja kwanyu na wakorwo nĩ gũthiminda kĩoro kĩanyu wakorwo nona geni nĩ maroka kĩhatwara mũhu kĩoro njĩtĩkĩria kuria weruta wĩra rora niĩ ndwendio mwana atĩ wa nyau ndũĩ inyuĩ nĩ mũtiramenya twĩrĩ na nĩkĩo nĩ ndĩraruta wĩra Christmas kana thigũkũ yanyu ihana cia kũrĩa Ethiopia rĩu rĩ itũ tũga celebrate ya mweri ĩmwe kũrũgia mwaka mũkaga gũtambũra Jesu mũgatambũra mwaka mwerũ wa Jesu ũkĩrũga tũkarũgania naguo mũno tũkoragwo twĩ hau na tũgathĩnja mũno na tũgeka maũndũ marĩa mangĩ no Jesu mũtigũta inyuĩ nĩ mũĩ kwĩ Jesu piũ koguo inyuĩ nĩ mwĩtĩkĩtie Jesu piũ nĩ twĩtĩkĩtie Jesu Biblia mũthomaga ĩrĩkũ ĩno ya Gĩkũyũ the same one the same one gũtirĩ tondũ corona problem no nĩ kũmĩthoma twĩthomete tũkamĩmenya makĩria tũkamenya rĩu mweri 25 ũguo tiguo kũrĩ but I told you it is just a symbolic day
no toria tugaga atä tondå gå tirä hä ndä ä yo gå tiarä thikå atä na makä rä arä na mä akarä I think andå rä u makä kaga atä rä marorire tu a season makiuga atä rä rä tondå we nä aciarirwo nä Maria na Juthu hau nä må kararagia koguo äkorwo må tikararagia rä no må thenya å mwe wabangirwo o å rä a nayo ngiuga atä rä rä ndå rä na å ma må thenya å rä a waciarirwo tarä u aciari aitå a kabere rä matirä mamenya må ndå exactly aciarä two rä no nä maugaga atä rä rä må thenya å mwe no wekwe atä a no å thondekwo koguo tiga å tinda å gethera Are you listening to yourself? It's just a day to celebrate the birth of Christ. Ati thina ni sasa no tumu celebrate ona muthenya ungi utari 25. Tiguo ndirauga atiriri ithuiri inyo na tigai no ithuiri no nyine mu celebrate aga Easter. Na ndukahenani umenye magai umenye andu a kanitha wa 70 ni megutwandikira SMS you celebrate. So why do you celebrate his death and not his birth? Ni toy Jesu Kristo ni akuire na birwo agikua na akiriuka na agicoka guku thi muthenya wa ni tuwe maundu macio mothe no ndakwira atiriri ndoria atiriri why would you celebrate his death and his resurrection and not his birth? By the way kanitha imwe icio ri itiikaga ugu muthia kanitha ni horo cio ni hunjagio no mati celebrate mati witagwa atia ndagire gucaria the right word mati observaga they don't observe wanyita no wiho no ni hunjagio inyo observaga thingũkũ cia mũhuro wa riho acha ndi tu observaga ni mũrĩ mwaroga moindi ba moindi twendo ta muthenya ũrĩa ũngĩenda tafe gũtirĩ maũndũ ma ere bade gũtirĩ maũndũ ma thĩno nĩ magwe maũndũ ma thĩno ndimegwatĩra nĩgũkorwo ma thĩ nĩ magũthira ĩniĩ gwatĩra mwathani mũtũra muoyo taboreke twambe tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe harĩa tũmenye ciĩgiĩ andũ gũkorwo makĩigĩrĩra mũthikĩrĩria na nĩkĩo ndĩrenda gũgũtwara moja kwa moja nginya kũrĩa twĩtaga atĩa twathiĩ twarie cia Agok ni ho turenda kuguthuka muthikiriria ndina ndumiriri njega wa Kenya time to chukua control. I'm telling you. Na kuchukua control niyo muthenya umuthi turaria horo wigie kuigirira kana gaming kana hihi betting turenda mu ugakoragwo ukibeti ugakena ugakorwo mbeca ciaku ni waigirira ura kwagirire na hiyo no ukahota gukorwo ukira matawe mwenyewe na nikyo turakurumaniriria tugakwira kuri na campaign etagwo chukua control ino ni ya kumenyithia muingi uria ukoragwo kibeti kuria mifira-ini na kuria kungi at the Association of Gaming Operators Kenya Agok makiruta wira na Gambling Regulatory Authority ni marenda we wigagirira uhote gukorwo kirumirira maundu maya wa mbere umenye ati betting ni njira ya gugucanjamura no ti thina ugu hindi yothe urakorwo ukiigirira muthikiriria ni wega ukamba kuya ihinda ugatiga kubeti ugathaka hindi iria wina mbeca extra ndugakombe mbeca nigetha beti kiria giothe ungi afford kana beti kiria ona ukingiura ndungiigua uru na ningi thakaga mithako ino o ya gwikenia no ti guthaka ati tondu ni gikuona to kana hiu ureka uguo ni tondu wi hakui gukua acha horo wigie betting muthikiriria ni rehaga mawira guku Kenya ni horo wigie technology ni horo wigie kuya mbeca na ni andu ni mathia magikura na tungirumirira mawatho maria magirire muthikiriria ri no tuhote gukorwo tugikinyukia ikinya riu ringi na nikyo turakuririkania ati ugathakaga ciothi ici wina wigiririki chukua control turarumiririria andu aria makoretwo matunyitiriire na kuthakaga mithako ino mategukirukia ikiro ndumiriri no wareherwo ni Association of Gaming Operators Kenya marigwataniro na Gambling Regulatory Authority. Gambling ni koragwo hihi addictive ni wega uchukue control thaka na wigiririki gambling detikirite guthako ni mundu utakinyitie miaka 18 ni thaa ithatu ndagika 35 gutumenyithia cia kuragwa Sanlam Alliance turaugire riu maundu ni mahuthu maundu ni mega maundu ni mafuatanite na riu tugakwira ati we ndukae gutwika ati watigwo na thutha ni tondu wa gutwika ati ndurataukwo ni maundu uria makiri. Sanlam Alliance riu turakwirie ni maranyitanire nigetha gutigirira ati we ni wakorwo ukigia na kanya riu ka wa ndanduku wa motungata mena uma motungata maratwika ati
atä nä maragåteithĩrĩria na nĩgetha onawe ũgatuĩka atĩ nĩ wamũkĩra ũtungata nĩ wĩigithia wa insurance nĩ kabiacara nĩ kĩ ũrenda rĩu hau kabere Sanlam yarĩ kando Allianz ĩrarĩ kando rĩu nĩ macemanĩtie magatuĩka atĩ rĩu maroka me hamwe na nĩkĩo tũrakwĩra rĩrĩa rĩu we ũretha ũtungata wa insurance ndũkae gwĩtigĩrwo na thutha ndũkae gũtuĩka atĩ we ndũnakorwo wĩbangĩte jipange nĩgetha maũndũ maku mothe makorwo makĩagĩra. Bas thego na tũkwaria ũhoro wĩgiĩ gũbanga kĩũndũ gĩkĩ na nĩkĩo ngwenda kwamba gũcoka kũrĩa kwa andũ megwĩtwo tumetaga the Association of Gaming Operators Kenya marĩ ngwatanĩro na Gambling Regulatory Authority marakurikania atĩ ũrĩa gũtua gũthaka mĩthako ĩno ya kũigĩrĩra thaka hĩndĩ ĩrĩa we at your best nĩ kuga hĩndĩ ĩrĩa ũtarĩ na mathĩna maingĩ ndũgakombe mbeca atĩ nĩgetha ũthake kana wĩigĩrĩre beti kĩrĩa ũngĩ afford kana hihi beti kĩrĩa wĩ nakĩo thaka tu o gũthaka nĩgetha wĩkenie na to ũguo tu ugathaka na ugatake breaks uririkane ati betting nĩ rehete maũndũ maingĩ Kenya ikarehe turehera mawĩra innovation kana horo wĩgiĩ ũthundũri wa technology kuoya magoti na maũndũ mangĩ ta macio ona gũthondeka mawĩra no nĩ tũrakũririkania kwĩtũkĩra Association of Gaming Operators Kenya AGOC marĩ ngwatanĩro na Gambling Regulatory Authority nĩ marakũririkania atĩ chukua control ni wega hote gukorwo we niwe uretawara we niwe uretereba nduraterebwo ni mawĩigui maku nduraterebwo ni thina nduraterebwo ni kuona atiriri ngũigĩrĩra 200 mora 500 reke rĩu nyambe njarie 20 nginyĩra icio aca thakaga hĩndĩ ĩrĩa ũrathaka tu o ukene thakaga hĩndĩ ĩrĩa wĩna gĩkeno-inĩ thakaga hĩndĩ ĩrĩa ũrenda o kũigua wega na ningĩ no ũkinya handũ wambe ũhorere ũtiga gũtinda ũgĩthaka takũririkana ndũmĩrĩri ĩno wareherwo nĩ Association of Gaming Operators Kenya marĩ ngwatanĩro na Gambling Regulatory Authority. Gambling nĩ ĩkoragwo ĩkĩtũma mũndũ akĩrũkie thaka na wĩigĩrĩrĩki na gambling ndĩgathakwo nĩ andũ matakinyĩtie mĩaka 18. Jeremiah Kimani JK arĩ haha atumenyithie ici ciĩgiĩ mathako. JK nĩ tuva wa mathako Anam nĩ ihinda rĩngĩ rĩega nĩgetha tũgũthũke wantu moja ho nginya iharu-inĩ citũ tuonera ciana cia tumia ĩrĩ garĩka ũndũ mũno gwĩtingũria iharu-inĩ mwanya mwanya na karibu. Kochi wa kĩrabu kĩa Gor Mahia Charles Aknol hau kuma bũrũri-inĩ wa Ghana ararĩra akauma ngoro agĩthaitha macambĩki ma kĩrabu gĩkĩ metĩkĩre kũmuohera nĩ ũrĩa manabutirwo kana manakorirwo magĩbĩrwo ta kĩraiko kĩa mahuti ma mũrĩrĩcua nĩ timu ya AFC Leopards na Ngũrĩ Mũnga kĩbũgũ kĩharu-inĩ kĩa Nyayo National Stadium. Aknol augĩte athaki a kĩrabu kĩu maregucagia ta mũkwa mwĩhu na gũcũngĩrĩria timu ĩno ya AFC Leopards kumakanya ngucanio ya 98 irabu ici cierĩ gũkorwo igĩcanania irenanagio ta ngucanio ya thoni kana rĩa metagwo Mashemeji Derby. Aggressive than us. They won majority of the second balls. They were determined. There was, you can see, an urgency of the way they played, and this is what we told our guys. Games like that comes with a lot of commitment, and we were not too committed enough, to play. We didn't fight enough to win this game. Ende mũruna wa AFC Leopards Boniface Sabani hanathekaga kono igego rĩa thanda Boiro nĩ mũthaki Julius Masaba kũmahe ngũrio ndagĩka 25 na rathiĩ na mbere na kũingĩra mabuku-inĩ ma kĩririkano magũkorwo atekũhotwo ngucanio ĩno ya thoni. Nikaangalia game leo nitaka wazoefu. Watu wanasikia nilifika kina Masaba, kina Kinyash, Tai, yote ilikuwa ndio uzoefu ya game. Na nikasema juu niko na historia sijafungwa na Gor Mahia, itabidi pia tena nitafuta wachezaji wanaweza nisaidia nisifungwe. Sasa unaona na nilikuwa nimwambia mimi sijafungwa, nimedraw zote. Sasa kinachofuata ni ushindi. Na Mungu amenisaidia ushindi, nashukuru sana. Kumana na maumĩrĩra macio AFC Leopards manarutire ngunyo na kwambata nginya namba 6 na point 17 na nĩ point 3 thutha wa arĩa matongoretie ligi-inĩ ya bũrũri-inĩ Kenya Police na ũndũ ũmwe nĩ point 2 thutha wa timu ya Gor Mahia na Kakamega Homeboys arĩa marĩ mbere yao. Thĩinĩ wa maumĩrĩra mangĩ KCB ĩrakinyire mũting'we wa timu ya Sofapaka nginya kũra maitho teno ĩkũhurũka na Ngũrĩ Mũnga kĩbũgũ kwa timu ya APS Bomet manatukũra timu ya Bandari na Ngũrĩ Mũnga kĩbũgũ. Mũthenya wa ũmũthĩ mbĩtĩka ici nĩ gũkorwo igĩthakwo timu ya Posta Rangers
Rangers magitungana na timu ya Nairobi United kiaro-ini gia Kasarani Annex nakio kiaro kinene gia Kasarani gigukorwo gigithakirwo ni timu ya Mathare United makinyitwo geni timu ya Mara Sugar ngucanio ici githakwo na cihanda thaa 10 cia hwaini. Nakio kirabu kia Real Madrid muthenya wa ira kionete na magego maitho mathiete ogeni thutha wa kurikia ngucanio maria athaki kenda na oho kurihwo nginya rutaro reita ni timu ya Celta Vigo na ngurigirwa kibugu na gutiga nyabara wa Xabi Alonso atari njuiri cia manioro. Mumbirira macio maratigire timu ya Real Madrid aria kiumia giki maranyitwo geni timu ya Manchester City ngucanio ya Champions League magitigwo na timu ya Barcelona na point ithathatu kana point ithatu utongori-ini wa ligi iyo. Ndagika-ini ya mugwanja maumbire neho maubambirie gukorwo magithuka ni haria timu muthaki witagwo Swedba araingiririe ngoru ya Celta Vigo na kumanagia na hau marumana macoka ningi kuhitana ndagika 64 Frank Garcia akanio maita meri na atekuigua gukorwo agithaka uru na kuheo kadi ndune na ndagika 92 Alvaro Carreras na keracoka gukunio gukorwo akionio kadi ndune no undu wa gukorwo akitega guthaka wega na akanio akaria uru. Uhotani ucio urakenirie timu ya Celta Vigo na marakorwo makiona ru aya mahana tabe tengeretie nyau ni gukorwo ni uhotani wa mbere kuma mwaka wa 2014 riria mbere gukorwo makihota timu ino ya Real Madrid. Na modu haruini ni bamba moto sana jita kwa fari mwenyewe Jeremiah Kimani. Netuva wa mathako na Noro FM. Vaithato na ina ndagika 42 ciringi 100 ci haha ke twambe tunengere mundu uyu aikare nacio atige kwigwatia ati ndari na mbeca githe tiguo cio kwanja ri no imagine ruthi guku yake uri kuigwa hey maundu ri wega reke ngwira at times it's good to have money maundu maku makagira mbeca ri imagine iganaka ala ni igana muthuri ni igana rimwe rucini ini mundu wokira guthukuma ina kuritio kiuria kihuthu muno muthukumi ni amakurehagira tabarira ya kuhagaria akandika hau na akauga correct hey na gikinya atiri riu ni egwitirwo 100 maundu make magie sama muture wake riu naguo wagire kirithimathi ni yahutha riu 95 ri riu no nginya ikioro cia gaithari 100 55 yes ici nĩ mbeca wĩna cio ingĩ gũteithĩrĩria gwĩka kaũndũ. James arĩ haha ndakana rĩa twahũrĩte ngakwĩra halo yo James kuhana atia ukiona uru njĩtagwo Jeff Kuria wa Inoro na twĩ haha na Nyox ati nĩ wona kĩndũ ndionete 100 akĩrwo wahota mũthuri yeni ndukegeithie Nyox akorwo arĩ wega mũno nĩ ũhotani mwega ta geithia nyoka biha alo yes njage witũ wĩ mwena ũrĩkũ ndĩ mwena wa Mathare wĩ Mathare gũkũ Nairobi Mathare gũkũ Nairobi tarwa rĩu ndũngĩkiuga ndũngĩkĩinũka kwanyu gĩcagi nĩ kũ witũ mũciĩ nĩ Othaya rĩu nona tũgagĩthiĩ nemwe nawe kũrĩa bara-inĩ rĩu nona Ngai nake nĩoka kirithimathi nĩ yagira na yagĩacama na twagĩa capital ya kabiacara ndaigua na Nyox ngatho na tuge congratulations James Njage wa Kabiro okay asante sana no geithia andũ a kũu nĩngũmageithia mũno na wainũka gĩcagi ũkamageithia nĩngamageithia ndũkĩmageithia maigue nĩ warĩambia kwa Inoro halo yes nĩkwega mũno we wĩtagwo wĩtagwo James Njage Kabiro James Njage Kabiro wĩ mwena ũrĩkũ wa Kenya nĩ mwena wa Mathare wa Mathare stop kĩgeithia andũ erĩ kuma kũrĩa kwanyu gĩcagi na ndageithia mũtumia wakwa gwĩtwo Beatrice ũrĩa Wangũ nĩguo na ciana ciakwa marĩ nacio kũu aya me gĩcagi na maitũ Teresa Nyambura very good asante sana gĩtinde wega na ngeithi yake na njui kuma Mathare
Tareke tumugeithie. Tareke tugeithie Kinyanjui. Kinyanjui. Reke tumugeithie, reha tumugeithie mara moja. Halo. Kinyanjui. Eni. Kuhana atia? Gutire na uru njitagwo Ambrose Kinyanjui na ndi murata waku Jeff. We murata wakwa? Eni Facebook. Very good. Riu we ukoragwo mwena wa Mathare? Mathare na jirani wakwa Njagi. Wikaga atia kuu Mathare? Ni ndutaga wira wa plastic na ndutaga wira wa garbage collection. Na kwendia plastic. Na mentorship ya vijana. Very good. Riu wira ucio ukoretwo hana atia? Wira uyu ukoretwo na challenge. Ni undu wa bei. Na ugakora ndũ matirarĩha kũringana na ũrĩa ũbatiĩ wa marutĩra service. Ĩni. No ndũrakĩaga cia kũrĩa na kũnyua? Cia kũrĩa na kũnyua nĩ tũraciona. Ĩni Jeff. Ũguo tũgĩthiĩ mwaka ũngĩ Ngai atũkinyanĩrie kwenda Ngai agwĩkĩre atĩa? Ngai nĩ ngwenda Ngai ahingũre mĩaramano. Amen. Tondũ mwana wakwa thukuru nĩ araingĩra thukuru to another level. Yes. Nĩ ngwenda nyone shughuli ĩngĩ. Yes. At least ni expand my business. Yes. Nyone kana nĩ nguona wĩra ũngĩ. At least nyongerere finance. Very good. Yeah. Na ithuĩ tũkũhoera maũndũ mega Kinyanjui witũ. Ngai ona ndirĩ ndahamini kana no njarie na inoro walaia. Nĩ wĩrĩgĩte kwaria na Nyox? Oyo ndirĩ ndamaria niĩ ndĩmaiguaga inoro-inĩ no Ngai ndirĩ ndaria nao. Tareke Kinyanjui. Yes. Oro waku. Mimi niko salama walai. Aki walai kwenu ushago ni wapi baba? Nyandarua kina gofu mothe tigitiri. Mama ikaraga kuu kana mwenake guku? Mutumia wako akoragwo guku. Ikaraga nake guku Mathare. Bas. Ya. Mwana arathie revo ĩrĩkũ ĩyo ĩngĩ? Mwana wakwa ndiramũtwarĩte gathuku gaka kanini. Rĩu ndĩrenda kũmũtwara Hope Mission of Hope. Nĩ thukuru ĩkoragwo haha rĩu ndĩrenda aume gathukuru kau kanini rĩu aingĩre ĩngĩ. Na ithuĩ tũkũhoya Ngai wa mĩaramano, Ngai wa Elija, Ngai wa Ezekieli akũririkane na kwaramĩrie mĩhaka ta Jabezu. Yes. Naguo mwaka waku wa 2026 ukorwo wĩ wa kĩrathimo. Amen. Asante sana. No kĩgeithie mũtumia na twana. Nĩngũmũgeithia arabu rĩigua mũthee arauga atĩa? Nĩ ndamwĩraga agerie gũthaka. Very good. Na twamũne twĩrĩa gũikia cia maitho. Ndĩkũnjikia cia maitho. Thengio thayũ. Mwĩ Mathare handũ hetagwo atĩa? Gĩtagwo nona haha Juja Road opposite behind Amana petrol station. Hau nĩ ndahamenya. Na Jeff ngwĩre kaũndũ. Njĩra mũnene. Ngai agũteithia nĩ ũrĩhũra ka interview nĩ nyonaga nĩ ũhũraga interview. Ndĩ murata waku Ambrose Kinyanjui tarora kwa page yaku. Ambrose kenyandike Ambrose Kinyanjui. Nĩ tũkũmũkinyĩra na namba ĩno. Tũkũhũra mzae. Nĩgetha tũkĩarie. Ũyũ nĩ mũjirani yakwa. Thengiũ mũno na Ngai amũrathime. Thengiũ mũjeshi na ũgĩtinde wega na Ngai akwararamĩrie mĩhaka. Thank you very much. Na kana kau gathiĩ thukuru ĩyo ũrahoya gathiĩ. Na inyuĩ ndetĩkia nĩ makoragwo me mama. Mũthuri ũyũ nĩ ageretie mũno Ngai. Nĩ ageretie? Ametry kuongea ukweli. Kabisa. Jai give up. Hau nĩ mweka wega na ndetĩkia inyuĩ. Ngai nĩ akoragwo uyu no ndiĩ nguga atĩa. Wetinda wega my brother. Same to you. Asante sana. Kanda nĩ hana nginya kĩenda mũndũ rĩ. Waigua rĩrauga. Mani Ngai nyoka. Mani Ngai gwendete biũ ma Ngai. Walai billahi. Akwĩra ũguo. Nĩ hana nginya gũgũtukania mũno na wendo. No ikorera atĩ citiza maũndũ. Igakwĩra atĩrĩrĩ, mani Ngai nĩ ndetĩkia. Mũthuri ũyũ nĩ ageretie mũno. Rĩu ngwĩciria ta imagine kanda ta ĩyo ĩgũikarĩtie thĩ nginya thimũ-inĩ nĩguo andũ ngĩkiuma ningĩ kwa mũthuri nawe. Nĩ ũkuma kĩngoro. Mwĩrĩ gũkorwo kwa mzee. No nĩ ũkuma kĩngoro. Ngoro ĩ Mathare. Ndio ũkorwo wĩikaraga Rife suburb. Kũrĩa wĩikaraga Rife suburb kũrĩa Ruiru-rĩ. Ũthame kũu ngakoraga gakari gaku gapakĩtwo harĩa Mũthaiga nĩgetha woe ndu. Mũthaiga nĩ kĩrĩa harĩa rĩrĩ hetagwo atĩa Allsops. Eti Allsops nĩgetha nyongoere hau. Kana ithe tiyo ya kũingĩra Mathare. Mũthaiga nĩ haraihu nĩ ũkũra. Ndũgĩthiĩ na nduthi. Ti ũndũ uga atĩrĩrĩ ũgapakia petrol station-inĩ ũkanyongoa na nduthi hau ũguo. Akorwo bindu nĩ igekĩrwo nĩ mwathani twathira ithuĩ. Reke twambe tũthiĩ. Wamenyeire kũ mũndũ nĩ atigaga ngari agacoka agakĩra bara magũrũ kuria. Tondũ mwana.
gaming gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya nĩ ĩrakũra na rĩti nene mũno ĩkarehe mawĩra tugakorwo twĩna ũthundũri wa technology na tukoya mbeca no gũkũra gũkũ mũthikĩrĩria nĩ kũrĩ andũ arĩa makoretwo makĩigĩrĩra ũrĩa kwagĩrĩire na nĩ tũkwenda gũthiĩ na mbere na kũgitĩra ciana na andũ arĩa makoragwo kana mategwĩtiria maũndũ maingĩ andũ arĩa meciragia atĩ nĩgetha ũtonge no nginya wĩigĩrĩre chukua control ĩno nĩ campaign ya gũkũririkania atĩ ona ũgĩthiaga kũ gamble ona ũgĩthiaga kũigĩrĩra mũthikĩrĩria ndũkoe roni nĩgetha wĩigĩrĩre wona waigĩrĩra nĩ wega ũgakoragwo na ihinda ũgateka break ũkahorera mũthikĩrĩria ndũkanakombe mbeca ũgathakaga tu nĩgetha ũkene no ndũgathake atĩ nĩgetha ũtonge ririkana atĩ mweri ũyũ wa Dithemba no twende ũhote gũkorwo ũkinyĩte kana ũkinyũkĩtie ikinya rĩega rĩa gũkĩigĩrĩra na wĩigĩrĩrĩki ririkana ndũgakombe mbeca nĩgetha wĩigĩrĩre wa kerĩ ũgatekaga break ihinda rĩothe ũngĩkorwo nĩ waigĩrĩra mũthikĩrĩria ndũkoe mbeca cia school fees atĩ ũthiĩ ũkaigĩrĩre kũrĩa kwa betting ndũmĩrĩri ĩno wareherwo nĩ Association of Gaming Operators Kenya marĩ ngwatanĩro na Gambling Regulatory Authority na tugaga gambling nĩ koragwo addictive chukua control thaka na wĩigĩrĩrĩki reke tũtwarwo kwa andũ metagwo Sanlam Alliance tũcoke tũnyite ũgeni wa Karĩndĩ na mũndũ wĩtagwo kĩanjĩkĩra wĩra mũrandũkania rĩu wa Karĩndĩ mena mũndũ wĩtagwo Simon Kamande pole take again wa Karĩndĩ mena Simon Kamande karibu sana na reke twambe tũtwarwo kwa Sanlam Alliance rĩu ningĩ haya reke tũtwarwo kwa Sanlam Alliance mũthikĩrĩria hihi nĩ ũmenyete atĩ no hote gũkorwo ũgĩteithĩka na kũigithia mbeca ciaku nĩ tondũ wa maica mana hau thutha-inĩ rĩu tũrakwĩra ũhoro mũnene ndeto njega nĩ tondũ Sanlam rĩu mararĩ kando na Alliance no rĩu nĩ mokĩte makanyitana atongoria erĩ thĩinĩ wa bũrũri kana thĩ ya iria tugaga nĩ ya ũigithia wa insurance rĩu makoretwo mekuo thĩinĩ wa mabũrũri 26 thĩinĩ wa Africa na mĩaka 240 marĩ manyitithanie magakũhe ũtungata na rĩu nĩ tondũ nĩ tũraumire rĩu tũtirauga Sanlam and Alliance tũrameta Sanlam Alliance imagine rĩu koguo hinya maita merĩ wega maita merĩ ũhotekeku maita merĩ wega maita merĩ kana nĩ biacara yaku kana nĩ insurance yaku kĩũmbe kana nĩ ya vatara ya family ifataro rĩaku rĩothe rĩrĩa ũkũbatara tũrakwĩra Sanlam Alliance karibu Sanlam Alliance wone ũkĩcenjia maũndũ maku nĩ ngatho mũthikĩrĩria reke rĩu tũnyite ũgeni andũ megwĩtwo wa Karĩndĩ mena Simon Kamande karibuni sana. Thank you Jeff, good morning. Good morning, karibu sana. Twagĩra nĩ gũkuona. Good to see you. Ndĩ gũkũ. Simon. Nĩ ũyũ niĩ. Kwerwo atĩa. Merry Christmas. Ndageria kũiguithia mwana wa ithe witũ ĩ. Ndaranyita ũhoro ũcio wa 25 ndaranyita. Ekugaga atĩa arauga atĩa? Arauga turuga nĩ ithuĩ tũtarathiĩ wega. Ũkĩo thũkũme. Arauga nĩ ithuĩ tũtararuta wĩra wega. Ithuĩ gũkũ niĩ na ndirenda rũtha. Tondũ rĩu gũkũ rĩ. Gũkũ wewe ona ndũkinyĩtie mĩaka ya kũheo. Nĩ kanini is the latest etiguo baby in town. Etiguo. Rĩu ciana na Karĩndĩ. Rĩu by the way you are the latest babies in town. Wali wa gatatũ twĩ hamwe. Mokire hamwe. Ũyũ ũkire thutha wokire rĩ? Ndĩrathiĩ kũigua. Dithemba. Jeff tũthiĩ wabici. Tukare maratathi. Tiramba gũthiĩ wabici. Ĩrĩa kinyĩtie. Nĩ nginyĩtie. Nĩ akinyĩtie. Mwagĩtiganire na thikũ. Kamonda niĩ ndĩ mwenda waku. Ndagĩũkĩte mweri ũmwe. Mwĩnama? Asa. No, I had done practice for a full month. Iyo nditaragwo utakiriona. No, mine nasa contract yakwa ni abiririe. Tiga contract yari ha musara. Nyoka fi. Afune. Gaka niko kaniro gũtũnyitĩrĩra so ciothe. Mena Kamonda ndithe. Asa. Ni kwanza ndirathie Christmas. Haya. Karibu sana. Wewe nyumba yako brathie Christmas. Na nyumba marenda gũtungata. Ati brathie. Christmas. Tegaciare. Nyumba-inĩ yao. Bisa. Ithuĩ sa. Ithuĩ twĩ gũkũ. Uga Jeff andorari. Coco. Twĩ gũkũ ithuĩ. Ithuĩ twĩ gũkũ ithuĩ horo wa mambura. Tuko hapa.
itho tingĩkũngũĩra gũtuĩkaga nĩ mũici arekereirio akiuma njera etagwo nĩtũkũmũthomera kiugo karibu sana wakarindĩka wagerari aregi wa thori by the way ndĩna ngeithi ciaku no wangeithia kuma kũrĩ Ruso Mwangi Ruso Mwangi ũcio rwakiana no arahunjia nĩkwenda acemania Njokabi nĩngũmũrehe angĩũra Njokabi ya mwĩrĩ nĩkwenda host Ruso Mwangi mandanga mandini Njokabi nyarĩ wĩtĩkio mũrũmu mũno ũgũthũngũthio nĩ Mwangi ũtigĩre nĩekĩra kanyamu gangĩkĩra haha kamonde witũ baba witũ anyway rĩu reke andũ matige gũthima na hinya na maũndũ ma Ngai Kawali toiro my brother. Acha. Watiriri. Yene ni mithingi yakwa itakoragwo imiru. Ya wakarende ne kuindaida. Acha yaku ni mirumi. Wakarende hota guka wambie kuigua riu arehe kiria. Kirira. Unduire witu unduire. Kenda muiyuru. Wakarende no nakinya na mendega. Orende ni ambetie kwandika. By the way hamu ini wetagwo riri. Hamu ini wetagwo kinuthia wa Wanjiru ni umwe. Ni kinuthia. Ona ndagitete kuria kwa Rendigu. Riu kinuthia wa Irimu ri. Wa Irimu kana wa Wanjiru. Kinuthia wa Wanjiru ni agenagia muno. Na reke jethe rwimbo rwa kiregetha riri. Rugano ru ngumuheri. To relate. Acha. To saba tikira haha nigetha. Torremos a Wanjiru wale. Riu ni twarikia Njokabi coka guku njokire ndirathoma kanyamu gaka marauga atia marauga atiriri na horo wa haria uthira gwathi Daniel Njoroge Kondu Daniel auga matuko ma muico ni magoka na fia mana maheni na matika kurikana o mundu kaiguithania na mwene nyaga on point Yorks. I hope you guys got something from Udini versus Ogai. Yes, which is true. Auga Odini versus Ogai. Tondu riu ithue nawe kira turanagia ni Odini. Yes. Na we ni gukora wakorithia aciari aku dini-ini iyo nie ngikora kwa gwa bithie Wakarende agikora ake dini-ini korwo woetwo ni muithiramu umuthi ungituheaga cia Muhamedi uyu korwo akiri Buddhist angituheaga cia kwao cause you see na tuhetanagia ithuothe ni odini no tutire twahitaniria Ngai ndimurakarie by the way na korwo ndimurakarie Kenya ni roro ni ciringi bilioni 3 o muthenya through public procurement thiini wa thirikari nene thiini wa makaunti mbeca ici ciambatirite kuma 2 billion hindi ya thirikari ya Uhuru Kenyatta nginya thirikari no ikuo bilioni cigana 3 billion o muthenya cigana ngikoricio ni iria irora na riu icio ni iria riri iramenyekana na niguo kuhana uguo kuhana kai mwemenyerere anyway katumire tucemania nawe baadaye muthenya wa rucio tukihagaria thank you mathaa kwa inoro tukaririkanio ni
mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Roshine. Roshine rwega nĩ thaa 4 na maya nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ. Mbũtũ ya ũtuĩria DCI gũkũ Nairobi nĩ ĩrathuthuria njũragano ya ũnyamũ ĩrĩa ĩratũngirio kairĩtu ka ũkũrũ wa mĩaka 12 kũrĩa mwena wa Embakasi. Mwĩrĩ wa Patience Mumbe ũrĩa nĩ mũrutwo wa grade ya 7 ũronirwo nĩ hĩtũkĩri itũũra-inĩ rĩa KAA ũrĩ na ndihangio njũru. Aciari a kairĩtu kau maugĩte mwana wao orire thikũ 2 thiru matanacoka kwerekerio mocarĩ-inĩ ya City kũrĩa marakorire mwĩrĩ wa mwendwa wao. Rĩu marakaĩra honge cia ũgitĩri itigĩrĩre nĩ ciarigicũra kĩriga kĩgiĩ njũragano ĩyo ya kũguoyohia tũrĩa tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ Sam Njuguna. Itu rĩa kĩeha nĩrĩo rĩhumbĩte bamĩrĩ ĩmwe kuma itũra rĩa Pipeline Embakasi ya mũhuro gũkũ mũciĩ wa Nairobi, na nĩ thutha wa mwĩrĩ wa mũirĩtu wao wa ũkũrũ wa mĩaka 12 kuonekana ũtetwo itũra-inĩ rĩa KAA Embakasi ya irathĩro, na nĩ thutha wake gũkorwo aragĩte kwa ihinda rĩa thikũ 2. Mwĩrĩ wa mũirĩtu ũyũ ũronekanire wohetwo moko kuma na thutha na rũrigi rwa iratũ, ũiyũrĩtwo nĩ thakame ũthiũ-inĩ oro ũndũ ũmwe na ciĩga-inĩ ciake cia thiri. Joseph Malonza nĩwe ithe wa mũirĩtu ũyũ. Mimi ile kitu naweza sema nyewe, huyo mtoto wangu vile nimemwona ameteswa sana, na mimi ningetaka tu ifanyike kwake tu. Kũrerĩkana Patience orire mũthĩ wa kana kiumia gĩthiru rĩrĩa mathakaga na arata ake mũciĩ-inĩ kwao mwena wa Pipeline. Famĩlĩ yake ĩkĩamba kũhũra riboti ceceni-inĩ ya borithi ya Kwale. Angela Mutindi nĩwe nyina wa mũirĩtu ũyũ. Walikuwa wanacheza, after few minutes nikamuita, hakuitika. Siblings wake wakaniambia amekimbia, ametoka. Tukamfuatilia na marafiki zangu hatukumpata. Ĩndĩ mĩaraho ya mũthĩ wa ira, nyina wa Patience nĩrĩo aronire ndũmĩrĩri ĩcabithĩtio rũrenda-inĩ rwa Facebook ya kuonekana kwa mwĩrĩ wa mũirĩtu mũnini itũra-inĩ rĩu rĩa KAA Embakasi. Arĩ nĩ makinya manini kuma ceceni-inĩ ya borithi ya Embakasi na marahanyũka nginyagia ceceni-inĩ ĩyo, mahehenjekete ngoro magĩtũngwo nĩ nguo cia mwana wao, kũrĩa marerekeirio nginyagia nyũmba-inĩ ya kũiga nguo ya City. Arĩ nĩkuo mwĩrĩ wa Patience uigĩtwo. Tumekuja tumethibitisha, tumepata kweli mwili ni hiyo ya mtoto. Naambia polisi tu wafuatilie hiyo maneno, at least haki ya mtoto wetu ipatikane. Famĩlĩ ya Patience Mumbe ĩgĩthingata honge cia ũgitĩri kwanyũka na gũikia ngono arĩa maramatunyũkithirie mwendwa wao. Na ngero ya kũragwo kwa mũirĩtu ũyũ ĩhanĩkĩte rĩrĩ ciĩko cia wĩkinaĩ kuma o njũragano, woici, tharĩkĩra cia ikundi cia nyanake ciĩhĩrĩirie matũra matiganĩte icigo-inĩ mbunge cia Embakasi gũkũ Nairobi. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma Pipeline Embakasi ya mũhuro gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Andũ ethĩ matanyihĩire 300 kũrĩa icigo-inĩ cia Nyandarua na Laikipia nĩ magunĩkĩte na tabarĩra cia kĩgĩna kĩa rũhonge rwa ũgendi. Mũbango ũcio ũkoretwo kana nĩ mũbango ũrĩa makoretwo magĩthomithio kothi ciĩgiĩ ũtungata wa mĩkawa, arĩa mateithĩkĩte makiuga nĩ mekũhota kwĩyandĩka mawĩra. Simon Ngure nĩ aratũmenyithia ũhoro ũyũ. Mũigana wa mbeũ njĩthĩ 300 nĩo matanyĩtwo kũgunĩka na tabarĩra ĩyo kuma kaunti icio cierĩ. Maabithaa kuma ministry ya ũgendi makiuga ũgĩ ũrĩa mbeũ njĩthĩ acio mamũkĩrĩte nĩ ũkũmateithia na njĩra nene kwanjĩrĩria mawĩra mao kĩũmbe. We hope that this is not the last time we are going to have such an opportunity, and to our able CS we request that maybe we can have more of these courses in our institutions for improvement and for better services out there.
nĩ uge ũnyitĩtwo mbaru nĩ arĩa magunĩkĩte na mathomo mau, makiuga marĩ na ũgĩ ũcio nĩ makũhota kwanjĩrĩria mawĩra na ũguo gwĩkũria. No mahote gũkũria ikonomi ya bũrũri nĩ tondũ ũrĩa tũreciragia tiguo, tondũ nĩ twakwaya maũndũ maingĩ merũ na skills njerũ cia gũtũma tũhote gũthiĩ na mbere na gũtwarithia bũrũri witũ na mbere. Ona nĩ tũrerĩgĩra twauma haha mũndũ nĩ akũhota kũgain courage ya kũiga wĩra wake, kana okorwo arĩa matakũhota arĩa twĩ wĩra tũhote gũkũria mawĩra maitũ, na nĩ tũĩ bũrũri witũ nĩ ũgũthiĩ na mbere wega. Hihi ona wandĩkwo handũ ũgakorwo wĩna skills ciaku iria ikũhota nawe ũkĩruta wĩra hau wĩna courage enough ya kũruta. Na kĩndũ kĩngĩ mũtikanetigĩre kwĩyumĩria mwĩta youth, tondũ haha hothe tugaga atĩrĩrĩ, kwĩyambia nĩkuo gũkorwo gwĩ kũritũ, na the moment wambia ũndũ ta ũyũ wa gain skill station nĩ ũkũhota kwambia biacara yaku na wĩkũrie wĩ ta mũyuthi na wanjie gũthũkũma wĩna tũmĩaka twaku twĩthĩ. Tabarĩra ĩyo ĩnyitĩrĩirwo nĩ ministry ya ũgendi ĩgĩtongorio nĩ minister wa ũgendi gũkũ bũrũri-inĩ Rebecca Miano. Nĩ atũhete ihinda rĩega rĩa gũka gũkũ ũguo gũthomera gũkũ ũguo catering ĩrĩa very highly marketable, na nĩ kũhota ũguo gũtũteithia ona mũciĩ ũguo tondũ tũmenyerete kũrĩa irio iria maugaga ũguo ithuĩ Agĩkũyũ no nginya tuongerere thubu. Rĩu maũndũ mau mangĩ ma kuongerera thubu tũrĩrugaga irio ũguo professional. Rĩu nĩ ũndũ wa maũndũ ta mau ũguo nĩkĩo ũguo tũkire gũkũ ũguo gũthoma. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Ja bũrũri igeria rĩa gĩkundi kĩmwe kĩa maabitha mbirarũ rĩa kũgarũra thirikari ya bũrũri wa Benin nĩ rĩthatĩtio nĩ ũtongoria wa mbũtũ ĩyo. Mũtongoria wa bũrũri ũcio Patrice Talon nĩ oranĩrĩirie ũhoro ũyũ hwaĩ akiuga thayũ na ũgitĩri nĩ icokereirie kũratindĩte haha nene mũciĩ-inĩ mũnene wa Cotonou thutha wa maabitha amwe a mbirarũ kwanĩrĩra atĩ nĩ mararĩkĩtie kũgarũra thirikari ĩno. President Talon nĩ aracokire kwĩyumĩria ceceni-inĩ ya TV ya thirikari na aranĩrĩra atĩ ndeheretio wathani-inĩ. Amũkĩra mohoro mangĩ na njĩra ya matemo ithaa rĩrĩ rĩngĩ rĩkũrũmĩrĩra rĩa thaa 5 cia rũcinĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Inooro FM. Twathiĩ rĩu kũrĩa thũgũrĩ-inĩ na Njathani Kamau, njĩtagwo mũhĩa wa Maina. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ.